Yesu Kristo, that God, the day of today, tutang'oa mfalme, tutabomoa na tutaharibu katika jina la Yesu Kristo, na tutapanda mfalme mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tutapanda madhabahu mapya katika familia zetu, in the name of Jesus, in the name of the Lord. Ragadagina kidani mayando rebalia sekretari makuria etekelia maziari mayanda rakuriri makuriri mayande lerere maziari ma riakuriri makurima iri maziari ma randerere makarara bayande riantiriri bayanda ramayanda rikurimiri maziari mayande riakiriri akiriri akintanina remayanda ramayanda remayanda. Oh God, in the name of Jesus Christ our Father, ya kwamba mfalme wa mfalme, give your people power, oh God, and authority katika jina la Yesu Kristo. Give them power and authority in the name of Jesus Christ our Father, to uproot and to destroy katika jina la Yesu Kristo, because you are powerful and King of glory and mighty, oh God, the King of glory and full of power, in the name of Jesus katika jina la Yesu Kristo, that we have been given the name of Jesus, which is above all other names, oh God. We have been given the name of Jesus, which is above the witchcraft, oh God, which is above every force of darkness katika jina la Yesu Kristo. And we declare this name of Jesus, oh God, to be active, oh God, the King of glory, in your people heart, in the name of Jesus, that today, oh God, the King of glory, as they sacrifice, my Father, your name Jesus Christ our Father shall speak on their behalf katika jina la Yesu Kristo, shall do glorious things, oh my Father, shall break every chains katika jina la Yesu Kristo, and every force of darkness, my Father, shall bow in the name of Jesus Christ our Father, and shall dismiss from our sight and from our families katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my Father, my God, you have given us, oh God, the King of glory, and that authority and power and dominion to tread over the serpent in the name of Jesus Christ our Father. Haijanisi mfalme wa mfalme, kama ni wachawi mfalme wa mfalme, ambao walifunga maisha yetu, ambao walifunga majina yetu, oh God, the King of glory, what we believe, oh God, the King of glory, this morning, that you have been given us power and authority to tread over the serpent katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba mfalme wa mfalme, there is no limitation in our life katika jina la Yesu Kristo, for we have the King of glory, for we have the powerful God, for we have the King of kings, who is able to do glorious things, who is able to do powerful things katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, my Father, we shall tread today, my Father, over the serpent, over the evil power, over the spiritual stronghold of our families, in the name of Jesus, and we shall destroy them katika jina la Yesu Kristo. My Father, every spiritual, oh God, stronghold ambazo zimeinuka, my Father, in the heavenly places, ambazo zinafunga maisha yetu siku ya leo, in the name of Jesus, kwa moto wa Roho Mtakatifu tunatangaza, in the name of Jesus, iweze kuvujika, iweze kuharibiwa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba mfalme wa mfalme, tutapenya kutoka siku ya leo, tutapenya in the name of Jesus, in all areas, in the name of the Lord, in finances, oh God, in the spiritual realm, oh my Father, tunatangaza katika jina la Yesu, oh God, in the name of Jesus, ya kwamba mfalme wa mfalme, kutoka siku ya leo tunatangaza upenyo, in the name of Jesus Christ our Father, for God the King of glory, every stronghold, oh God, the King of glory, we declare
declare them, Jehovah Father, today to break in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, every rulers of darkness, every rulers of this age, ambao wanatamaraki kwa maisha yetu, ambao wanatamaraki kwa familia zetu, katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza kwa moto wa Roho Mtakatifu waweze kuvunjwa in the name of Jesus Christ, our Father. And we declare our life is free. We declare our life is free katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tukioga tukihudumu kwa service ya siku ya leo, maisha yetu mfalme wa falme itakuwa free katika jina la Yesu Kristo. My Father, tunatangaza in the name of Jesus as we service the today service, my Father. Oh God, in the name of the Lord, our life, my God and my Father, shall be free in the name of Jesus, in the name of the Lord, because of the power and authority which God the King of glory you have given us, our Father, from the seat of throne katika jina la Yesu Kristo. My Father, because our Father you speak with us, oh God, that we are seated with you, oh God the King of glory. My Father, in the throne, in the name of Jesus, in the right hand of God, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi si wa kawaida, my Father, kwa hivyo sisi si wa kufinyiliwa katika jina la Yesu Kristo. Oh God, the name of Jesus, ya kwamba mfalme wa falme sisi ni wa kutamaraki, because we are the children of God and we are heirs and co-heirs with Christ katika jina la Yesu Kristo. And we have the authority, oh God, the King of glory, and we are in the inheritance, oh God. We have inheritance, God, the King of glory, in heaven, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, oh Jehovah Father, in the name of Jesus. So God, give us this revelation as we service the service of today, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba sisi si wa kawaida, oh God the King of glory, sisi si wa kawaida, mfalme wa falme, for you have put distinction, oh God the King of glory, between your righteous and the people of the world, katika jina la Yesu Kristo. Sisi si wa ulimwengu mfalme, because we have our citizenship, oh God, in heaven, in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo mfalme wa falme, tuko na nguvu na mamlaka ya kutamaraki mfalme, oh God the King of God in this earth, katika jina la Yesu Kristo. Tuko na dominion and power katika jina la Yesu Kristo, and everything, God the King of God in this earth, we have dominion katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Gold and silver, my Father, we have dominion, my God, because it's the people, it's the things of our Father that you created, oh God the King of glory, katika jina la Yesu Kristo. We have dominion over every vegetable and every fruit in the name of Jesus, and every animals in the name of the Lord. Kwa hivyo tuko na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Give us this revelation today, oh my Father, the King of glory, oh God the King of glory, that we shall do it with the revelation, oh God the King of glory, my Father. We shall sacrifice today with your revelation katika jina la Yesu Kristo, tukijua mfalme wa falme, sisi si wa ulimwengu, sisi si wa ulimwengu, oh God the King of glory, ya kwamba umetupa nguvu na mamlaka in the name of Jesus Christ, our Father, kwa sababu unatuambia mfalme wa falme that we shall even judge the angels katika jina la Yesu Kristo, and we shall judge, oh God the King of glory, the nation katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi si wa kawaida, oh God my Father, sisi si wa kawaida, oh God the King of glory, in the name of Jesus Christ, our Father. Tumepewa jina mpya kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo, na tumepewa nguvu na mamlaka in the name of Jesus Christ,
Christ our Father, oh God, in the name of the Lord. Kwa hivyo majina yetu haitashikwa kwa anga tena, in the name of Jesus Christ our Father, kwa sababu sisi tumejielewa na tumejua sisi ni akina nani. Tumejua ya kwamba Mfalme, sisi si wa kushindwa, sisi ni washindi katika jina la Yesu Kristo. Majina yetu si ya kufungwa, oh God, in the name of Jesus, that we have dominion, we have authority katika jina la Yesu Kristo, kutoka kwa kiti cha enzi, in the name of Jesus Christ our Father. Kwa hivyo majina yetu siku ya leo tunaiweka huru kwa jina la Yesu, tunaiweka huru kwa jina la Yesu Kristo, na tunatangaza ipakwe mafuta mabichi, oh God, in the name of Jesus Christ our Father, ya kwamba mafuta yako iweze kupakwa kwa majina yetu katika jina la Yesu Kristo, oh God, in the name of the Lord. My Father and my God, majina yetu, oh God, the King of Glory, si majina ya kawaida na si majina ya ulimwengu, oh God, in the name of Jesus, kwa sababu sisi tunajulikana huko mbinguni, in the name of Jesus Christ, na majina yetu Mfalme imeandikwa kwa kitabu cha uzima wa milele. Kwa hivyo sisi si wa kawaida, my God, oh God, in the name of Jesus, we break every limitation in our names, we break every limitation in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo tuna break every limitation katika jina la Yesu Kristo. Vifungu zote in the name of Jesus tunatangaza siku ya leo ziweze kumwagika katika jina la Yesu Kristo. When Paul and Silas, oh God, the King of Glory, walifungwa kwa gereza, oh God, the King of Glory, Biblia inasema ya kwamba Mfalme wa wafalme, ya kwamba they give praise and worship, oh God, in the name of Jesus Christ our Father, and the chains, oh God, the King of Glory, ambazo walikuwa wamefungwa, oh God, the King of Glory, in the name of Jesus, zikaweza kuvunjika na milango ya gereza ikaweza kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza katika jina la Yesu kupitia ibada ya siku ya leo, oh God, in the name of Jesus Christ, milango yote ya jela ambayo tumewekwa, in the name of Jesus, tunatangaza iweze kufunguliwa, iweze kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Oh my Father, tukiabudu, oh God, the King of Glory, oh God, in the name of Jesus, kwa ibada ya siku ya leo, oh God, in the name of the Lord, chains zote, oh God, the King of Glory, ambazo tulifungwa na shetani, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza in the name of the Lord ziweze kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, oh God, in the name of Jesus, kwa sababu unatuambia katika jina la Yesu uliapa yako ndani yetu ni mkuu, oh God, the King of Glory, that more than Jehovah Father of those of the world, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye yako ndani yetu ni mkuu, Mfalme wa wafalme, kuliko miungu yote, Mfalme ambaye inaabudiwa huku duniani, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mfalme wa wafalme, oh God, in the name of Jesus, we are speaking this with boldness and power and authority katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba uliaba yako ndani yetu ni mkuu, Mfalme wa wafalme, kuliko miungu yote ya dunia, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mfalme wa wafalme, tunatangaza kutamalaki, tunatangaza dominion, tunatangaza authority katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, siku ya leo, in the name of Jesus, that we shall have authority, we shall have dominion katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, my Father, for you have given us authority and you have given us dominion katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu sisi tumeitanishwa na
mbingu in the name of Jesus. Tumeitanishwa na Yesu. Oh God, in the name of the Lord. Oh my Father, katika jina la Yesu Kristo, majina yetu mfalme. Oh God, in the name of the Lord, imepakwa damu ya Yesu Kristo na imesiliwa na Holy Spirit katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mfalme wa wafalme, hatutafungwa tena katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord. Oh my Father, ibada ya siku ya leo, watu wako mfalme, tunatangaza watafunguliwa na watafungwa tena katika jina la Yesu Kristo, because of the seal of the Holy Spirit, katika jina la Yesu Kristo, na seal of the blood of Jesus, which, oh God, the King of glory, we are sealed, oh God, in the name of Jesus, when we believe, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ambayo tuliokoka, oh God, in the name of Jesus, my Father, we were sealed, oh God, the King of glory, and we declare this revelation, my Father, in the name of Jesus Christ, our Father, oh God, in the name of the Lord, ya kwamba, oh God, the King of glory, hatutakuwa wa kawaida tena, hatutakuwa wa kawaida tena. Tunaondoa roho wa ukawaida, roho wa uoga, in the name of Jesus. Oh, mfalme wa wafalme, tunaukemea, oh God, the King of glory, in the name of Jesus Christ, our Father. Oh my Father, my God, hatutakuwa wa kawaida tena, hatutakuwa wa kawaida tena. Oh God, in the name of Jesus, tunaharibu roho wa ukawaida, tunaharibu roho wa ukawaida, roho wa ukawaida ndio tunatangaza siku ya leo uondoke kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo mfalme, kwa ibada ya siku ya leo, endelea watu wako mfalme, roho wa ukawaida, in the name of Jesus. Oh my Father, kwa sababu sisi wa kawaida, kwa sababu sisi si wa kawaida, sisi ni wa mbingu, oh God, we come from heaven, in the name of Jesus, and we are alien, oh God, because our citizenship is in heaven, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, my Father, kwa hivyo siku ya leo, roho wa ukawaida ndio tunatangaza uondoke ndani yetu mfalme, katika jina la Yesu Kristo, my Father and my God, my Father and my Lord, in the name of Jesus Christ, that we shall walk with power and dominion in this earth, in the name of Jesus. Your church, oh God, the King of glory, shall walk with power and dominion katika jina la Yesu Kristo, oh God, in the name of Jesus, kwa sababu ya jina mpya mfalme ambao unaweka juu yetu, in the name of the Lord, kwa sababu ya jina mpya ambao unaweka ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, my Father and my God and my Father, in the name of Jesus Christ, our Father, oh God, in the name of the Lord, my Father and my God, wote ambao wataingia, my Father, hawatakuwa wa kawaida tena katika jina la Yesu Kristo, hawatakuwa wa kawaida tena, in the name of Jesus Christ, our Father. Wengi mfalme wa wafalme wamekuwa na uoga, oh God, the King of glory, even to start business, even to start ministries, kwa sababu ya majina ambao waliwekwa, oh God, in the name of Jesus, kwa sababu ya historia ambao waliwekewa, in the name of Jesus Christ. Roho wa ukawaida na roho wa uoga tunaukemea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, oh God, in the name of Jesus, that whatever, oh God, the King of glory, we shall declare, my Father, whatever we shall speak, we shall not just speak, but we shall speak with power and authority, oh God, and full of your Holy Spirit,
yote katika jina la Yesu Kristo. Atakuongea kwetu mfalme, hakutakuwa kwa ukawaida. In the name of Jesus, oh my Father, my Father, in the name of Jesus, kwa sababu kwa kinywa chetu kutawekwa majina mapya na wimbo mpya katika jina la Yesu Kristo. Hatutakuwa tunaongea ukawaida, hatutakuwa tunaongea kama watu wa dunia, but we shall speak, oh God, the King of glory, oh my Father, my Father, kama Mungu wetu mfalme, kwa sababu we are the image of Christ and we are the image of God, oh God, the King of glory, and we imitate Christ, we live like him, we are like him katika jina la Yesu Kristo. And this Jesus Christ live inside us, we live inside him, we are no longer living but Christ is living inside us, oh God, in the name of Jesus. Kwa hivyo mfalme wa wafalme, hatutaongea kama watu wa kawaida, hatutafanya mambo kama watu wa kawaida. We shall do things differently in the name of Jesus Christ, because we are not of this world, we are not of this world, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na wewe ni mfalme wa wafalme, unatenda mambo makubwa. In the name of Jesus, in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Because of our Father today, oh God, the King of glory, you are prepared, oh God, the King of glory. Jehovah Father, good things, Jehovah Father, because you says, oh God, the King of glory, my Father, because you have a good plan, a plan for prosperity, a plan for a good future and good hope in the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo, kile ambao unapanda ndani yetu, majina ambao unapanda ndani yetu, it will be of good future and good hope katika jina la Yesu Kristo. It will be of prosperity katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father and my God, my God and my Father, in the name of Jesus Christ, our Father. So God, oh God, the living Father, today we shall walk with your revelation of your plan, oh God, the King of glory, upon our life and upon our country of Kenya, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu mfalme wa wafalme, hata Kenya mfalme wa wafalme ikipotea, oh God, the King of glory, our people, oh God, the King of glory, na watu ambao wameitanishwa na wewe, oh God, the King of glory, they are not of this world, in the name of Jesus Christ, our Father. So God, the King of glory, you shall put distinction, utaweka mipaka mfalme wa wafalme na watu wako na watu wa ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Watu wengine wa ulimwengu mfalme wakipitia, oh God, the King of glory, challenges of life, challenges of finance, your people, my Father, because they are not of this world, my God, they shall live with plenty katika jina la Yesu Kristo. Watanawili mfalme wa wafalme, kwa sababu wao si wa ulimwengu huu. In the name of Jesus Christ, oh God, in the name of the Lord. Na baba yetu mfalme wa wafalme ni baba wa mbinguni mfalme. In the name of Jesus Christ, it's not the Father of the world, it's the Father, oh God, the King of glory of heaven, who fathers us katika jina la Yesu Kristo, my God and my Father. Kwa hivyo, oh God, the King of glory, we are the children of God and the chosen generation, watu ambao wamechaguliwa katika jina la Yesu Kristo, oh God, in the name of the Lord. Kwa hivyo sisi si wa kawaida, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, tukipokea mfalme wa wafalme, upako mpya, oh God, the King of glory, a new name, oh God, the King of glory. Tukienda hata manyumbani mwetu siku ya leo, hatutakuwa wa kawaida tena. We shall change the generation, we shall
start changing the world. We start changing our areas. We start changing our region, our local areas in the name of Jesus. Because God, the King of glory, my Father, we are the sons of the King. Oh God, the King of glory, and we come the lineage of the kingship. Oh God, the living Father. Oh God, the King of glory. This means, oh God, the King of glory, that we are the rulers of the world, and we have the dominion to rule. Kwa hivyo mfalme wa wafalme, we shall change our areas, we shall change our people, oh God, kwa sababu tumepewa mamlaka na nguvu ya kutawala katika jina la Yesu. Tumepewa mamlaka na nguvu, oh God, the King of glory, ya kutawala, to have dominion katika jina la Yesu Kristo. Sisi si wa kawaida mfalme, sisi si wa kawaida Yesu, sisi si wa kawaida mfalme. Oh God, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, tukipokea majina mapya mfalme, tuipokea with revelation katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme, asante Yesu, asante King of glory, for you are faithful God and you are faithful Father. You love us, oh God, the King of glory, and you do glorious things katika jina la Yesu Kristo. My Father, and my God, oh God, in the name of Jesus, oh God, in the name of the Lord. Hatutaitwa vile tulikuwa tunaitwa, lakini ufalme wa wafalme tutaitwa majina mapya katika jina la Yesu Kristo. Tutawekewa majina mapya katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mfalme mkuu na wewe ni Mungu wa mfalme. Oh God, the King of glory, you live forevermore, you live forevermore katika jina la Yesu Kristo. You change situation, oh God. Oh my Father, unatengeneza njia hata pahali ambapo hakuna njia. Unapewa watoto wako, oh God, the King of glory, chakula in the wilderness, oh God, hata maji in the wilderness, oh God, the King of glory. Kwa hivyo mfalme wa wafalme, hata Kenya ikipitia wilderness, sisi mfalme wa wafalme tutakula na kukunywa na tutaishi maisha mazuri, because our Father, we are the children of God in the name of Jesus, and we have discovered who we are katika jina la Yesu Kristo. Tumejua sisi ni akina nani katika jina la Yesu Kristo. Thank you Father, thank you Jesus, for there is none like you, and there is none like you Father. You are King of Kings, you are the Lord of Lords, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ibada ya siku ya leo, asante kwa wale wote ambao wataongoza kwa ibada ya siku ya leo. I pray for the anointing of the Lord be upon them and the power of the Holy Spirit katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ our Father, hata kwa ibada wetu mfalme wa wafalme, natangaza nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo, hata kwa wahubiri wote, oh pastors, oh God, oh bishop, in the name of Jesus, hata kibishop na bishop, oh my Father, wanaposimama kwa madhabahu yako mfalme wa wafalme, nguvu na mamlaka, oh God, the King of glory, iwe juu yao in the name of Jesus, na moto wa Roho Mtakatifu uweze kutawala siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, that means, oh God, the King of glory, what we speak, oh God, the King of glory, speak through, oh God, the King of glory, from the start of the service until the end, in the name of Jesus. We speak of your breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu na wewe ni mfalme wa wafalme, unatenda mambo makubwa, unatenda mambo makuu. In the name of Jesus, there is none like you, there is none like you, there is none like you. You are King of Kings, you are the Lord of Lords. We worship you and we honor your name katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu katika kiti chako cha enzi, in the name of Jesus.
Jesus. Asante, asante Yesu. We worship and honor your name. And in the name of Jesus Christ, we pray and also we believe. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the name of Jesus. I want us to read the word of God. Tukigojea praise and worship waikie kwa madhabahu katika jina la Yesu. And then we shall continue with our prayer. Katika Romans chapter 8 and verses 14, Warumi Warumi 8 mstari wa 14 na Gikuyu itago aroma inyanya kamo hariga 14 kigo kia Ngai kiraugo Romans chapter 8 and verses 14. For those who are led by the Spirit of God are the children of God. The Spirit you receive does not make you slave, so that you live in fear again. Rather, the Spirit you receive brought about your adoption to sonship, and by Him we cry, Abba, Father. The Spirit Himself testifies with our spirit that we are God's children. Now, if we are children, then we are heirs and heirs of God, and co-heirs with Christ, if indeed we share in this suffering, in order that we may also share in this glory. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba roho sisi ambao tunaongozwa na Roho Mtakatifu, sisi ni wana wa Mungu. Praise the name of Jesus. Ya kwamba tunaelezwa ya kwamba hatukupokea roho wa uoga. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo haukupokea roho wa uoga. Praise the name of Jesus. Kwa maisha yetu hatujapewa roho wa uoga. Praise the name of Jesus. But we have been given the Spirit of God ambao inatusaidia tuna cry, Abba, Father. Praise the name of Jesus. The name Father inamaanisha the source of everything. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo Mungu ambao tuko naye, kila chochote ambao tunahitaji kwa maisha, we have the Spirit of God ambaye anatusaidia tunalia, tunaitana Father, our provider. Praise the name of Jesus. Father, our healer. Father, our comforter. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo Baba ni neno ambao ni source, the provider of everything. Praise the name of Jesus. We have been given the Spirit of God ambaye anatusaidia kuitana Abba, Father. Praise the name of Jesus. Na tunaambiwa ya kwamba huu Roho wa Mungu anatupea nguvu na mamlaka ya kuwa wana wa Mungu. Praise the name of Jesus. Na kuwa co-heirs. Praise the name of Jesus. Ya kwamba tutamiliki ufalme wa mbinguni pamoja na Kristo Yesu. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo Kristo Yesu, Biblia inanifurahisha kuniambia ya kwamba Jesus Christ is our firstborn. Praise the name of Jesus. And we are his brother. Hallelujah. Kwa hivyo, if Jesus is king, hallelujah, I come from the lineage of king. Because my brother is king, hallelujah. Na brother yangu ametoka kwa ufalme. Kwa hivyo mtoto wa ufalme ni ufalme. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo I am a king in this world. Hallelujah. Leo tukipewa majina mapya, ujue ya kwamba wewe ni mfalme. Praise the name of Jesus. Usiitwe jina leo na kesho uende uanze kuwa na kukosa imani. Praise the name of Jesus. Lakini jina ambao utawekwa siku ya leo, uwe na imani ya kwamba you have been given authority to be the children of God and you are king. Praise the name of Jesus. And we are laying with Jesus Christ. Praise the name of Jesus. The Bible tells me that we are seated with him. Hallelujah. In the right hand of God. Praise the name of Jesus. Yani umeketi hivi na Yesu Kristo kwa ulimwengu wa kiroho. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo uko hapo unatawala tu kwa kiti cha ufalme. Praise the name of Jesus. Tukijijua sisi ni akina nani.
hatutaifukiwa tena. Praise the name of Jesus. Tukijua kile ambao tumewekwa ndani yetu. Praise the name of Jesus. Tukijua the authority, the power and dominion, the power of the tongue, ya kwamba chochote ambacho tunatangaza inakuwa. Praise the name of Jesus. That we have been given the authority even to create. Hallelujah. Ya kwamba tumepewa na mamlaka mpaka ya kuumba kitu. Praise the name of Jesus. Nikiumba finance niseme siku ya leo, I declare be a millionaire. From today you are a millionaire. Praise the name of Jesus. If I create and I say from today I declare lad. Praise the name of Jesus. From today naitwa mimi wa mashamba. Praise the name of Jesus. Nikitangaza siku ya leo, I am a landlord. Praise the name of Jesus. Because I have the power and dominion as the king. Kunakuwa. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo, hata wale ambao wanatusikiliza kwa televisheni yetu siku ya leo, tunakuja kupokea majina ya kiufalme na ya kutawala in this country of Kenya, ya kwamba chochote ambacho tutatangaza kwa Kenya itakuwa katika jina la Yesu. Mashamba ni yetu, si ya watu wa ulimwengu. Praise the name of Jesus. Manyumba mazuri si ya watu wa ulimwengu, ni yetu. Praise the name of Jesus. Hata hizo vitu ambazo zinatoka China zikipitia kwa bahari, praise the name of Jesus, ni zetu. Hallelujah. Kwa sababu tumepewa nguvu na mamlaka mpaka ya kutawala huko kwa bahari. Praise the name of Jesus. Huko kwa majini. Nisikia mama akisema majini. Majini si mashetani. Hallelujah. Majini ni huko kwa maji. Hallelujah. Lakini maguvu ya majini ya shetani ndio iko huko kwa majini. Hallelujah. Kwa hivyo tumepewa nguvu na mamlaka ya kutawala huko kwa majini. Hallelujah. Kwa hivyo vitu zote ambazo zinaingia hata Kenya zikikuja na cargo huko kutoka huko China, tunatangaza siku ya leo tunazipokea kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Because we have get the revelation and the power who we are, that we are the children of God. Praise the name of Jesus. An inheritance of the kingdom of heaven. Hallelujah. Kwa hivyo sisi ni wamiliki wa ufalme wa mbinguni, na sisi ni wamiliki wa vitu zote ambazo zimetengenezwa na Mungu. Hallelujah. Gold and silver zimetengenezwa na Mungu. Hallelujah. Si ni mchanga tu kama zile zingine zimewekwa huko kwa mchanga. Hallelujah. Kwa hivyo ni kukiretiwa, zilikiretiwa, na tukaambiwa in the book of Genesis that we have been given power and dominion. Hallelujah. Over every creatures, over everything in this world. Hallelujah. Kwa hivyo hizo gold na silver, hallelujah, hizo watu wa ulimwengu wanajirika nazo, siku ya leo tunawanyang'anya. Hallelujah. Siku ya leo kwa sababu napewa jina mpya. Wacha hivyo wananiitaga hivyo tukamutu kadogo. Praise the name of the Lord. Napewa jina mpya na we shall take everything ambao watu wa dunia wameteka. Praise the name of Jesus. Hao watu wanajiita Illuminati. Ati wanasema ndio kutengeneza manyumba. Hallelujah. Ati wanasemaga ndio savi. Praise the name of Jesus. Na ndio wakutengeneza manyumba na maengineer. Praise the name of Jesus. Siku ya leo tunawanyang'anya titles. Hallelujah. Hawana kitu kwa sababu ni vitu za Mungu. Praise the name of Jesus. Ni vitu za ufalme. Ni kunyang'anya, wamenyang'anya watu wa Mungu. Lakini because today we have get revelation, na tumekuwa na knowledge na truth ya kwamba tumepewa majina makuu ya kiufalme, we shall take everything ambao wamechukua katika jina la Yesu. Hallelujah. Today is the day of restoration. Tunarejeshewa kila kitu ambao walichukua katika jina la Yesu. Hallelujah. Hata kwa familia zetu walituita majina huko. Hallelujah. Wakasema wewe ni maskini. Praise the name of Jesus. Wakasema wewe hauwezi. Hallelujah. Wakasema wewe hata haujasoma. Praise the name of Jesus. Na kweli ukijiangalia unaona mimi sijasoma. Hallelujah. Unajiona na hata nilifika standard 2. Praise the name of Jesus. Mimi sijasoma. Praise the name of the Lord. Wakisema wewe ni maskini, unajiangalia unasema na mimi ndio tumetoka kule ushago kabisa. Praise the name of Jesus. Siku ya leo tumejua we have power and dominion. Sisi hata si wa huko ulimwengu. Praise the name of Jesus. Sisi ni wa huko heaven. Hallelujah.
Ndikukuja tu tulikuja huko tukawekwa tu. Haleluya. Tukuja tukaekae kidogo kisha turudi. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo sisi si wa ulimwengu, sisi ni wa heaven. Kwa hivyo akituita sisi ni wa maskini, sisi si maskini kwa sababu huku si kwetu. Haleluya. Wao ndio wanaona lakini sisi tunaona na macho ya kiroho. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo tukipewa worship siku ya leo, let worship with the revelation that we are the children of God. When we pray with the revelation that we are the children of God. When we give sacrifice, we sacrifice with the revelation ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Praise the name of Jesus. Welcome, praise and worship. Thank you, Jesus. Oh, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Mwambie hakuna kama wewe. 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 Mwambie hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Gotire ongetawe. Gotire ongetawe. Jehovah wegai monene. Jehovah wegai monene. Maweko makune manene. Jehovah wegai monene. Nikio tora kwa baralia fafa. Tora kwa baralia. Nikio tora kwa baralia. Aweko mahune mane. Oh, nikio tora kwa baralia fafa. Tora kwa baralia. Nikio tora kwa baralia. Maweko makune mane. Oh, Jehovah wegayo hotaga abawe. Wegayo hotaga. Jehovah wegayo. Maweko makune mane. Baralia moko maku. Tunapoinuliwa sauti ya backup kidogo, inuliwe kidogo. Sauti ya backup. Makune mane. Oh, nanikia tora godadaya baba. Tora godadaya. Nanikia tora godadaya. Maweko makune mane.
na ithuĩ Baba. Jehova ukawarie na ithuĩ Mwathani, ukawarie na ithuĩ Jehova, ukawarie na ithuĩ mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũragũthathaiya Baba, tũragũtha rũciinĩ rwa ũmũthĩ Baba, tũragũthathaiya wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai. Jehova wĩ Ngai ũhotaga Baba, na nĩkĩo tũragũthathaiya, tũragũthathaiya, nĩkĩo tũragũthathaiya mawĩko maku nĩ na nĩkĩo tũragweterera Baba, tũragweterera rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo tũragweterera. Haleluya. Mawĩko maku nĩ manene. Jehova ukawarie na ithuĩ Baba, ukawarie na ithuĩ Jehova, ukawarie na ithuĩ Ngai witũ mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai ũhonagia Baba, wĩ Ngai ũhonagia Jehova, wĩ Ngai ũhonagia mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũrakwambararia, tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũrakwambararia, tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene. Kwambararia Ngai waku, tumũra kanua gaku mwĩre nĩ thengiũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai mũnene Baba, Ngai mũnene.
katika ibada ya siku ya leo. Hali ulipo hata katika mitandao, mwambie unatamani kusikia kutoka kwake katika jina la Yesu. Ukawalie na hivyo mwadhani, ukawalie nani Jehova, ukawalie nani maweko makune manene Baba, ukawalie nani Ngai wako, ukawalie nani Jehova, ukawalie na goreno mwadhani maweko makune manene nanikia tora kodada ya papa tora kodada ya nanikia tora kodada ya maweko makune manene niwe tora dada ya mwadhani ruci-ini romo tugwetereire papa tondu wi mutugi gutire Ngai ungi hana tawe ruci-ini romo. Pokea sifa na utukufu Baba yetu, wastahili sifa na utukufu Baba yetu. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Mwambie ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ni kuabudu, nikuheshimu, nikufahamu Baba, nikuelewe, nikuabudu Baba, nikuelewe. Mwambie asubuhi ya leo, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Mwambie ninapenda ni kuabudu. Tumekuja kukuinua Baba mwenye enzi, hakuna mwingine kama wewe. Asubuhi ya leo, siku zote ni kuabudu. Tukuinue Jehova, sifa na utukufu ni zako. Mwambie tena, ninapenda ni kuabudu. Haleluya Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikuelewe, nikufahamu, nikuelewe Baba, nikupendeze, nikuelewe, nikufahamu, ninapenda nikuabudu Bwana. Asubuhi ya leo mwambie siku zote nikuabudu. Haleluya Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, nikuheshimu, nikuelewe, nikupendeze, nikuelewe, nikufahamu Baba, nikuelewe. Fungua kinywa chako, nena na Mungu, mwambie ungependa kumpendeza kwa mienendo yako asubuhi ya leo. Umpendeze siku zako zote. Asubuhi ya leo endelea kumwabudu, zidi kumwabudu. Mwambie Baba, tunakuinua asubuhi ya leo, tunapenda tukuabudu.
tukuelewe, tukufahamu Baba yetu. Nikupendeze, nikuelewe, nikuinue, nikupendeze, nikuelewe. Inua tu mikono yako mwambie, nikufahamu, nikutukuze, ninapenda ni kuabudu Bwana, kuzote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikuelewe, nikufahamu, nikupendeze, nikuheshimu, tukuelewe Bwana. Thank you Jesus, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Napenda nikuabudu mfalme wa wafalme, napenda nikuelewe asubuhi ya leo, in the name of Jesus. Nikuelewe in the name of the Lord, the King of glory. Napenda nikuinue, oh God, the King of glory. Napenda nikusifu, oh God, the King of glory, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, ninapenda nikuabudu mfalme wa wafalme, Roho wa Mungu, oh God, the King of glory. Roho wa kusifu na kuomba in the name of Jesus. Roho wa kuabudu in the name of Jesus. Tushukisia in the name of the Lord, the King of glory, kwa sababu mfalme wa mfalme. Tunapenda kukuinua Yesu, tunapenda kuabudu asubuhi ya leo, tunapenda kukuinua asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. For you are faithful and glorious God, we ask for your power in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, may you take praise, oh God, and may you have your way in the name of Jesus. Upon this place in the name of the Lord, upon this place in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, tamaraki mfalme wa mfalme, tamaraki katika jina la Yesu. Roho Mungu tamaraki in the name of Jesus. Have your way now, have your way Holy Spirit, have your way power, powerful God, the King of glory. Have your way in the name of Jesus, have your way in the name of the Lord, have your way in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, tukuinua mfalme wa wafalme, tukuelewe Yesu Kristo, tukuabudu in the name of Jesus, tukuinua mfalme wa wafalme. Kinywa chetu, oh God, the King of glory, kikuabudu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme, asante Yesu. Oh God, in the name of the Lord, you are faithful and you are glorious God. Have your way in the name of Jesus. Have your way, oh God, the King of glory, in the name of Jesus Christ. Have your way in the name of the Lord. Let your Holy Spirit take place. Let your Holy Spirit take place. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mungu, oh God, the King of glory, tamaraki katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante mfalme. Oh God, you are glorious and you are faithful. We love you Jesus. There is none like you, God. You are faithful and you are glorious, God. Elohim, Adonai, Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Adonai,
Elohim Adonai, Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, twainama mbele zako. Tunakuabudu Baba. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, twainama mbele zako. Wewe ni Mungu wa miungu. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Uinue Mungu wako. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Tunakuabudu Baba. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim Adonai, Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Inua mikono yako mwambie Elohim Adonai, Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, Haleluya, wewe ni Mungu wa kweli. Mungu wa maajabu. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. tunakuinua Baba yetu. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. haleluya. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Yahweh, Adonai, twainama mbele zako. umetenda maajabu Baba yetu. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. tunakuinua Baba. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele
wewe ni Mungu wa kweli. Pokea sifa zote mwenye enzi. Adonai, twainama mbele zako. Haleluya. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Tunakuinua Baba tukiimba. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Yahweh, Yahweh. Adonai, twainama mbele zako. Tukuinue Baba mwenye enzi. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Ebeneza, nani kama wewe? Twainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Inua mikono yako, mwambie asubuhi ya leo. Tumwambie yetu ni Ebeneza, mahali tumefika ni yeye. Yeye ni Mungu mwaminifu. Asubuhi ya leo amekupa nafasi kuingia katika madhabahu. Mahali ulipo mshukuru, mwambie ni Ebeneza. Oh, Ebeneza, nani kama wewe? Twainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, haleluya. nani kama wewe? Twainama mbele zako. Haleluya. Wewe ni Inua mikono yako, mwambie Ebeneza. Ebeneza, Oh, nani kama wewe? Twainama mbele zako. tukusujudu Baba yetu. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Mungu wetu. Haleluya. Ebeneza, Haleluya. nani kama wewe? Oh, Twainama mbele zako. tukuinue Mungu wetu. Wewe ni Mungu. Umetupa nafasi siku ya leo. Ebeneza, Baba yetu, nani kama wewe? Twainama mbele zako. Wewe ni Mungu. yale umetenda ni ajabu Baba. Ebeneza, Haleluya. nani kama wewe? Oh, Twainama mbele zako. oh, Wewe ni Mungu. umetupigania vita Baba. Ebeneza, Tunakuinua Baba. nani kama wewe? Twainama mbele zako. Tukuinue Baba yetu. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Mungu wangu, nani kama wewe? Twainama mbele zako. Baba yangu. Wewe ni mwema. Mwite Ebeneza. Ebeneza, Kutoa mbali nani kama wewe? vita ya mambo yote ni Ebeneza. Twainama mbele zako. Tukuinue tu Baba yetu na sababu Wewe ni Ebeneza. Ebeneza, Haleluya. nani kama wewe? Twainama mbele zako. Baba yetu, Wewe ni Mungu. Mungu wa miungu, tukuinue wewe. Ebeneza, Haleluya. nani kama wewe? Baba yetu, Twainama mbele zako. tukuinue Baba yetu. Wewe ni Mungu. Umetuponya Baba yetu. Ebeneza, nani kama wewe? Oh, Twainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Mungu wa kinywa chako mwambie ni Ebeneza. Haleluya. Ebeneza, Wewe ni Baba yetu. nani kama wewe? Twainama
Tunakuomba katika jina la Yesu. Nena na Mungu wako asubuhi ya leo, amekuwa mwema katika jina la Yesu. Tunakuinua Baba yetu. Jesus name my Father. We worship you. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Thank you, Father, in the name of Jesus. Ebenezer, wewe ni Mungu mkuu, God the living God. Inua Bwana in the name of Jesus. Ukisema yeye ni Ebenezer, muinamie ukisema yeye ni Ebenezer. Wewe ni Mungu mkuu in the name of Jesus. Tunakuinamia asubuhi ya leo in the name of Jesus. Tunasema wewe ni Ebenezer katika jina la Yesu Kristo. Tunasema wewe ni Mungu mkuu in the name of the Lord the King of glory. Wewe ni Ebenezer katika jina la Yesu. Wewe ni ufalme wa ufalme. Tunakuinamia siku ya leo tukisema wewe ni Mungu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, oh God the King of glory. Wewe ni ufalme wa ufalme. Wewe ni Ebenezer siku ya leo. Wewe ni Ebenezer siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Ebenezer kwa maisha yetu. Wewe ni Ebenezer kwa ibada ya siku ya leo. Tunakuinamia mfalme, tunakuinamia Yesu Kristo katika jina la Yesu. Rimayanda raramaganda. Wewe ni Ebenezer mfalme. Wewe ni mkuu, oh God the King of glory. Oh Jehovah Father, in the name of Jesus. Wewe ni Ebenezer, oh God. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakushujudu. My Father, we worship you, we glorify you, oh God the King of glory. Tunakuinua, tunakuabudu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu Kristo unatamalaki milele na milele, oh God the King of glory. You rule forevermore. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wetu, unatenda mambo makubwa. Katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakuabudu, tunakushujudu, tunakuabudu, tunakuinua katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa wafalme, unatenda mambo makubwa, unatenda mambo makuu. In the name of Jesus, in the name of the Lord, tunakuinamia asubuhi ya leo, tunakuinamia my Father, tukisema wewe ni Mungu, tukisema wewe ni Mungu, tukisema wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe mfalme. Tunakuinamia tukisema holy, holy is you, oh God, holy is you Father, holy is you King, glorious and power, my Father, and mighty in the name of Jesus. Oh God is unto you katika jina la Yesu Kristo. My Father, tunakuinamia oh God, tukisema ni mfalme, tukisema ni mfalme, tukisema ni mfalme, tukisema ni mfalme katika jina la Yesu Kristo. Unatamaraki kwa maisha yetu, unatamaraki oh God, unatamaraki katika jina la Yesu. Unatawala oh God, hata kwa ibada ya siku ya leo unatawala, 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 unatawala katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme na wewe ni Mungu mkuu. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakushujudu, tunakuinua. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea sifa. Tunakuinua, tunakuabudu, oh Lord, in the name of Jesus. My Father, my God, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuinamia. Rimayanda ramayanda, tunakuinamia. Tunasema wewe ni Mungu, tunasema wewe ni Mungu, tunasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Tunakuinua tukisema wewe ni
Mungu, wewe ni Mungu. Tunakuinua Yesu, tukisema wewe ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu. Wewe Yesu ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu. Tunakuinua tukisema wewe umeinuliwa, umetukuka, oh God the King of Glory, juu sana, katika jina la Yesu. Tukisema worthy, worthy is you, worthy, worthy is you. Wenu wagirire kuoshwa, wenu wagirire kwambarario, turakwinamerera tukiuga niwe Ngai, tukiuga niwagirire, tukiuga niwagirire, tukiuga niwagirire, tukiuga niwagirire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ niwagirire rũcinĩ rũrũ, niwagirire Mũthamaki, niwagirire Ngai, niwagirire Jehova, niwagirire Ngai. Twagotea rũcinĩ rwa ũmũthĩ, niwagirire, niwagirire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ niwagirire Mũthamaki, niwagirire. Riri na gĩtĩo nĩ ciaku Mũthamaki, niwagirire Jehova, niwagirire Ngai. Amũkĩra ciothe nĩ ciaku, amũkĩra Mũthamaki. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩamũkĩra nĩ rĩaku Ngai. O Jehova Ngai, nĩrĩo twakũrehera Ngai, nĩrĩo twakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona rĩrĩ rĩamũkĩra Jehova, tondũ nowe wiki, nowe wiki Mũthamaki wagĩrĩire kũgocwo, wagĩrĩire kwambarario, wagĩrĩire gũtĩo, wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo. Nĩwe Jehova Ngai wagĩrĩire kũgocwo, na nĩkĩo Ngai twakũrehera igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mweri mũgwanja wa mũgwanja, in the name of Jesus. Tũkĩgĩa na ũguũrio atĩ nĩ mũthenya Ngai, oh my Father, ũrĩa warĩkirie wĩra na ũkĩhurũka, oh Jehova Father. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩkia wĩra, wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ witũ Jehova, nĩ mũthenya wa kũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakũrehera igongona rĩrĩa ngatho, igongona rĩrĩ Mũthamaki nĩrĩo twakũrutĩra. Rĩamũkĩre Jehova, rĩamũkĩre mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthenya wa mũgwanja wa mũgwanja, in the name of Jesus. Ribarabagaderere mayando, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Twĩna ũguũrio wa mũgwanja mũgwanja, twĩna ũguũrio wa namba mũgwanja mũgwanja. Koguo tũtirĩ atumumu, nĩtũmenyete, oh God the King of Glory, ũguũrio wa mũgwanja mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikũingĩcwo nĩ mũcukani, oh my Father, my Father. Makiuga saba saba, ithuĩ tũrauga nĩ mũgwanja mũgwanja ĩrĩa warĩkirie wĩra, na nĩ namba ya kũrĩkĩrĩria wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, katika jina la Yesu Kristo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte Jehova Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, my Father, my Father, oh God the King of Glory, nĩ mũthenya wa kũrĩkĩrĩria thengiria mayande shana na yandere mayanda, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, kĩrĩkĩria wĩra ũcio thĩinĩ witũ katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, twagũtĩĩa twakwĩinamĩrĩra, twagũtĩĩa twakwĩinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa twakwĩinamĩrĩra katika jina la Yesu Kristo. Twakwĩnyiheria, oh my Father, my Father, my God, my God, oh Lord, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, ni mũthenya waku Mũthamaki, oh ni mũthenya waku Ngai, oh ni mũthenya waku Jehova, oh my Father, my Father, ũrĩa ũracerera andũ aku Ngai na gwĩka maũndũ marĩa Ngai matarĩ mona na matarĩ maiguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh, ni mũthenya waku Jehova, oh ni mũthenya waku Ngai,
my Father, ulioreka udumwero, ulioreka udumwero, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩ mũthenya waku mũthamaki, twaũhanda kũrĩ we, twaũhanda rĩu, twaũhanda mũthamaki, twaũhanda Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Twahanda mũthenya ũyũ, twaũhanda harĩ we Jehova, twaũhanda moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atĩ nĩ tũkũririkana mũthenya ũyũ wa mũgwanja mwaka ũyũ wa 2023, nĩ tũkũririkana mũthamaki katika jina la Yesu. My Father, tũgũtũra tũrũririkanĩte nĩ ũrĩa Ngai ũgwĩka, nĩ ũrĩa Ngai ũgwĩka katika jina la Yesu, nĩ ũrĩa Ngai ũgwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũraconorithia thũ citũ, my Father, nĩ wagarũrania metha ĩrĩa thũ citũ citũigĩire. Oh my Father, mũthenya wa ũmũthĩ katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, my Father, mũthenya twauga nĩ mũthenya mwerũ, tuga mũthenya ũyũ nĩ wa kĩririkano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrĩa Ngai tũgũtũra tũririkanĩte, ũrĩa Ngai wekire mũthenya ũyũ. My Father, my God, ũkorwo mũthenya mwerũ, twaũhanda rĩu, twahanda mũthenya ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twahanda thakame-inĩ yaku. My Father, twahanda kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahanda mũthenya ũyũ mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. My Father, ũtuĩke kĩririkano atĩ Jehova Ngai nĩguo atũcenjeirie mũtũrĩre, nĩguo atũcenjeirie marĩtwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, katika jina la Yesu. We worship you, we give you glory, my Father and my God. Oh Jehovah Father, oh God the King of glory, nĩtwagũtĩĩa twakwenyiheria Jehova Ngai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. This is a new day, my Father, this is a new day, oh God the King of glory. Ũrĩa twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ mwaka ũyũ wa 2023, nĩtwaũtangathĩra mũthamaki atĩ mũthenya ũyũ Jehova Ngai ũkorwo mũthenya wa kĩririkano, ũkorwo atĩ nĩ mũthenya ũrĩa Jehova Ngai wekire maũndũ ma magegania, ũgĩka maũndũ manene marĩa matarĩ maiguo, ũgĩka maũndũ ma ũtugi Jehova Ngai, ũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aku mũthamaki, ũgĩcenjia marĩtwa ma andũ aku Jehova. Oh my Father, twaria nĩ kĩririkano kĩa mũthenya ũyũ, kĩririkano kĩrĩa Jehova Ngai twatũra tũririkanĩte. Njiaro na njiaro mũthamaki wa thamaki nĩmegũtũra maririkanĩte mũthenya ũyũ wa mũgwanja 2023, in the name of Jesus. Tũraũkũngũĩra Jehova twĩna ũguũrio wa namba ĩno mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtigũkũngũĩra no tũmumu, no tũgũkũngũĩra ta andũ ete, andũ arĩa moaine na Jehova wao, arĩa moaine na Ngai wao, arĩa moaine na mwene hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩa moaine na mwene ũhoti katika jina la Yesu Kristo. Tũgũkũngũĩra mũthamaki wa thamaki twĩna ũguũrio Jehova Ngai atĩ we wĩ Ngai mwene hinya, wĩ Ngai mwene ũhoti, nĩũhotaga Jehova Ngai, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema Jehova. Oh my Father, koguo ũndũ ũrĩa ũroka gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, reku Ngai tũwamũkĩre, oh Jehova Ngai, the name of Jesus. No ũrũme thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũrũme thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũrũme thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũrũme thĩinĩ wa makanitha maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũrũme thĩinĩ wa family citũ katika jina la Yesu Kristo. Nĩtwarega gũthata, nĩtwarega kũrekia, my Father, katika jina la Yesu. Kĩrĩa gĩothe tũkwamũkĩra tũgĩtigũthata na tũtikũrekia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father and my God, my Lord and my Father, oh Jehovah God, katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord,
tukuruta twina guorio, tukuruta igongona rina guorio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. In the name of Jesus, we worship you, we give you glory, we honor you, Jehovah Father, for there is none like you, Jesus. You are holy and glorious God. You are powerful, Jesus Christ, our Father. Oh God, the King of glory. Kehumbe igongona rĩrĩ riri waku, rĩhumbe riri kuma igũrũ Jehova, rĩhumbe riri wa matu-inĩ Jehova Ngai, rĩihũrwo nĩ riri waku Mũthamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Riri waku Jehova Ngai, ũrute wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ũihũre mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Jesus, in the name of the Lord. No thaka wa matu-inĩ katika jina la Yesu. We worship you, we give you glory. There is none like you, Jesus. Oh, Ramna, we worship you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus. We worship you, God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe. Matendo yako yatushangaza Bwana. Sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Mwimbie kama ukimaanisha sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Yes Lord, we thank you. Yes Lord, we give you glory. Asante mwamba wa uzima, asante mwenye nguvu, unastahili. Sijaona mwingine kama wewe Bwana, sijaona mwingine aliye na nguvu na uweza kama wako, sijaona mwingine aliye na ushindi kama wako, sijaona mwingine mwenye nguvu na uwezo kama wako, sijaona mwingine mwenye kutengeneza njia kama wewe. Oh my God, I worship you. My God, I worship you. King of glory, I lift your name on high. Jehovah, blessed be thy name. Ukiwa ndani ya nyumba, endelea kushukuru Mungu. Mwinulie Jehova mikono yako, umshukuru Mungu. Ukiwa online, ukiwa kwa TV sahi, mshukuru Mungu. We are in our monthly prayers today and we are worshiping God at Jadhaine Theophilus Church. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa pamoja, tukiwa pamoja nawe popote ulipo, katika jina kuu la Yesu. We bless the name of Jehovah. Nithengio Ngai mwenelili,
nĩ thengio Ngai kĩhoti, nĩ thengio mũtũra muoyo. Twagoca rĩtwa rĩaku Ngai, twatea rĩtwa rĩaku Ngai. Tunapoendelea na maombi, naomba tukaweze kusoma neno kwa ufupi, alafu tuendelee na maombi. Tũrĩ o mahinda-inĩ mau ma gũthaitha Jehova rũcinĩ rwega, tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa gũthathaiya Ngai witũ, kũmũgoca na kũmwambararia, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, ũrĩa ũrĩkirie gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũrĩkirie gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ wa our monthly prayers. Ngai witũ amũkĩre ũgoci, Ngai witũ amũkĩre gũthathaiya kũrĩa tũramũthathaiya nakuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ harĩa hothe ũrĩ, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkĩgoce Ngai witũ, tũthaithe Ngai witũ, twambararie Ngai ũyũ wĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrakenera Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria in another monthly prayer. Nĩ akorirwo hamwe na ithuĩ last time na agĩtuonekanĩra na njĩra nene, na ona mũthenya wa ũmũthĩ we are expecting much from God. Tureterera kwamũkĩra hinya mũingĩ, tureterera gũtwarwo rebu ĩngĩ ya ũtugi na wega wa Ngai. Koguo come expecting from God, ũkawĩrĩgĩrĩire atĩ mĩrigo ĩrĩa wĩnayo yothe Ngai witũ ena hinya wa kũmĩiga thĩ. Moritũ marĩa wĩnamo Ngai witũ ena hinya wa kũmeheria, na wambararie ngoro yaku kũrĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũmũremaga. Maandĩko maigaga atĩ for with God nothing is impossible, atĩ harĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũrema. Tuga atĩ nĩ ũhotaga Ngai, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema kana ũngĩkũrema, atĩ we nĩ ũhotaga. Bwana asifiwe. Ni uhotaga. George, buguza hapo kidogo, hiyo chorus kidogo. Ni uhotaga Mwana, ni uhotaga na gũtirĩ ũndũ na ũmwe wanakurema. Ni njũĩ ni uhotaga, ni uhotaga, ni uhotaga Ngai Mwathani, ni uhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakurema. Ni njũĩ ni uhotaga, ni uhotaga, ni uhotaga Mwathani, ni uhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakurema. Ni njũĩ ni uhotaga. Ũguo nĩguo twaiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ Jehova Ngai nĩ tũĩ nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema. Koguo ũmũthĩ eterera atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai akũremwo nĩ gũgwĩkĩra. Maũndũ macio mothe ũrona ta me kĩrĩma kĩnene, ta me maritũ, gũtirĩ ũndũ Ngai akũremwo nĩ gũgwĩkĩra. Bwana asifiwe. Ona thĩinĩ wa bũrũri witũ tũrauga gũtirĩ ũndũ Ngai akũremwo nĩ gũtwĩkĩra. Gũtiramakania moritũ marĩa marĩ kuo, ona gũtiramakania ũrĩa mũcukania angĩgeria kwarahũka na njĩra nene nĩgetha tũthingithie. No tũroiga Ngai witũ ũyũ tũhoyaga, na ũyũ twarahũrire atũma tũke mũthenya wa ũmũthĩ, ndangĩremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ithuĩ twĩ makĩria ma hotani. Bwana asifiwe. Koguo wĩ hau ona ũikaire thĩ, ona wĩ hau ũgĩtũthikĩrĩria, wĩte makĩria ma mũhotani. Bwana asifiwe. Gũthoma 2 Chronicles, mũhari wa tũgũthoma chapter 7 na no twambie hau ũguo 12. Gũthoma 2 Chronicles chapter 7. Ndĩrathoma mũhari wa 12. Kana nyambĩrĩrie 11 nĩgetha ũigue rũgano rũu na njĩra njega.
Reke thome na fashion ino ya Githungu. Thus Solomon finished the house of the Lord and the king's house. All that Solomon had planned to do in the house of the Lord and in his own house, he successfully accomplished. Then the Lord appeared to Solomon in the night and said to him, I have heard your prayer, and I have chosen this place for myself, as a house of sacrifice. When I shut up the heavens so that there is no rain, or command the locust to devour the land, or send pestilences among my people, if my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Now my eyes will be open and my ears attentive to the prayer that is made in this place. For now I have chosen and consecrated this house, that my name may be there forever. My eyes and my heart will be there for all time. God bless your word. Release your mighty multiplying touch to your word. And let this word benefit your people to the glory of your name, in Jesus' mighty name. Tuseme amen. Tuge amina. Kiugo giki kia Ngai kirarĩrĩria ũhoro wa ndungata ya Ngai yetagwo King Solomon, na ũrĩa werutanĩirie mũno agĩakĩra Ngai nyũmba ya magegania. Bwana asifiwe. Na thutha wa kũruta wĩra ũcio wothe wa kwĩrutanĩria gũkenia Ngai, Ngai nĩacokire akiumĩrĩra King Solomon kĩroto-inĩ ũtukũ. Mwathani agocwo. Akĩmũhe confirmation na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno nĩ ndamĩamũra, ndamĩtua nyũmba ya kũrutagĩrwo magongona, na magongona marĩa marĩrutagĩrwo kuo nĩ marĩtũmaga njiguage andũ akwa. Bwana asifiwe. Akĩmũhe conditions, akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa rĩothe andũ akwa marĩũkaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno kũruta magongona menyihĩtie makĩheraga mehia mao, niĩ ndĩ Jehova Ngai nĩ ndĩiguaga ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene, na wona ndarĩkia kũigua nĩ ndĩũkaga ngamategera matũ makwa, nĩ ndĩtĩkagĩra kũmahingũrĩra matũ makwa nĩgetha ndĩmathikĩrĩrie. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ arabatara tu tũgĩe na kĩo gĩa kũmũmathia, arabatara tu tũgĩe na kĩo gĩa kũmũcaria
Otoguo we urokire wokira wahingurira TV yaku nigetha wike follow up ukorwo hamwe na ithui thiini wa kanitha wa Theophilus mahoya ma muthenya wa umuthi. O ta uguo urokire kumagara tene muno wate toro waku woka thiini wa nyumba ya Ngai. Kio kiu wina kio Ngai ni arakiricognize, Ngai ni aragitambura. Kio kiu wina kio nie no njage gukiona ndi mutungatiri. Ona mundu wothe wina mwiri na thakame no wage gukiona. No Ngai ucio uthomaga ngoro, agathoma meciria maku, akarora mĩoroto ĩrĩa worotete. Ngai ucio ni arona. Bwana asifiwe. Twambĩrĩria na kuona atĩ King Solomon nĩ kwĩrutĩra rutĩire he Ngai. Akiruta indo nyingĩ, agĩaka mwako wa hinya, agĩkenia Ngai. Ngai oire ikinya rĩa gũthi kũmwarĩria ekĩroto-inĩ. Bwana asifiwe. Rũcinĩ ruo mũthĩ onawe kaba Ngai akwarĩrie, onawe kaba Ngai akũhingũrĩre njĩra, onawe kaba Ngai akuonie gacĩra karĩa arenda ũgere. Bwana asifiwe. Thutha waku kuoya ikinya, Ngai witũ nake nĩoyaga ikinya rĩa gũkuĩguũrĩria makĩria, rĩa gũtũma mũmenyane nake makĩria, rĩa gũtũma ũmenye gacĩra ga kũgera makĩria. Bwana asifiwe. Condition iria King Solomon aheirwo cia andũ arĩa marĩtĩkĩrĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona kĩu, erirwo ũndũ wa mbere ũhoro wa kwĩnyihia. If my people shall humble themselves, angĩkorwo andũ akwa nĩ marĩũkaga menyihĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, niĩ nĩ ndĩmaiguaga. Bwana asifiwe. Angĩkorwo andũ akwa nĩ marĩũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahehenjekete ngoro na merirĩte mehia mao, niĩ nĩ ndĩmaiguaga. Angĩkorwo andũ akwa nĩ marĩndungatagĩra tarĩ niĩ maratungatĩra, marutũrũrĩte ngoro ciao ciothe na meciria kũrĩ niĩ, nĩ ndĩmaiguaga. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ ta kuga atĩ harĩ ũtungata ũngĩtungata Ngai na age gũkũigua. Angĩkorwo Ngai ũkũmũtungata nĩgetha ũgocwo, nĩgetha ũtambũrwo, nĩgetha wendwo, nĩgetha wonekane uma ho, Bwana asifiwe, ndigwĩciria Ngai no akũigue. Tondũ Ngai kĩrĩa arabatara nĩ ngoro hehenjeku, ngoro ĩmwe nengereirie ĩyothe. Kwĩnengereria Ngai na meciria maku mothe, kwĩnengereria Ngai na ngoro yaku yothe, gũtarĩ ũndũ ũngĩ wĩtigĩirie thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Ndũgũthiĩ nyũmba-inĩ ĩno ya mũrĩtwo ya Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake nĩgetha wonekane we nĩ ũkoragwo kuo hĩndĩ ciothe, ona kana nĩ ũrokire tene, ona kana wĩna kĩheo gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. No ũrĩ hau nĩ tondũ ngoro yaku na meciria nĩ iconnectĩtwo na mũkũmbi. Bwana asifiwe. Tũraria ũhoro wa conditions iria itũmaga Ngai witũ atũigue, kana conditions iria Ngai witũ ekĩrĩire mũthamaki Solomon, iria irĩtũmaga athikĩrĩrie na igue andũ ake, akaigua mahoya ma andũ ake. We na niĩ nĩ tũrokire, nĩ twetereire Ngai atwĩkĩre maũndũ manene, nĩ twetereire Ngai witũ atũhatũre hatĩka-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio. Ona no twetereire Ngai witũ athamake na ahotane bũrũri-inĩ ũyũ. No ithuĩ aheire ũhoti wa gũka nyũmba yake, nĩ ithuĩ arenda mbere nene tuikare kũringana na ũrĩa endete. Bwana asifiwe. Ngai witũ arenda tũihũrwo nĩ kũhehenjeka kwa ngoro. Bwana asifiwe. Tũtikũihũrwo nĩ gũcema kanitha na tũtikũihũrwo nĩ kwĩnyitanĩria. Bwana asifiwe.
tikuihurwo ni guthie kahora kana kwaria kahora. Bwana asifiwe. Tukuihurwo ni kuhehenjeka kuma ngoro thiini tondu Ngai witu athomaga ngoro. Mwathani agocwo. No njuke haha na thuti thaka na nguo ĩrĩa ĩ fashion, no ngoro yakwa ndĩrĩ na ũtheru. Ũtheru wa na igũrũ ũkenagia andũ tondu nĩ magũkwĩra wĩ smart, nĩ megũkwĩra nguo yaku nĩ njega kĩ ũguo, no Ngai nake amũrĩkaga ngoro thĩinĩ. Bwana asifiwe. Guguo ona no ukorwo wĩ mũsmart mũno na Ngai akorwo ona ndarenda gũkũrora, na akorwo mũndũ ũngĩ harĩa ekũnjĩte athirĩte ona nguo ciake ti cia kũpendeza, ona mwĩrĩ wake ti wa kũgucĩrĩria, no mũndũ ũcio nĩho Ngai aregeire. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio mwe mũthingu agatũma kũgĩe na riri wa Ngai, agatũma kũgĩe na gĩkeno. Bwana asifiwe. Koguo ihoya rĩakwa niĩ nawe nĩtumanĩrie ngoro na Ngai, nĩtũkorwo na kwenda Ngai kwa ma. Bwana asifiwe. Ndigoke mbere ya Ngai tondu nĩahete ũhoti wa gũtaũra kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Ndigoke mbere yake tondu nĩahete ability ya guthaka instrument, ona ndigoke mbere yake tondu nĩahete ability ya guprogramu ibada, ona ndigoke mbere yake tondu ati tu nĩgũkĩire na nĩ mũthenya wa mahoya. Mwathani agocwo. No reke njuke mbere ya Ngai nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake, njihũirwo nĩ kũnyiha na kũhehenjeka. Bwana asifiwe. Mwini wa Robo akiuga ati humble yourself before the Lord and he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. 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 Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Atakuinua. Atakuinua.
atakuinua, atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana, atakuinua, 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 atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana, atakuinua. Yesu Kristo Ngai witũ, Ngai mwega nĩ gũtũma wa barare. Mwathani agocwo. No nĩ wenyihia. Praise the name of Jehovah. Mũndũ wĩna ũhoro wa kwĩnyihia ndonaga mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ. Praise the name of Jehovah. Regardless ya possession ĩrĩa Ngai akũhete, gũtekũmakania Ngai agũkinyĩtie level ĩrĩkũ ya ũtungata kana ya mũtũrĩre. Mwathani agocwo. I repeat, mũndũ wĩna ũndũ wa kwĩnyihia ndarĩ hĩndĩ onaga mwega gũkĩra arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Ona angĩkorwo Ngai agũkinyĩtie level ĩrĩkũ ya ũtungata, ona level ĩrĩkũ ya possession. Bwana asifiwe. Gutiramakania wina posti ĩrĩkũ, gutiramakania wina title ĩrĩkũ, na gutiramakania niki wina kĩo material things. Bwana asifiwe. But you always count it as nothing and lift up the name of Jehovah. That is humility. Mwathani agocwo. Paulo akiuga atĩ maũndũ marĩa niĩ njĩkĩte, ona marĩa acivĩte, marĩa ngereire, marĩa nyonete, marĩa experiencete nĩ maingĩ ona matingĩtarĩrĩka. Na kwoguo ta kono ndĩtĩe, niĩ ndĩ na rũtha rwa gwĩtĩĩa. Ũguo nĩguo Paulo augire. Bwana asifiwe. No akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe niĩ ndĩmatuaga ta takataka, ndĩmatuaga ta kĩndũ hatarĩ. Praise the name of Jehovah. Nĩgetha ndĩgwatĩre Mwathani. I will count it as loss. On harĩ hangĩ uga atĩ I count it as feast, as the feasts. I mean, Mwathani agocwo atĩ nĩtarũrua maũndũ macio mothe. Mũndũ watwarĩtwo nĩ Ngai agatwarwo nginya igũrũ rĩngĩ, akonio maũndũ marĩa atahotire nginya kũmatarĩria. Mwathani agocwo. But with all that, ena ndefe icio ciothe, augire maũndũ macio mothe ndĩmaigĩte thĩ nĩgetha niĩ ndĩgwatĩre Mwathani. Bwana asifiwe. Ĩyo nĩ humility. Ũcio nĩ wĩnyihia. Na niĩ nawe wona twenyihia, gũtirĩ level Ngai witũ atagũtũkinyia, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai witũ atagũtũhingĩria. It's only a difference of time. Bwana asifiwe. No mahinda, no ndagĩka, no mahinda manini marĩa atũigĩire nĩgetha oke eke maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe. Kĩrĩa ũrang'ang'anĩra harĩ mũndũ ũcio ũngĩ, cool down. Mwathani agocwo. Horera. Ihinda rĩaku nĩ ithagathage nĩ Ngai. Ihinda rĩaku rĩa kwĩgwatĩra nĩ ithagathage nĩ Ngai. Ihinda rĩaku rĩa kwambarario gũtwarwo level igũrũ mũno nĩ ithagathage nĩ Ngai. Ihinda rĩaku rĩa gũthamaka nĩ ithagathage nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ihinda rĩu rĩaku rĩa gũtuĩka kĩrĩa wĩriragĩria gũtuĩka nĩ ithagathage nĩ Ngai. No nĩ wenyihia, wenyihĩria Ngai. Bwana asifiwe. Na ndũngĩclaim atĩ nĩ wenyihagĩria Ngai kana nĩ wendete Ngai na your neighbor no kũmũkinyanga ũramũkinyanga. Bwana asifiwe. Ndũngiuga kũrĩ ũndũ ũyũ wa Ngai angĩkorwo ũndũ ũcio ndũrawĩkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, mũndũ ũcio mũrarutithania nake wĩra, mũndũ ũcio mũraciriki nake, mũndũ ũcio mwĩtĩkĩtie wĩtĩkio mwe nake, angĩkorwo maũndũ macio we ndũramwĩkĩra, ona tiga gũtinda ũkiuga ũrĩa ũĩ Ngai. Bwana asifiwe.
Koguo ruci-ini ruo muthe twathoma thiini wa 2 Chronicles chapter 7 na twambiriria o hau 11 tuka tukite uguo tuona uria Ngai atwaranire na King Solomon, na King Solomon tuona ni ikinya oire ni tondu wa wendo wa Ngai akimwakira nyumba ya magegania, akiruta indo nyingi, arutire magongona maingi. Bwana asifiwe. O torewe urutaga magongona na uria uguthii na mbere na kuruta ona gwata muthenya wa umuthi. Nake Ngai witu ti muria ng'uru, ni tondu ni okaga na agakwira ikinya riu ringi ukugera ni ririku. Bwana asifiwe. Wiguku ni unyoteire Ngai akuonie direction. Ruta magongona maku wina ngoro hehenjeku, ngoro ihuritwo ni kwirira, na ngoro ihuritwo ni kwenda Ngai tondu ni Ngai. Umwende tondu ni Ngai, umwende ni tondu wa uria we ari, uria munene na uria ekaga magegania. Umwende tondu ni wonyitirire muoyo waku, niwe akuhete mihumu ya gukorwo kuo muthenya wa muthi. Umwende ni tondu ni akuhete afya ya mwiri. Umwende ni tondu ni akuheire kanya, another chance muthenya wa muthi ya kwirira, ya guthondeka maundu maku, ya gutuma ndugu nake na undu wa kwenda mundu ucio ungi, na undu wa kuohanira, na undu wa gukiraniriria, na undu wa kugia na wetereri. Bwana asifiwe. Ni akuhete kanya kau ni kwatuguuririe muthenya wa muthi. Bwana asifiwe. Maandiko matwiraga ati ni kuri muthenya ucio witagwo wa umuthi, na maandiko macio magatwira ati muthenya ucio tondu ni muthenya wa wega wa Ngai, ndukae kuoya wega wa Ngai o uguo tu. Bwana asifiwe. Ati wone tu Ngai ni anjitikiririe, ni njukire kigongona-ini gia Theophilus, ni aheire bundles, ni de connected thiini wa online, ni ahete ga TV kega, ni ndirerorera. Wega ucio wa Ngai wa muthenya wa umuthi ucio uragukinyira thaa ici, ndukawoe oro uguo tu. Bwana asifiwe. Acoka uga atiriri, hindi ria andu acio kwa mena winyihia ucio makangaira ri, acio maherete mehia ri, hiria makangaira kinya riria ringi ngoya ni ngamehereria mahura. Bwana asifiwe. Ni ngahonia bururi wao. Bwana asifiwe. Ni ngamehereria devourers, memenyi ni ngamehereria. Mwathani agocwo. Endu a Ngai no tunegene muno ni tondu uria economy rihana na uria thi hana. No ungithikiriria maandiko macio, Ngai arauga ni worekagiriria maundu macio, na arekagiriria maundu macio hindi ria andu ake magana muno. Arekereria neema, amirekereria na andu a Ngai masoya neema. Bwana asifiwe. Wakati tunasoya neema ya Mungu, tunaendelea kutenda dhambi, tunaendelea kukaa vile tunataka, tunaendelea kushukiana. Mungu akiwa juu mbinguni anafikaga mwisho, na wakati amefika mwisho ndio anaashiria judgment, na judgment inakuja in form of those pestilences, those devourers. Yukana in form of ya memenyi, mirimu itarahonwo, mathina ma economy, andu gukanirira, thirikari citari na tha. Bwana asifiwe. Na rukoragwo ri rucamio rwa Jehova. Ungithoma maandiko mangi maritie uhoro ucio, haria aragia ati I will restore the years that the locust has eaten. Ni nguriha miaka iyo ithukangitio ni ndahi na itono na katasi ciothe. Na necokaga kauga hau akauga atiriri, thigari icio cikorwo cie thigari ciakwa. Maandiko-ini macio neugite ati icio cikoragwo cie thigari ciakwa na ni ndicitumaga. Bwana asifiwe. Koguo maundu maria mothe murona tukigerera na uritu uria wothe urona tukigerera, turagerera ni tondu kwi mawaganu mekitwo, magekwo nginya Ngai agakinya mwisho. Bwana asifiwe. No ruci-ini ni aratwariria gatwira atiriri, nyumba ino tondu ni ndimiamurite nyumba yakwa ya kurutirwo magongona, haria nie njukaga ngaguthikiriria, haria nie njukaga nigetha nguhingirie. Ati wona woka hau wina kunyiha na kwirira mehia, nie ni nguigua na ni ngucokia ihoya. Bwana asifiwe. Koguo haha turi, we are stepping on a holy ground. We are stepping on the presence of God. Ngai hamwe na ithui.
Mwathani agocwo. Koguo uri hau uri ndukarore twarikia kwinyihia ni ariukaga na agatutegera matu maitu nigetha atuhingirie o kiria twirireirie. Bwana asifiwe. Koguo muthenya wa umuthi, you will go home packed with the blessings. You will go home loaded with the blessings. Mwathani agocwo. Ugucoka mucii we loaded, uihurireirwo ni utugi wa Ngai. Uracoka we muohore. Mwathani agocwo. Uracoka uhingeirio makaya maku. Mwathani agocwo. Just believe. Mwathani agocwo. Uthii witikitie uguo ati ndukuma murango uria utari muhingirie. Ni hari undu urekika thi ya kiroho ni tondu waku we ukire. Mwathani agocwo. Rekei twinyihirie Ngai tondu Ngai witu ni yukagia ngoro hehenjeku. Mandiko ma Ngai matwiraga a prayer of a faithful person availeth much. Mwathani agocwo. Mahoya ma mundu uria muthingu ni mekaga maundu manene. Una ithwe twahehenjeka he Ngai egwika maundu manene nginya bururi-ini witu. Tikumakio ni giants icio ciekuo, imakania icio ciekuo, threat iria iraikio ni andu a siasa icio gutiri undu cingitwika. Mwathani agocwo. Icio tucietaga scarecrow tondu itire hinya gukira Ngai uria twitikitie, itire hinya gukira Ngai uria twendete. Mwathani agocwo. Na itire hinya gukira thakame ya Yesu Kristo. Ndukanahenio ni mundu ndakana gutishire ati ni ngukoroga, ni ngukuraga, anga ni ngugwika atia. Ndangihota. As much as you have Christ Jesus in you, as much as you embrace the kingdom of God, there is nothing evil that can befall you. Mwathani agocwo. Daudi akiuga ati gutiri undu ona umwe ungingora Ngai utendete. Hallelujah. Gutiri undu ona umwe muru ungitukora Ngai atendete. Mwathani agocwo. Onawe ngukumiriria ngwire gutiri undu ona umwe muru ungigukora Ngai atendete. Fear not. Ndukae gwitigira. Itikia Ngai utigane na thina. Mwathani agocwo. Itikia Ngai utigane na ki? Antina worship yo hanini. Itikia Ngai utigane na thina. Niale kuonagia maundu mega, akwehererie mothe maria moru. Ugie na igai ni undu wa Jesu. Witikia Ngai, itikia Ngai, itikia Ngai na umwihokewe. Itikia Ngai utigane thina. Niare kuonagia maundu akwehererie mothe maria moru. Ugie na igai ni undu wa Jesu. Itikia Ngai, itikia Ngai, itikia Ngai na umwihokewe. Rugamai na maguru manyu mwitikitie Ngai. No tumure kanua gaku wambie kwaria nake. Rugama na maguru maku. Onawe mutwiroreri we nyumba kuu uri na we hau uri. Rugama na maguru maku utumure kanua gaku wambie kwaria na Ngai uyu tondu egukuonio maundu mega. Ngai uyu egukuonio maundu mega wona wa mwitikia. Hallelujah. Hallelujah. Worship George. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hauri hau uri itikia Ngai egukuonia maundu mega, egukwehereria macio mothe moru, macio mothe makugiteire hinya.
Jesu Kristo eho maundu mothe mathiaga wega, arakwehereria macio moru nigetha kuonie maundu mangi mega. Bwana asifiwe. Amini leo na kuambia, he gonna do something new in your life. He gonna do something new today. He gonna do something new in your heart. He gonna do something new in that situation you are in. Ni areka undu mweru thiini wa situation iyo we thiini wayo, thiini wa undu ucio utumite uigwe utari na hinya. Areka undu mweru in the name of Jesus. In the name of Jesus, he gonna do something new. He is going to do something new. Open your mouth now. Open your mouth. Begin to call upon the name of Jehovah. Abia gweta ritwa ria Jehovah. Abia gweta ritwa ria Jehovah. Mwera Jehovah Ngai ne gweteketie tondu ne waria. Ne wadirikania uhoro wa kwenyihia. Ne wadirikania uhoro wa gukwenyihiria. Ne wadirikania uhoro wa gukweririra. Jehova Ngai ndoka mbere yaku ndinyihitie. Ndaguthaitha unjigue. Ndaguthaitha unjigue. Ndaguthaitha unjigue. Ndaguthaitha unjigue Mungu. Ndaguthaitha unjigue. Natamani unisikie. Natamani unitetee. Natamani Jehova. Natamani uashirie Roho wako Mtakatifu alete ufunuo ndani yangu. Katika jina la Yesu. Nikwenda gukumenya muno Mungu. Nikwenda gukumenya muno Jehova. Nikwenda gukwihoka muno Jehova. Nikwenda gutwarana nawe muno Jehova. Nikwenda guthamakirwo ni Roho waku Jehova. Nakutamani Roho wa Bwana. Nakutamani mwenye enzi. Nakutamani. Natamani kutembea nawe. Natamani kutembea nawe Yesu. Natamani kutembea nawe Mfalme. Natamani nitende mapenzi yako. Ninyanyulie mizigo. Ninyanyulie mizigo yote uiondoe. Eheria mirigo ngoro-ini ino. Eheria mirigo meciria-ini maya. Eheria Jehova ndigithukania na miromo ino ya maheni. Ndigithukania na ngoro ino ya mwitio. Oh my God, my Father. Somebody pray. Somebody worship the Lord. Somebody worship the Lord this morning. Somebody call upon the name of Jehovah this morning. Jiashiria kwake Bwana asubuhi ya leo. Ni wewe tu na Mungu. Ni wewe tu na Elohim. Ni wewe tu na Jehovah Jireh. Ni wewe tu na Jehovah Nisi. You alone and God. You alone and God. Somebody. You alone and God. Jiashirie. Jiashirie huyu Mungu anaweza. Jiashirie huyu Mungu anatawala. Jiashirie huyu Mungu aliye na nguvu na uweza siku ya leo. Anaenda kubadilisha hali yako. Amesema watu wangu ambayo wameitanishwa nami watakapoingia kwenye hii nyumba nimeteua, hii nyumba ya kufanyia ibada. Oh my God, if they humble themselves, wakinyenyekea, mimi Mungu ndiye nitakuja, nitaongea, nitatimiza, nitawasikiliza. Oh my God, this is the promise of God today. Hii ndio ahadi Mungu ametuahidi asubuhi ya leo. Ametuahidi anaenda kututendea. Amini tu na kuambia anaenda kutenda. Our God gonna do it for you. Our God gonna do it for you. Somebody play, somebody play. Somebody call upon the name of Jehovah. Oh my God and my Father. Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, God of mercy. Wega iwale na King Solomon, wega iwale na King David. Wewe kaiweda umothe na rosho. Oh my God. Wega yule otahotagwo moro ipara munene. Oihorereirwo nĩ tha nyingĩ na ũtugi. Mungu nidagotea, nidagokumia. Oh, release your power, release your anointing this praise, release your grace, my God. Lekereria neema yaku, lekereria utugi waku, lekereria wega waku in the name of Jesus. Jo utamalaki na utawale kwa jina la Yesu. Jo utamalaki na utawale kwa jina la Yesu. Jo utamalaki na utawale kwa jina la Yesu. Oh my God, my Father, more of your presence, more of your touch. More of your touch, more of your touch, one more time. More of your touch, more of your touch, Jehovah. Let the heaven open for your people. Let the heaven open for your altar, Jehovah. Let your heaven open for your servant, my God, my Father. Lekereri igoro ryaku ritohingukire. Igoro ryaku rihingukire ngombo ciaku, ndungata ciaku. Igoro ryaku rihingukire kirindi giki ucokanĩrĩirie muthenya wa umuthi. Itikira tugutungatire rungu rwa igoro ritohingukire Mungu. Ashiria nguvu na uweza. Ashiria Roho wako mwema. Ashiria Roho wako Mtakatifu Jehova.
We need you. We need you, Lord. We need you more than yesterday. We need you more than any other time. We need you more than they think. We need you. We need you, Jesus. Nitukwendete niturakubatara gukira ira. Niturakubatara gukira rucini rwa umuthi. Niturakubatara mahinda maya Jehova. Niturakubatara gukira uria tungiciririo. Niturakubatara Ngai wa matu-ini. Jo utawale na utamalaki. Jo utawale na utamalaki. Jo utawale baba yangu na utamalaki. Come and reign in Jesus' name. Come and reign in Jesus' name. Come and reign in Jesus' name. Somebody cry for the Lord. Omba somebody. Oh, lilia Mungu wako. Ni ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Twaiguate Ngai witũ tũngĩmũthaitha. Ngai witũ tũngĩthiĩ mbere yake twĩnyihĩtie tũkĩmũthaithaga. Ngai witũ tũngĩthiĩ mbere yake tũkĩheraga mehia na mawaganu. Ngai witũ ena hinya na ũhoti wa gũtwĩkĩra maũndũ manene. No condition yake nĩ atĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie, nĩgetha twĩrorere na maitho make, nĩgetha tũigue na matũ make. Ũyũ Ngai arenda tũnyihe. Gĩa na ihinda rĩa kũhera kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũrĩ o harĩa ũrĩ mũtwĩroreri, ũrĩ thĩinĩ wa TV kana thĩinĩ wa online, harĩa ũrĩ nĩ kanya kangĩ kega Ngai witũ atũhe ga kũmwĩnyihĩria. Nĩ kanya kangĩ kega Ngai witũ atũhe ga gũthiĩ mbere yake na ngoro hehenjeku. Nĩ kanya kangĩ atũhe ga kuohera arĩa matũhĩtĩirie. Nĩ kanya kangĩ atũhe ga kwĩricũkwo mawaganu-inĩ marĩa tũkoretwo thĩinĩ wamo. Nĩ kanya kangĩ atũhe ga kũnyiha. Nĩ kanya kangĩ atũhe Ngai witũ ga gũtheria ngoro citũ, nĩgetha oke eke ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ, nĩgetha oke Ngai ũyũ atũrathime. Githĩ ndũrenda kĩrathimo? Githĩ ndũrenda ũtugi wa Ngai? Githĩ ndũrenda Ngai agũtware gĩkĩro kĩngĩ? Ndũkĩgĩe na ũndũ wa kũnyiha, ndũkĩgĩe na ũndũ wa kuohera, ndũkĩgĩe na ũndũ wa kwĩrirĩra Ngai, ndũkĩgĩe na ũndũ wa kuohanĩra. Oh my God, oh my God, make me whole again, make me whole again, make me whole again, make me whole again. My strong deliverer, my strong deliverer, my strong deliverer. Feed me till I want no more. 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 Oh my God, my Father, feed me till I want no more. My God, my Redeemer, feed me till I want no more. Mwere akoihoria goitekerera. Mwere akoihoria kuhonie. Mwere akoihoria ngoro-inĩ yaku. Oh my God, fill the vacuum in me. In the name of Jesus, in the name of Jesus. My rima katayande. He rababo shanda mayandoria. My rikata yanterababo. My God, my God, my God, my God. Somebody cry to God. Jiashirie kwake Mungu. Usiangalie huyo mwingine. Usiangalie your neighbor. Usiangalie huyo mwingine. It is you alone and God. It is you alone and God. Ni wewe binafsi na Mungu. Ni wewe utabarikiwa. Ni wewe utakombolewa. Ni wewe utaponywa. Ni wewe utapata kazi. Ni wewe utapelekwa kiwango kingine. Ni wewe tu utatengenezewa boma yako. Ni wewe tu utainuliwa kiwango cha juu zaidi. Ni wewe tu peke yako. It is you alone and you are God, and therefore call upon the name of Jehovah, and therefore release yourself unto the Lord in the name of Jesus. We bless your name, we bless your name, we bless your name. My Lord, my Father, my God, Yarakutayande, Horikurina Yando, Boyando, Makazubaya, Lekiatula Vila Kurialina, my God, my Father, my Jehovah, my Jehovah. Oh, Harolokana Jerana Modanya Mode, Okaveke Magagania Kolekere Degeke, Okaveke Magagania Korea Maguehokate, Okaveke Ohati. My God and my Father, we bless your name this morning. We bless your name. We exalt your name. Totikua ya wega wa kutoho. Totikua ya neema ya kutoho hedege. Totikua ya wega wa kutoho hedege. Tokirelie Jehova. Oh my God. Danyihana dahera tagobo yaku. Danyihana dahera. Danyihana dahera. Mawaganu makwea wega wa kutoho. Dahera mawaganu.
ona kigongona-inĩ gĩaku, ona harĩ ũtungata ũrĩa tũragũtungata, mawaganu mothe marĩa ũngĩtwĩcukĩra, ururia ngoro ici, ururia meciria maya, kĩrĩa ũngĩtwĩcukĩra Ngai, ona kĩrĩa ũngĩnjĩcukĩra niĩ ngombo yaku David Mwai, kĩrĩa kĩngĩgiria njĩtĩkĩrĩke nĩwe, kĩrĩa kĩngĩthararia ũtungata ũyũ, Mũrungu eheria thĩinĩ wakwa, ondoa baba yangu, tengeneza moyo wangu, tengeneza mawazo yangu, nitengeneze niude, my Redeemer, my Father, I need you today, I need you today, I need your presence today. Release your presence, release your presence, release your presence today, release your presence, release your counsel, release your teaching. Okaga ina mokere mogeni, okana mokere mwelo, okana guorio mwelo, totigo gosoya Ngai, totigo komenyera, tweherie mitaratara-ine, tweherie mitaratara-ine Mũrungu, ũkothamake na roho waku, wekĩra witũ ũrĩa ũtũbangĩire, nĩ ũtũbangĩirie mũndũ rita rĩake, nĩ ũtũharĩrĩirie mũndũ rita rĩake, gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũmba, gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũiga muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova reke gĩkinyanĩre, reke gĩkinyanĩrio nĩwe, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũhe kanya ga gũkorwo nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ, reke Jehova Ngai gĩkinyanĩre, nĩ tondũ wĩ mwega. We humble ourselves, I lift you up Jehovah, all the glory to thee, all the glory to thee, all the glory to thee. Somebody say all the glory to God. Oh, mwere Ngai ũyũ, oh, ngumo na ũgoci ciothe nĩ kũrĩ we, ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku, ngumo na ũgoci ciothe nĩ kũrĩ we, ngumo na ũgoci ciothe nĩ kũrĩ we, ngumo na ũgoci ciothe nĩ kũrĩ we, ngumo na ũgoci ciothe nĩ kũrĩ we. Somebody worship, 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 praise and worship. Oh, makazobo yandaraboria, we give God all the glory, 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 we give God all the glory. Lama yande labo, rekara yande, oh rababa yando, rikarina kutiriba yande, my liku yando, my God yabadoria, rimakatobo yande, my God, my God. Somebody open your mouth. Oh, ukiingia kwa maombi, ingia kwa maombi. Somebody call upon the Lord. It is for your own benefit. It is for your own benefit. It is for your own benefit. Ni kwa faida yako. Kunyenyekea ni kwa faida yako. Kulilia Mungu ni kwa faida yako. Oh, makazobo yanda. Let the church of the Lord be filled with the jubilation. Let the church of the Lord be filled with the power. Let the church of the Lord be filled with the power. My God, goboshaku na nugatashaku aramara kurutira magokona etekera kumogerera hinya, etekera kumogerera wega waku. Turathimira our Bishop John Gethire, turathimira our Bishop Lesha Wakare, muthamaki maikorokera na njira ya mwanya umuthi, muthamaki rekereria hinya na hoti Ngai wakwa maharĩrĩrie gũtungatĩra kanitha waku. Oh, raba koto yanda, we bless your name, we bless your name, we worship you. Mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke sana, uongezeke Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie aongezeke. Mwambie Mungu aongezeke maishani mwako in Jesus name. Uongezeke Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Mimi nipungue,
nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uheshimiwe Yesu, uheshimiwe sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke sana. Uongezeke mimi nipungue, wewe uongezeke. Twatia rĩtwa rĩaku we kĩgongona gĩtheru, we kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twaiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũthamaki wa Isiraeli. Twaiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya kĩgongona gĩtheru. Twaiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti mũnene wa anene. Twaiga ithe witũ wa matu-inĩ ithuĩ tũronyiha baba nawe wongerereke mwathani. Maandĩko ma thaburi moigaga ti ithuĩ akũgocwo mũthamaki. Ĩndĩ nĩwe kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi, kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Thengio mũrĩithi mwega nĩ harĩa watũkinyia kĩgongona. Thengio nĩ harĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ mũthamaki. Thengio nĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki. Thĩinĩ wa nĩmĩ citũ tũtingĩaga ũndũ wa gũgũcokeria ngatho. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũthenya wa magegania na nĩ mũthenya wa mwanya. Mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩgongona kĩa riri nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ kuma rĩrĩa mahoya mambĩrĩirie ma first Friday of the month mũthamaki wa Isiraeli wambanĩrĩirie na ithuĩ Ngai itũra rĩa Kawangware mũthamaki tũgĩgũtungata kuo baba mĩaka 4 na mĩeri 8 mũthamaki. Jehova Ngai ũgĩkorwo wĩ kĩambĩrĩria kĩega mũthamaki, ũgĩtũthamĩrĩria itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ mũthamaki wa thamaki. Jehova Ngai kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na ũmũthĩ nĩguo thikũ 365 cirathira. Ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku thama-inĩ mũthamaki, ũrokumio na ũrotĩo kĩgongona gĩtheru, ũrogocwo mwathi mũnene baba tondũ nĩ watũingĩria ibuku-inĩ rĩa ndari mũthamaki. Twambia gũtara atĩ mwaka ũmwe nĩ wathira tũrĩ gũkũ. Nĩ thengio kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũgĩtũruta baba na mĩkĩre ĩrĩa tũkoragwo nayo ya maũndũ. Mwana arĩ na mwaka ũmwe Jehova nĩ akoragwo agĩte na gũcenjia, nĩ akoragwo arĩ na gũkuruma, nĩ akoragwo arĩ na kwanjia gũkinyũkia, nĩ akoragwo angĩ magĩtwara mũthamaki wa Isiraeli. Twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku baba nĩ ũtũnyitĩirie wĩtĩkio kĩgongona kwa ihinda rĩu mũthamaki wa thamaki, ũrĩa tũrarĩ tiguo tũrĩ mũthamaki, ũrĩa kĩgongona kĩrarĩ tiguo kĩrĩ Jehova. Nĩ ũtũnyitĩirie wĩhokeku Ngai. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ, twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona. Twĩna matanya na merirĩria manene atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mũthamaki, waitũingĩria ibuku-inĩ rĩa ndari rĩa gũtara kĩmwe gwa kĩmwe. Mũthamaki wa Isiraeli ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, thengio kĩgongona kĩa riri
tondu ni uhonanitie muthamaki ihinda-inĩ rĩa thikũ icio ciothe Baba. Ni wohorete andũ aku Ngai ihinda rĩa thikũ icio ciothe, na arĩa matohoretwo Mũrungu. Ndagũthaitha, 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 kĩgongona-inĩ gĩaku Baba, wĩtĩkĩre kũrekereria mũraika waku ahora Ngai wakwa, na nĩgetha arĩa matohoretwo mohorwo, arĩa matakũrĩtwo makũrwo. We mwĩhokeku mũthamaki wa Isiraeli, tondu no ũtũmĩte iheo Ngai ciarĩke nyũmba-inĩ ĩno Baba. We mwĩhokeku Ngai nĩ gũtũingĩria ibuku-inĩ rĩa gũtara mũthamaki. Tũratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Amũkĩra ngatho, amũkĩra goci ũrĩa tũrarĩ tiguo tũrĩ Baba. Nĩ ũhonetie andũ Ngai, nĩ ũriũkĩtie arĩa makuĩte, nĩ ũthamĩirie andũ ũthamaki-inĩ wa mũrũguo, akamaruta ũthamaki-inĩ wa nduma, arĩa ũhonoketie Ngai wakwa, na nĩ maraigua gũcoka na thutha. Jehova aroroka na hinya na ũhoti ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ mũthenya wa magegania. Arĩa makinyĩte mũthia nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, na nĩ mokire nyũmba-inĩ yaku Ngai. Igua kĩrĩro Jehova Nisi, nĩ tondũ nĩ waiguaga kĩrĩro ũrĩragĩrwo ũkaigua Ngai wa Isiraeli. Ũthaithagwo ũgathaithĩka Mũrungu, wĩtagwo ũgetĩka Baba, ũhoyagwo ũgacokia mahoya. We Ngai wa magegania, we Ngai wa magegania, we Ngai wa magegania, we Ngai wa magegania. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki, ona hĩndĩ ĩrĩa Hana araingĩrire kĩgongona-inĩ, aratũraga ũyũ anagaira mo Jehova Njire. Nĩ gũgũthaitha Mũrungu Ngai wa Isiraeli mũthamaki, kũrakinyirio 5 ndagĩka na mũthenya kĩgomano-inĩ ta gĩkĩ Ngai mwega, kĩgongona-inĩ Jehova Raba, ũraigua kĩrĩro Ngai wa Isiraeli. Ũmũthĩ naguo twĩ mbere-inĩ yaku, tũiyũrĩtwo nĩ ngatho tũnua-inĩ titũ, nĩ marĩa ũtwĩkĩire na marĩa ũtũhete, ona marĩa matigarĩte nĩ tũĩ, ona twĩna gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai ndũnyihanyihĩirwo. Baba nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ Jehova, Baba nĩ ũroka kĩgongona-inĩ Jehova, Baba nĩ ũroka mũthamaki na hinya na ũhoti, Baba nĩ ũroka na wĩhokeku Ngai, Baba nĩ ũroka na thakame ya Jesu Kristo, Baba nĩ ũroka na hinya wa mwanya ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩheana ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria kana kuga wa mũthingu, mũthamaki wa Isiraeli. Kĩgongona kĩa riri, kĩgongona kĩa matu-inĩ, wewe Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We arĩ ũhoti, na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ũhoti waku mũthamaki wa Isiraeli nĩ ũgegagia nginya ngoro cia thamaki. Ũhoti waku Mũrungu nĩ ũgegagia Ngai wakwa nginya ndũrĩrĩ Jehova iria itakũĩ. Ũhoti waku nĩ ũgeganagia mũthamaki, tondũ nĩ ũkũmaga nginya maĩ, ona me maingĩ mũno mũthamaki. Na tondũ kĩgongona kĩa matu-inĩ watũheire wendo tũgĩkwenda, ũgĩtũhe gwĩtigĩra tũgĩgwĩtigĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ, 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 gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, mũthamaki wa thamaki. Ũthamaki waku, hinya waku Ngai, na githĩ ndwenyenyagia irĩma
kinya itina cio mwathani na githe ndutwenyenyeirie irema kinya itina Mũrungu watũma tũkinye nyũmba-inĩ yaku ona kũrĩ na moritũ Baba na githe ndũrĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩgongona na githe ndũrĩ mwene riri kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ riri wa nyũmba yaku ũrĩ o hamwe na ithuĩ Ngai wa Isiraeli. Twakwambararia mũno Baba, twagũthathaiya mũno Ngai, twakwĩnyihiria mũno, twagũtĩĩa mũno Baba, twakwambararia mũno, twakũgoca mũno. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkwambararia mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna gĩtũmi gĩa gũkũnenehia mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna gĩtũmi gĩa gũkũgoca mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna gĩtũmi kĩa maũndũ mega mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩwe Ngai witũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe ũrĩithia witũ, nĩwe ũrĩa witũ, nĩwe ũnyuo witũ, nĩwe wĩhumbo witũ, nĩwe ũikaro witũ, nĩwe maitũ mothe, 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 nĩwe maitũ mothe mũthamaki wa Isiraeli. Nĩtwagũtũgeria kĩgongona ona tũngĩgeria Jehova Ngai kwaria ciugo cia gũgũthathaiya na gũkwambararia wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩaria, tũngĩgeria gwĩciria ũrĩa tũgũgũthathaiya kana ũrĩa tũngĩgwĩta wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩciria. Oh haleluya, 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 oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya. We makĩria ma ũrĩa mũthamaki tũngĩkũhunjia kĩgongona, tũngiuga nĩ gũkũhunjia mũthamaki, we makĩria ma ũrĩa tũngĩkũhunjia, we makĩria ma ũrĩa tũkũĩ, we makĩria ma ũrĩa tũkwendete, we makĩria ma ũrĩa tũngĩgũtarĩria, we makĩria ma ũrĩa tũngĩciria. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wega ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũmenyo ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtungata ũngĩ ta waku, gũtirĩ roho ũngĩ ta waku, gũtirĩ gũtheria kũngĩ ta gwaku. Gĩtũtherie no twamũre mũthamaki twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Nisi, ũtũtigithũkanie Ngai wa muoyo na mĩthenya ĩngĩ yothe twanakũthathaiya, tũtigithũkanie na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yothe twanakwĩhoka, tũtigithũkanie na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yothe twanakũgoca, ũtũnyitithanie na igũrũ rĩa gatatũ. Rĩu riumaga wega, rĩu riumaga mwaki wa kĩgongona, rĩu riumaga ũhoti wa kũmomora na kũharagania moritũ mothe na mahinya mothe mũthĩnjĩri. Rĩu riumaga hinya wa kwambararithia andũ aku, rĩu riumaga wega wa gũteithia andũ aku, rĩu riumaga ndogo ya kwambararithia magongona marĩa marutagĩrwo nyũmba-inĩ yaku. Tũnyihĩte mũno mũthamaki wa thayũ, we kĩgongona kĩa riri, kĩgongona kĩa ũhoti, nĩkũmenya Baba witũ Jehova Jireh, o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ andũ aku mangĩgakwĩnyihĩria na makũrongorie mũthamaki, nĩũkahania bũrũri wao. Hĩndũkĩre wa magegania, hĩndũkĩre wa magegania, hĩndũkĩre wa magegania Mũrungu, tondũ nĩwe waiga nĩũkahania bũrũri witũ ũyũ watũheire wa iria na nyama na ũũkĩ, nĩgetha tũgũthathayagĩrie kuo na tũkũhoyagĩra kuo. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, twambararia rĩĩtwa rĩaku mũthamaki, na githĩ ndwatwĩra Ngai wa Isiraeli, haha nĩho thurĩte na ũkamũra rĩĩtwa rĩaku rĩgwetagĩrwo ho mũthamaki. Awa mũthingu Jehova Ngai wa Isiraeli, harĩa tuokire nyũmba-inĩ yaku mũthamaki, ona tũrĩ arume Ngai, ona tũtarĩ etĩkĩrĩku mũthamaki,
ona tutari akwendeka Jehova ugitunyitheria wendo thiini waku Ngai ugituhanda wega nyumba-ini yaku urogocwo rotio rokumio Mwathani ni kigongona giki gia Theophilus Jehova Ngai ni haria ugikinyitie Muthamaki twakwambararia muno Jehova twacokeria ritwa riaku ngatho Muthamaki thengio ni arogomanirie nyumba yaku Ngai nitukirite eri na atatu Muthamaki thengio Baba we mwihokeku urutini wa wira we mwihokeku ohorani-ini we mwihokeku gutorania-ini we mwihokeku na njira imwe na njira ciothe Muthamaki nitwatia ritwa riaku ihinda riri twakwambararia muno ni gutuiguira tha tha ciaku itiri githimi Murungu gutumire tukinya nyumba-ini yaku Ngai ithaa riagiriru na ndagika njagiriru Baba twakuhe ugoci ni tondu we mwihokeku twagutia ni tondu ni uri hoti twagutia ni tondu ni uri hinya twakwambararia Ngai wa Israeli kigongona githeru ni tondu wa igongona ria muthenya wa umuthi kungikinya Baba witu ni kuri na undu kindu kana mundu ukigiriria igongona riri Baba riage kuruteka uria ukwenda Ngai wa Israeli niwe tweta tu mwathi wakwa tondu niwe Baba witu we ukiambararia guoko urugamie maundu mothe Muthamaki nigetha ugocwo muthinjiri nigetha arutirwo magongona uria ukwenda Baba twagutia muno Ngai wa Israeli tugikuhoya ona ithaa rina ndagika ino no twerireirie kunyitirwo Baba bwena tobwe Ngai wa Israeli iria igomagia migunda ya mithabibu riria yanjia guitakira Mwathani ithe witu kiro kiria kiri kuo muthenya wa umuthi turanina mwaka na mahoya-ini maya itura riria njatha-ini Ngai ithe witu kiro kiria kingiuka guitwo ni mbwe kana tobwe Muthamaki urocigomia Muthamaki urocikania ariwe Ngai urocikirithia ariwe Baba urokirithia irema ici Jehova urowaharagania maundu mothe Ngai maria matagireire Muthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na tondu Ngai we Ngai na ndũrĩ wahotwo mbara-inĩ ũtũũraga ũrĩ mũhotani ũtũũraga ũrĩ mwĩhokeku nĩwe twanengera maũndũ ma mothe Baba twĩ nja-inĩ ciaku Muthamaki twĩ mbere-inĩ ciaku kĩgongona nĩ kũmenya we nĩwe mũtheru mũno nĩ kũmenya we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega ũrĩithagia rũũru rwaku na kũrĩa ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuonete ũgĩtũrĩithia na kũrĩa ũkwenda Ngai ũgatũgereria njĩra-inĩ iria ũkwenda Baba ũgatũgereria Baba witũ ũgatũtuĩkanithia Muthamaki o kũrĩa ũkwenda Ngai wa Israeli ũrwambarario mũno Mwathani ũrotĩo mũno Muthamaki ũrogocwo mũno kĩgongona nĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku nĩ twarĩnyihĩria Mũrungu nĩ twarĩambararia Baba twaiganĩrĩre hinya na nĩrĩ ũhoti Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mothe twamaneana na kũrĩ we wĩke ũrĩa ũkwenda Baba wĩke na ithuĩ ũrĩa ũkwenda Muthamaki wĩke na wĩra waku ũrĩa ũkwenda kĩgongona Baba witũ Jehova Muthamaki wa Israeli ithe witũ wa matu-inĩ Ngai wa Israeli ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno aneana ndungata ciaku na kũrĩ we Muthamaki Bishop John Gethire mũthĩnjĩri mũnene Bishop Rachel Angari kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ o ndereba Baba witũ ya ngari ĩno Ngai wa Israeli ĩno wamĩhokeire na tha ciaku na ũhoti waku Baba twakũhoya Muthamaki wa Israeli kĩgongona kĩa riri nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũtũhete tha na ũgatũhe hinya tũmanyitĩrĩre na tũmoime thutha kũringana ũrĩa ũgũtũhotithia kĩgongona kĩa matu-inĩ igongona rĩrĩa marĩkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ awa mũthingu wĩ igũrũ rĩa gatatũ rĩu rĩtakinyagwo nĩ mũndũ wĩtĩkĩre tu Ngai wa Israeli twahoya wĩtĩkĩre igongona Jehova Jireh twahoya kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa kĩngĩgiria igongona rĩrĩa mekũruta rĩtĩkĩrĩke iguatha na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo iguatha na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru weherie gĩothe kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo macoki mothe ma ndaimono wĩtĩkĩre gũka kũmatũaga mũthĩnjĩri
maũru mothe Ngai ithe witũ watha wĩtĩkĩre kũmeheria Baba ũritũ wa ngoro wothe mũthĩnjĩri wĩtĩkĩre kũweheria kĩgongona ithe witũ watha nĩgetha igongona rĩrĩ rĩambatĩrĩre na kũrĩ we ta mũtararĩko mwega wa ũbumba rĩtĩkĩrĩke kũrĩ we Ngai ithe witũ wa ta mahoya marĩa mambatagĩrĩra Ngai mahwa-ini mũthamaki Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakwĩhoka na twagũtĩĩa twakwĩnyihĩria bararia thekio nĩ harĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũkinyĩtie abararia nginya ũikaro hao abararia mao mothe abararia nginya njiaro ciao abararia nginya bamĩrĩ ciao arĩa metanĩtio nao mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa na githĩ mbere ĩyo tũtiratarie ta meri ĩtarĩ na gĩtwari ĩrĩa ĩrathiaga ũno awa mũthingu Jehova Ngai na githĩ ndũratũnyitĩirie wendo Mwathani ũratũhe ndungata ciaku Mwathani arĩa mumĩranĩtie ngoro matũrĩithie na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ marie Ngai wa ũtugi tũkwenda tũtarĩ kĩndũ twĩtigĩirie tũgwĩtigĩre tũtarĩ kĩndũ tũgwĩtigĩirie awa mũthingu na githĩ ndũmoĩ na marĩtwa Bishop John Gĩthire mũthamaki Bishop Rachel Akare kĩgongona na githĩ marĩtwa mawe tiwe ũmoĩ Ngai na rĩrĩ marĩtwa marĩa metaga igũrũ githĩ tiwe ũĩ ndagũthaitha Baba nĩ tondũ wao Ngai ndahoya metĩkĩrĩke nĩwe Jehova ndahoya maiguĩre tha Ngai wa Isiraeli ndahoya makinyĩrie wega waku mũtũũro muoyo ndahoya ũhoti waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndahoya ũtui wa cira wa kĩhoto Ngai wakwa ũmanyitithie Baba witũ Jehova Jireh nĩgetha rĩrĩa maratũtuĩra cira mũthamaki matũtuagĩra na kĩhoto kĩrĩa kiumĩte kũrĩ we aba mũthingu mũrĩithi mwega Jehova Ngai wa Isiraeli amambararia na kũrĩ we Ngai wa muoyo nĩgetha roho ũrĩa ũmahete Ngai wa kũmaikaragia ũwongerere hinya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩgetha maikaragio nĩwe Jehova Nisi kwenda-inĩ gwaku we Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru ndakũhoya Baba nginya nĩ tondũ wa njiaro ciao magitĩre marĩithio mamenyerere meke maũndũ mega ma ũtugi ndagũthaitha nĩ tondũ wa arĩa maciaranĩirwo nao Baba ona aciari ao kĩgongona kĩa matu-inĩ magitĩre marĩithio mamenyerere no meke maũndũ mega na ma ũtugi kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe Jehova wemehererie moritũ mothe Ngai mehererie maũru mothe mũthamaki mehererie irĩma ciothe iria itagĩrĩire mehererie ithuke ciothe kĩgongona mathikĩre marima mothe mũthĩnjĩri mehererie mĩguĩ yothe Ngai ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkaga mũthenya na ĩgathĩrĩrĩka ũtukũ mehererie mĩrimũ ĩrĩa ĩcerangaga ya mĩmitoko na nduma Ngai wona weka ũguo Jehova Nisi nĩ niĩ ũgwĩka ũguo kĩgongona nĩ tondũ rũgendo nĩ rũkũhũthĩra Mwathani ndamaneana na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmeke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti we wĩ Ngai na ndũhotagwo ũtũũraga ũhotanaga Jehova Nisi ũtũũraga ũrĩ mũrĩithi mwega nĩkĩo twagũtĩĩa twĩ ngwatanĩro twahoya ihoya rĩrĩ twĩ ngwatanĩro rĩaku Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru
na ithuĩ tũrĩ athuri atumia anake airĩtu na ciana mbere-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtĩkia Ngai wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgwĩka ũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twahoya na twacokia ngatho. Haleluya, haleluya, haleluya. Wĩ mũhinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩ ũkĩenda. Wĩ mũhinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩ ũkĩenda. Mũini wa rwĩmbo kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ arainire baba witũ arĩ thĩinĩ wa roho waku mũtheru. Araigire we mũhihinyi mũthamaki wa Isiraeli, araigire we mũthondeki kĩgongona kĩa matu-inĩ, araigire we mũmbi wa rĩũmba nĩguo agũtua Mũrungu. Nĩ tondũ nĩ ũmũhinyĩte na ũkamũthondeka. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ niĩ ndĩraina ndĩ nyũmba-inĩ yaku. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ athuri na atumia maraina. Ũrĩa mahinyĩte na ũkamathondeka baba, ũkamatua ũrĩa ũngĩenda kĩgongona, harĩa tũtatuĩkĩte ũrĩa ũngĩenda Mũrungu. Nĩ twagũthaitha na nĩ twakũhoya mũthamaki, ũtũhinye, ũtũthondeke, ũtũtue ũrĩa ũngĩenda Jehova. Nĩ tondũ wĩ mũhinyi kĩgongona kĩa matu-inĩ. Etia hinya kuma matu-inĩ, tumũra kanua gaku ũhoe Ngai. Ĩra Ngai akũhinye, ĩra Ngai agũthondeke, ĩra Ngai wa mũtua mũmbi wa rĩũmba, ĩra Ngai nĩ mũthondeki, ĩra Ngai nĩ mũhihinyi, agũtua ũrĩa ekwenda mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ĩra Ngai eke ũndũ mũtũrĩre-inĩ, ahinya kĩrĩa kĩgiragio mũhoe, ahinya kĩrĩa kĩgiragio mũrongorie, ahinya kĩrĩa kĩgiragio mwĩtĩkie, ahinya kĩrĩa gĩothe kĩũru. Wĩ mũhinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩ ũkĩenda. Ngai hihinya mĩtũrĩre itũ baba, twĩ nja-inĩ ciaku, twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona, ũtũthondeke, ũtũtue ũrĩa ũngĩenda kĩgongona, tũtuĩke makĩria ma ũtũũria mũthenya wa ũmũthĩ, tũtuĩke andũ a wĩtĩkio mũnene kĩgongona, atĩ marĩa waratha Ngai nĩ marĩkinyaga baba, atĩ marĩa waria nĩ marĩkinyaga mũthamaki, atĩ marĩa waria Ngai nĩ marĩhingaga, atĩ marĩa mararema mũndũ nĩ ũramahota mũthĩnjĩri. Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai, twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ wĩ mũhihinyi kĩgongona, wĩ mũhihinyi mũthamaki, wĩ mũhihinyi mũraithi mwega, wĩ mũhihinyi mũthamaki wa Isiraeli, wĩ mũhihinyi Mũrungu mwega, wĩ mũhihinyi baba. Hihinya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, kĩrĩa gĩothe kĩũru kiume baba. Hihinya tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩrĩa gĩothe gĩtagĩrĩire kĩragũoha mũthamaki wa athamaki, tũtuĩke ũrĩa ũngĩenda mũthamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ mũhinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda.
Neo
Olekete Okanyura Kajua Gai Okeyogena. Amen. Wow. Thank you, Jesus. Thank you. Amen. Wow, twatea na twatugiria ritwa riaku na unene waku na tha ciaku. Twacokia ngatho ni rucini rwega na watuhe muthenya wa umuthi. Ritwa riaku ni itheru, ritwa riaku ri hinya, ritwa riaku ni riri uhoti, ni ritwa riagirire gutio na kugocwo. Twaguthathaya ndakugoca ni tondu wa mathaithana mathaithanitwo kuma riria utungata uyu wambiriirie, kuma riria kigongona kihingurirwo, utungata wothe mathaithana mahoya ona uthondeki wa macini na rwimbo rwa guthathaya. Utungata wothe utungatitwo kuma rucini nginya ndagika-ini ici nginya ria turirikiriria. Twakwira ni wega. Ndaria kirathimo kuri ndungata ici kuma uria uhingurire murango, kuma aria marairio tuko wa umuthi magitirite kigongona giaku makirangirite. Ndaria kirathimo iguru riao. Ndathoma kiugo thiini wa Nehemia 10 niratariria wega kuma verse 1 nekagweta acio aikaria a kigongona na ainithia aria mainaga thiini wa kigongona ono hamwe na muthinjiri Ngai ni metikanirie. Koguo na ithuĩ nĩ gwĩtĩkanĩria tũkĩaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marangĩrĩtio ũtukũ, tũkĩaria kĩrathimo kũrĩ ũrĩa ũhingũrire mĩrango ĩno, tũkĩaria kĩrathimo kũrĩ macini yothe ĩkorirwo connected, tũkĩaria kĩrathimo Ngai mũtũra muoyo kũrĩ ithaitha na ihoya rĩothe. Kiugo kĩarĩtio, rwĩmbo rwambararĩtio, rũgĩkũinĩra Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ciaku cia muhiriga wa Sara na muhiriga wa Ibrahimu, nginya twana tuitũ twatũhĩtwo aria kĩrathimo, nginya kanitha wa online, Theophilus online members, the Theophilus television members. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩ ũtungata nao matungatĩte, matigĩrĩire thimũ ciao nĩ macichanji wega na matigĩrĩra nĩ mekĩra bundles cia kũigana nigetha maigue kiugo gĩaku. Ucio no utungata. Na amwe mehika mokiririo tuko marute wira, amwe marihaga thogora munene guthikiriria kiugo gĩaku makihithaga ni tondu me mabũrũri-inĩ ma nja kuria mena Kristo. Koguo matungataga na mathikagĩrĩria kiugo gĩaku mena guoya munene. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩ ndamarathimo nao. Ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai no nene wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai urogocio na wambarario ni tondu wi Ngai. Tumura kanua gaku mundu arugamite na iguru, wire Ngai ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi. Cokeria Ngai ngatho ni agukinyia kigongona-ini no ni tondu wa tha ciake, ni tondu wa utugi wake. Ndina ngatho ndiricho wa Ngai ni wandehe kigongona-ini muthenya wa Friday wa mweri 7 mweri-ini wa 7. Ngai uronjiguira tha na undirikane ni tondu wi mwega na wi mutheru. Ndeniana na kuri wengi gucokeria ngatho ni kundehe kigongona-ini ati ona rucini rwa umuthi ni ndiroiga Jesu ni mwathani. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarario, ritwa riaku ritugirio, ritwa riaku rinenehio ni tondu wi mwega na wi mutheru Ngai. Ni ndacokia ngatho na ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Thengio ni kumenyerera kigongona gia Theophilus Church Njatha-ini. Thengio ni kumenyerera shirika akigongona giki. Thengio ni kumenyerera thuri atumia anake na iritu. Twara harĩ ritwa rĩaku na twakwambararia. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante,
nasema Yesu nasema asante, ewe Mungu wa kweli, twasema Baba, twasema Yesu, twasema asante, ewe Mungu sisi twasema kweli, twasema Baba, twasema asante, ewe Mungu kweli, hakuna Mungu kama wewe. Sisi twasema Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Ndipo twasema Yesu, twasema Bwana, twasema asante, ewe Mungu kweli, twasema Baba, twasema Yesu, twasema asante, ewe Mungu kweli, hakuna nguvu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Ndipo twasema sisi twasema Yesu, twasema asante, ewe Mungu sisi twasema. Inua mikono yako, mwambie asante, sema asante, twasema asante, ewe Mungu Kristo, twasema Yesu, twasema Roho, twasema asante, ewe Mungu wangu. Uguo niguo twaiga, tunasema asante ruci-ini ruru rwega. Tukwira ni wega ni kurekereria mbura bururi-ini wa Kenya matura mamwe, na watuma mĩĩrĩ itũ ĩtirie mbura ĩyo maĩ macio. Maandĩko maranjĩra atĩ nĩ moko maku magucagia matata ma maĩ, atĩ na no moko maku marekagĩrĩria matata macio ma maĩ gũkũ thĩ, magaikũrũka marĩ tharunji, makinya thĩ magatuĩka maĩ. Ũrogocwo kũrĩa amwe monire mbura metigĩra gũka kĩgongona-inĩ, twakwĩra nĩ wega tondũ ũrekereirie mbura ĩtarĩ njũru ya kĩrathimo, ndĩnatũgiria gũka kĩgongona-inĩ. Thank you nĩ kũihũgia thĩ itũ, na waga kũrekereria flood, tondũ ũngĩrekereirie kĩguũ, ũrekererie mbura ya kũnũha, tũtingĩhotire gũkona nĩ tũngĩthirire. Ũrogocwo Ngai na wambarario, twakũhe ũgoci na twakũnenehia nĩ gũtũrehe nginya kĩgongona-inĩ. Amũkĩra ũgoci Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Kwĩ hĩndĩ thĩ ĩno ĩromĩte nginya ĩgakinya kũndũ ĩkagĩa na cracks, gũtirĩ kĩndũ tũngĩrahandire, na tondũ no ithuĩ twarũgamire haha tũgĩgũkaĩra nĩ tondũ wa mĩgũnda itũ, tũgĩgũkaĩra nĩ tondũ wa mbeũ, tũgĩkwĩrwo tũhe mbeũ no tũhe maĩ, tũtingĩhota kũrĩma
na mai makugura tondu ni maturemaga maria turihaga gwa kanjo no ni gugucokeria ngatho twina thuri aya na atumia na anake na iretu na ciana citu cia tuhi na cia tuiretu tuoka gucokia ngatho ni migunda itu tugikwira ni wega ni mbembe iria ikurite ni wega ni kabici ci migunda ni wega ni waru turagetha migunda itu ina nyeni ni turite mboco na minji ciumite migunda-ini itu tutingiriganirwo gukwira ni wega ni utugi waku na wihokeku waku twakuria goci Ngai kwi hindi irio cirari na goro turariga gutukurora naku na niguo uchumi hindi uthukire no ni ngugutia ni ngukugoca ni ngukwambararia mutumi wa mbura ikerekera migunda-ini gukagia irio ati thaa ici irio cihurite bururi wa Kenya amukira ugoci Ngai mwene hinya wothe amukira gitio Ngai mwene hinya wothe ni twakuhe ugoci kuri andu amwe no mone ni kawaida but si kawaida kuri hindi nyeni cia gibao itaingira iganire no riu ni nyingi thoko Ngai witu amukira ugoci Ngai witu niwe twanenehia Ngai witu niwe twambararia Ngai witu niwe twatugiria urogocio ni tondu wi Ngai mwega ndurekete turingike ni ng'aragu amukira ugoci ni twakuhe ugoci ni tondu wi Ngai tutingiriganirwo gucokia ngatho tondu twari haha tugigukaira turigagwo ati Januari ni yakinya na niguo kwari kuritu turigagwo ciana citu iguthie cukuru atia ni mathiete first term na makainuka magacoka second term ni tondu wa hinya waku uga provide school fees ona ria twina balances ni ugo clear ni twakuhe ugoci ni gutuhe school fees ya ciana ni gutwara ciana citu cukuru ni kumenyerera ciana citu ona me cukuru ni umamenyereire twakuhe ugoci Ngai na twakwambararia thank you ni kugitira ciana citu ndurekete miaki yakane cukuru ni ugitirite ciana citu na mitino ya barabara ni ugitirite ciana citu na mirimu ya mumituko amukira ugoci mutora muoyo twakuhe ugoci wothe ni tondu ni wagiriire tukugoco wagiriire tukwambarario wagiriire tukunenehio na gutugirio Ngai ni twakunenehia na ni twakwambararia ni tondu wi mwega no ithuĩ turarugamite haha tugigukaira mawira maitu ni marathira biashara citu ni irathira tuona kila handu no kuhingiririo ni andu aria mari hinya Ngai mutora muoyo thank you ni mirango hingurite thank you ni njira thondekete thank you ni kurirukia mawira maitu thank you ni guthondekera mawira maitu njira thank you ni gutuhingurira ndirisha cia matu-ini thank you ni gutuhe fedha na dhahabu urogoco ni tondu wi Ngai urwambarario ni tondu wi Ngai ndakuhe ugoci wothe ngikwambararia muno ngigutugiria na ngikunenehia ni tondu wi Ngai ni wagiriire kugoco na ni wagiriire kwambarario na ni wagiriire kunenehio wi Ngai mwega na wi Ngai munene na tugutura tukwambararitie twagucokeria ngatho ni andu aria twandikitwo ona gutari uria kuhana ni utumite Jehova Ngai tugakorwo turi o mawira-ini macio twandikitwo Ngai ni utumite mucara ucio ona uri wigana uria wigana ni utumite utuigane tukariha nyumba na tukahota kugura irio ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia ni twakunenehia ni tondu wi Ngai ritwa riaku rirogoco na rinenehio ni tondu wi mutugi na ni tondu wi mutheru ritwa riaku rirogoco na riambarario ndagucokeria ngatho ni guturehe thiini wa kigongona Ngai mutura muoyo tugitonya thiini wa igongona ritu ria muthenya wa umuthi
ndahoya ũtugi waku na tha ciaku, ndatherithia kĩgongona gĩkĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo gũgĩtherithia na gũkĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Nganjĩte magongona mothe mogo, magongona mothe morogi, magongona mothe mohoi wa shaitani, magongona maraire makĩrutwo ũtukũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndarĩkaine cina ithaa rĩrĩ, ndaharagania magongona maya, ndokĩrĩra magongona mogo, arogi arĩa maraire makĩroga ũtukũ, twatomithia magongona manyu, twaharagania magongona manyu, tuoha magũrũ manyu, twahurunja magongona manyu, twamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru harĩa mũrĩ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, arogi othe mũthikĩrĩrie kinya itũũra rĩrĩ rĩega rĩa Njetha-inĩ, twaharagania magongona manyu, nĩ twamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twacina magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, tũgakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, tũtirĩ ũrũmwe na magongona manyu. Ahoi ya shaitani, magongona mũraruta rungu rwa iria, mũraire mũkĩruta magongona mararutwo tĩri-inĩ, maraire makĩrutwo nĩ andũ a Illuminati, nĩ devil worship. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, twamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twacina magongona manyu, tuohe magũrũ manyu, twathararia magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũtirĩ na hinya, nĩ twatharũria magongona manyu, magongona mari merĩera-inĩ, nĩ twamoha, nĩ twamacina. Tumũra kanua gaku ũrũgame na igũrũ, haragania magongona mothe, ũkĩrĩra thamaki wothe wa shaitani, ũkĩra harĩa ũrĩ ũcere kanitha yothe, cera na compound-inĩ ya kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndoha magongona ma ũshaitani, moha magongona ma ndaimono, ndoha magongona ma ũrogi, moha magongona ma ragoria, ndoha magongona mothe maraire makĩrutwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ mũguo wa mbara ũthagathagĩirwo Theophilus Church Njetha-inĩ ũkũhotana. Mahoyetwo ma ũru nĩ ndamaharagania, ciugo ciarĩtio cia ũru igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ na shirika a Theophilus Churches, twaharagania magongona macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndaria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, magongona mothe mokĩte makarutĩrwo gũkũ marĩ morogi, nĩ ndamoha, nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakwambararia, ndatherithia ithandũkũ rĩrĩ, angĩkorwo kũrĩ ciringi ingĩrĩte haha ũkĩte kũharagania wĩra waku Ngai, nĩ ndaharagania, nĩ ndahurunja magongona ma shaitani, tũtirĩ ũrũmwe namo, magongona mogo tũtirĩ ũrũmwe namo, magongona ma Illuminati tũtirĩ namo ũrũmwe namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nginya compound ya kĩgongona gĩkĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru ona thĩinĩ wa gate ya Theophilus Church Njetha-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na rĩingĩrĩro rĩa mĩrango ya kanitha. Ndaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩkorwo kũrĩ magongona marutĩtwo merekeirio rũthingo rwa kĩgongona gĩkĩ, ndamĩena yothe yumaga huho thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Moko mothe manyitĩte mũmĩra rũthingo rwa kĩgongona marongoreirie kũruta magongona moru, nĩ ndaũtherithia na kũmaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru, twaria hinya wa gatũrũme, twaria thakame ya gatũrũme. Jehova Ngai ũrothamaka, ndetia presence yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndahingũrithia kĩrĩa kĩohetwo,
ndahingũrithia mathaithana, ndahingũrithia rwĩmbo rwa gũthathaiya, ndeganĩte na maroho ma confusion, ndeganĩte na ũmũ wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndeganĩte na ũmũ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ ũrothamaka, nĩ ndohorithia nyĩmbo cia gũthathaiya, ndohorithia nyĩmbo cia kĩgoco, ndohorithia nĩmĩ cia arĩa marainithia, ndaihorithia mathaithana, ndohorithia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tamalaki mtakatifu, ite ici ciothe twaciarĩria thakame ya Jesũ Kristo, tigĩrĩra nĩ wanyita gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩire ũkĩarĩria thakame ya Jesũ Kristo. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo, ite iria cirĩ kĩgongona-inĩ iria tũraikarĩra, ndaciarĩria thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, ite iria ciaikarĩirwo nĩ athuri na atumia, ona ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu na anake na airĩtu, ndaciarĩria thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrogocio nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrogocio nĩ tondũ wĩ Ngai. Haleluya, haleluya. Tamalaki mtakatifu, hinya waku nĩguo ndetie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũhoti waku nĩguo ndetie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndetia presence ya Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩkorwo kũrĩ ngai ĩngĩ yũkĩte ĩkahandwo gũkũ, ndamĩrutũrũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Gũkũ nĩ kwa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Tũtikanainamĩrĩra ngai ingĩ, tũtikanetĩkia ngai ingĩ, tũtikanarũmĩrĩra ngai ingĩ. Twaria thakame ya Jesũ Kristo. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inua mikono yako juu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yes, Lord, we speak the blood of Jesus. Inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza nguvu zote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu
yatakaza madhabahu. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kusafisha. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu tunaita itakaze madhabahu. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu tunaita ituoshe dhambi zetu. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu tunaita ituoshe miili yetu. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ituoshe miili yetu. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu itakaze madhabahu. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Haleluya. Ita damu ya Yesu mahali ulipo. Takazisha watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Takazisha mume wako, mke wako kwa damu ya Yesu Kristo. Takazisha hata pia kazi yako kwa damu ya Yesu Kristo. Funika jamii yako na damu ya Yesu Kristo. Jifunike mwenyewe kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Uliona inafaa kwamba utupe mwana wako wa pekee. Nakupa sifa na kuliinua jina lako. Ni kwa sababu ulitupa Yesu Kristo. Ni tondu wa wihokeku waku. Watuheire Yesu Kristo atuike igongona nigetha tuone thakame ria turia tutheragia. Ndahoya gutherio na thakame yaku. Ngeruta igongona riria nguruta riri riakwa. Ndahoya utherie na thakame ya Yesu Kristo. Ndeneana guoko-ini gwaku. Nierecho wangare ndahoya gutherio. Ndaria thakame ya Yesu Kristo etherie. Ndaria thakame ya Yesu Kristo enyamure. Edekere na etherie na meshiria nginya meshiria makwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ngeruta igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke. Theria, ndatherithia nyũmba yakwa na thakame ya Yesu Kristo. Ndatherithia kanitha waku na thakame ya Yesu Kristo. Ndatherithia ndungata na ngombe ya wĩra waku wa bishop na thakame ya Yesu Kristo. Ndatherithia mũtũũra muoyo ciana ciakwa na thakame ya Yesu Kristo. Ndatherithia nginya ciana ciakwa cia kĩroho na thakame ya Yesu Kristo. Aria twĩnao kanitha-inĩ ndamatherithia na thakame ya Yesu Kristo. Kanitha wa online ndaũtherithia na thakame ya Yesu Kristo. Kanitha wa TV ndaũtherithia na thakame ya Yesu Kristo. Hallelujah. Ũtugi-inĩ waku na nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndamakunĩka na thakame ya Yesu Kristo. Nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ twagũthathaiya Ngai. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Twathaitha thakame yaku ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria.
thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ hinya wako, ĩrĩ ũhoti wa gũtheria, ĩthamake nĩ tondũ wĩ hinya. Hallelujah. Tugini waku Ngai, thane ciaku Ngai, ndambararia thakame ya gatũrũme Ngai waririe kũhetũkĩra kanua ka Malaki, ũkiuga ũrĩa ũroka ũkĩmũringithania na thabuni, ũrĩa ũtheragia nguo, nĩ mũturi wa betha, nĩ mũtherithia wa betha. Twatherithia kĩrĩa gĩothe kĩrĩ gitũ na thakame ya Jesu Kristo, tũgĩgũtĩĩa na gũkũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai, nĩ tondũ wĩ mũnene Ngai. Ũrogocwo na wambarario, na nena damu ya Yesu Kristo, na nena damu ya Yesu Kristo kwa haya madhabahu, na nena damu ya Yesu Kristo kwa vyombo, na nena damu ya Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu, katuhurumie katika barabara zetu, na nena damu ya Yesu Kristo katika nchi yetu, na nena damu ya Yesu Kristo katika nchi ambazo wa Kristo wako, na nena damu ya Yesu Kristo. Ninakuamini na ninakuomba thakame yaku ĩrothamaka nĩ tondũ wĩ hinya, ngĩgũtĩĩa na ngĩkũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndakũgoca Ngai, nĩndakwambararia, nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Ndakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ndaria thakame yaku. Hallelujah, hallelujah. Ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu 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 ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kusafisha. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ifunike nchi yetu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika ifunike madhabahu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika ifunike watoto. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu na
ishuke sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kurejesha. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Nyosha mikono yako, ita damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu itakase sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu imepita ya wanyama. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu imetupa uhuru sisi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Ita damu ya Yesu itakaze jina lako. Eta thakame ya Yesu Kristo ndagika-inĩ ici na itharĩrĩ twĩigongona-inĩ rĩa gũthererio marĩtwa. Wera thakame ya Yesu Kristo ĩtherie rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũgĩkaĩra thakame ya Yesu Kristo. Hallelujah. Damu ya Yesu, damu ya Yesu itakaze majina. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu naita sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu na ikuje sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu naita sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu itakaze sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu naita sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu hiyo iliyo nguvu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu inatakasa, inaosha kweli kweli. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu hivi sasa itakaze watu wote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu naita sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Ita damu ya Yesu ikutakaze. Thakahĩra thakame ndaria hinya wa thakame. Thakahĩra thakame ya Yesu Kristo. Ngai ndĩ mwĩhia, ndĩ mũtumia mwaganu, kuma iciarĩro rĩakwa ndĩ mwaganu.
na tondu muthenya wa muthenya wa gucenjia maritwa na itororera gite-ini gia thamaki mbere ya gite gia thamaki thengereire magoro-ini maku Ngai mwene hinya wothe ngikaira thakame ya Jesu Kristo nere hinya wa gutheria na kuriukia ndoranie mundu wa njerecho wa Ngai ndarehe waganu na mehia na mahĩtia makwa marĩa njĩkĩte kuma gũciarwo njĩkĩte maũndũ marĩ waganu njĩkĩte maũndũ marĩ thithi nĩngũconarithĩtie ndakaĩra thakame ndakaĩra tuo thakame ndakaĩra thakame ya Jesu Kristo nĩgetha tuĩtherie thakame yaku ĩtherie tu etheria tu gaturume kareriri kuria kigongona kia matu-ini kiria Jesũ kira waganu o wothe arugamitio ni muthitangani Ngai mutora muoyo ndaria thakame ya Jesu Kristo netherie ndagika-ini ici kiria ndanahutia na moko makwa gitagiriire thakame etherie moko makwa kiria kianaingira na mwiri wakwa gitagiriire thakame etherie mwiri wakwa ni tondu niri hinya ndatherithia ciĩga ciakwa cia mwiri ndatherithia ciĩga ciothe cia mwiri kiria kianonwo ni maitho makwa gikarakaria Roho Mutheru theria maitho makwa kiria kianario ni kanua gakwa gikarakaria Roho Mutheru theria kanua gakwa thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagutia na ndakugoca theria ni tondu wa hinya wako theria tu ni tondu wa uhoti wako ni tondu ni wagiriire Ngai ni wagiriire kugocwo ni wagiriire gwitigirwo ni wagiriire kwambarario na kunenehio ni tondu wi tha na ni tondu wi mutugi theria meciria makwa ni ngwenda kugarurirwo rĩĩtwa ni tondu wi Ngai ndukae gwitikira mawaganu manekwo ni aria nduĩtwo ni aria ndatuirwo waganu wao nyume na thutha ndetigithũkanĩtie na aria othe manetwo rĩĩtwa wa Ngai mawaganu manekwo nĩo ndimoĩ ndetigithũkanĩtie nao ngatherithia rĩĩtwa rĩakwa na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru thakame yaku nĩ njigane nĩ tondu nĩrĩ ũhoti wĩ ũhoti ni uri tha wi munene Ngai wi mutheru Ngai niwe ndathathaia tu niwe tu ndagoca ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu ma ciana ciakwa ndaneana John Kuria na kũrĩ we ndaneana Gladys Wairimu na kũrĩ we ndaneana Benson Kuria na kũrĩ we ũgĩcenjeria ciana cia ndungata ciaku marĩĩtwa ndũkariganĩrwo nĩ ciana ciakwa ndahera mehia na mawaganu mekĩte thiri-inĩ ingĩmenya kana itekũmenya ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku ndagũcokeria ngatho ngĩarĩria ciana ciakwa thakame ya Jesu Kristo nĩ tondũ nĩrĩ hinya ndahera mehia na mawaganu ma ndungata na ngombe ya wĩra waku our Bishop John Gĩthirĩ wĩhia na mawaganu na mahĩtia kĩte Ngai mũtũra muoyo ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwaria thakame ya Jesu Kristo mũtherie na mwamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahera mehia na mawaganu ma aciari akwa arĩa manjiarire Margaret Wambui na John Kuria ndahera mehia na mawaganu manyu ndaria thakame ya Jesu Kristo mũtherie na mwamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahera mehia na mawaganu marĩa tũciaranĩirwo nao ndaria thakame ya Jesu Kristo matherie na mwamũre ndahera mehia na mawaganu ma kanitha waku na Theophilus othe Ngai kũrĩa marĩ Jehova ngĩhoya ũrekeri ndahera mehia na mawaganu mao na ndaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru maigane nĩ tondũ wĩ Ngai ndaria thakame yako tunanena damu ya Yesu Kristo iliyo na nguvu za kutakaza iliyo na nguvu za kuosha damu yako imepita ya wanyama damu yako imepita ya mwanadamu ya wanadamu nainua damu yako Yesu Kristo damu ambayo inaosha na kutakaza na kuinua sana na kuhimidi mfalme
Tukuza jina lako. Haleluya. Nimekukimbilia wewe Bwana, isiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, isiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu naiweka kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwako isiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, isiaibike milele. Huduma yangu naiweka kwako, isiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, isiaibike milele. Isiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, isiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Baba, isiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, isiaibike milele. Kwako isiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, isiaibike milele. Tumekukimbilia wewe Baba, tusiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, isiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, isiaibike milele. Hatutaaibika milele. Tunapokukimbilia Mfalme, hatutaaibika, tutigashonoka. Roigate wothe okorumireire ndari hingo agashonoka. Egyo ni tondu we Ngai tutigushonoka mutura muoyo. Aria tutuitwo tutigwika maundu maria maneka, uria managuconorithia maundu maria maneka. Ngai tutigũikara muturire wa giconoko, tureganite na muturire wothe utagireire thiini witu. Tutigũconoka, tugutura tukurumireire, tugutura tugwitikitie, tugutura Ngai tugwitikitie na ngoro citu ciothe hamwe na ciana citu. Tumura kanua gaku, tumura kanua gaku warie ciugo ici, uge ndũgũconoka thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njiarwa ciaku itigaconoka, njiarwa ciakwa itigaconoka, ndigaconoka mutura muoyo, ndigutura ngwĩhokete ngaconoka thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
ndagotea na ndakugosha. Ndakugosha muno Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndukanareke njiaro ciakwa iconoke, ndukanareke njonoke, ndukanareke mũciĩ wakwa ũconoke, ndukanareke kĩgongona gĩaku gĩconoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩa na ndakũgoca Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Tumekukimbilia ewe Bwana tusiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Yesu nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Nimekutumainia Yesu nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Nimekuamini Yesu nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Nimekungojea ewe Yesu nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Nimekuamini ewe Yesu nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Tunakupenda ewe Yesu tusiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Yesu nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike
kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie baba yangu, Nitangulie Bwana, mwambie akutangulie. Unataka kukutumikia zaidi. Oh, nitangulie baba, ninatamani kufika. Nitangulie baba, ninatamani kufika. nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Majaribu ni mengi baba, nitangulie. Nitangulie baba, natamani kufika baba. Nitangulie Bwana, Haleluya. ninatamani kufika. Hapa nilipo baba yangu, Nitangulie Bwana, nishike mkono baba. ninatamani kufika. Shetani ananiandama baba, nitangulie. Nitangulie baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nishike mkono baba, Nitangulie Bwana, siwezi peke yangu. ninatamani. Inua mikono yako, mwambie akutangulie. Nitangulie Bwana, Safari ya wokovu baba. ninatamani kufika. Oh, nitangulie Jehova Nitangulie Bwana, katika huduma hii baba. ninatamani kufika. Majaribu ni mengi baba. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Siwezi peke yangu Mungu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulia kanisa lako baba. Nitangulie Bwana, Oh, ninatamani kufika. tuko mbele zako baba yetu. Nitangulie Bwana, Tunakulilia baba yetu. Moyo wangu ninatamani kufika. tuko mbele zako baba. Nitangulie Bwana, Haleluya. ninatamani kufika. Tunahitaji baba. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Magonjwa ni mengi yananiandama. Nitangulie baba, natamani kufika baba yangu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie baba yetu. Nitangulie Bwana, Haleluya. ninatamani kufika. Tumefika mwisho wetu baba. Nitangulie Bwana, Utaweza baba. ninatamani kufika. Siwezi peke yangu baba. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Fungua kinywa chako, ambia Mungu akutangulie. Nitangulie Bwana, Mwambie akutangulie. ninatamani kufika. Mwambie akutangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari ninayoenda baba ina majaribu. Nitangulie baba, natamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ninakupenda baba yangu. Nitangulie Bwana, Nishike mkono. ninatamani. Tutangulie, tunatamani kufika mfalme. Nitangulie Tutangulie, tunatamani kufika. ninatamani kufika. Haleluya baba yangu. Nitangulie Bwana, Nituba. ninatamani kufika. Yes, Jesus, tunatamani kufika. Benere ihoya rito muthenya wa umuthi
Ũtũteithie Ngai mũtũũra muoyo, tũtikanerekere na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Ngoro citũ itũire gwĩtĩkĩtie. Haleluya, haleluya. Tunakuabudu sana Mfalme, tunakuabudu sana Mtakatifu wa watakatifu, tunakuabudu sana uishie milele. Twagũthathaiya tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakwambararia tu ngoro citũ twĩrirĩirie. Tũteithie tũtikae kũhĩngwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ. Tũtũũra tũgwĩtĩkĩtie, tũtũũra tũkũhoyaga, tũtũũra tũkũrũmĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtũũra tũgwĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe. Twagũthathaiya tu Ngai, twakũgocia tu Ngai, twakwambararia tu Ngai, twakũnenehia tu Ngai, nĩ tondũ we mũtugi. Ririkana andũ aku, ririkana kanitha waku, ririkana ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrogocio nĩ tondũ we Ngai, ũrogocio nĩ tondũ we hinya. Twagũthathaiya Ngai, thank you nĩ gũtũtua matigari. Tũgũthathaiya mahinda-inĩ maya, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa gũgũthathaiya nĩ tondũ wa wega waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrombarario, rĩĩtwa rĩaku rĩratũũgĩrio nĩ tondũ we Ngai twakũnenehia. Ũkumagia atĩa Ngai Enderenda gũgũkumia. Aya Ũkumagia atĩa Ngai. Enderenda gũgũkumia. Aya ũkumagia atĩa Ngai Enderenda gũgũkumia. Ũkumagia atĩa Ngai. Enderenda gũgũkumia. Aya ngũthathaiya atĩa Ngai Enderenda gũgũthaithia. ngũthathaiya atĩa Ngai Enderenda gũgũthaithia. nawe ũkumagia atĩa Ngai Enderenda gũgũkumia. Ũkumagia atĩa Ngai. Enderenda gũgũkumia. Aya ũhoyagwo atĩa Ngai Enderenda gũkũhoya. Aya Ũhoyagwo atĩa Ngai. Enderenda gũkũhoya. ũhoyagwo atĩa Ngai Enderenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai. Enderenda gũkũhoya. Aya ũkenagia atĩa Ngai Enderenda gũgũkenia. Ũkenagia atĩa Ngai. Enderenda gũgũkenia. Thank you, Jesus. Twagũthathaiya tu twĩrirĩirie gũgũkenia mahinda-inĩ maya. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you. Thank you, Jesus. Na Yesu Mwokozi wangu, kitu gani kitanitenga? Na Yesu Mwokozi wangu, kitanitenga? Na Yesu Mwokozi wangu, kitu gani kitanitenga? Na Yesu Mwokozi wangu, kitu gani kitanitenga? Na Yesu Mwokozi Oh, kitu gani kitanitenga? Na Yesu Mwokozi wangu, kitu gani kitanitenga? Na Yesu Mwokozi wangu. oh, kitu gani kitanitenga? Na Yesu Mwokozi wangu, Kitu gani kitanitenga? Na Yesu Mwokozi wangu.
twagucokeria ngatho kigongona kia matu-ini Ngai mwene hinya wothe nitukwendete we wikarire giti-ini gia uthamaki ngoro citu niwe inyoteire na ngoro citu niwe ciendete tutiri haha ni tondu wa maundu maingi twi haha tondu nitukwendete twendete kirira giaku twendete uge waku twendete mwaririe waku twendete roho waku mutheru tukwendete Ngai twaguthathaiya wi mutheru muno wi makiria ma uria ingiuga makiria ma uria ngiciria makiria ma uria ingitariria wi makiria ma ciugo ciakwa wi makiria ma ciugo ciakwa ndaguthathaiya muno ndungitaririka ndaguthathaiya muno ndaguthathaiya muno ndaguthathaiya muno ndaguthathaiya muno ndaguthathaiya muno gaturume kari riri unganitie athuri na atumia anake na airitu ndaguthathaiya muno tu ndaguthathaiya muno gaturume kari riri ndaguthathaiya muno kigongona kiama ndaguthathaiya muno muthamaki uri tha ndaguthathaiya muno Ngai mwene hinya wothe ndaguthathaiya muno roho mutheru ndaguthathaiya riuriro ritu ndaguthathaiya hinya witu ndaguthathaiya gikeno gitu haleluya wi makiria ma uria ingiuga wi makiria ma uria ingiciria wi makiria ma uria ndanaiga Ngai wi makiria ma uria ndanakumenya Ngai wi makiria ma uria ndanataririo Ngai wi makiria ma uria ndanagutaukirwo wi makiria moguo wi makiria moguo wi makiria tu moguo wi makiria ma uria uga ndaguthathaiya tu ndakugoca tu ndakunenehia nowe tu wa kugocwo nowe wa kwambarario ndaguthathaiya thank you ni tondu wi Ngai nowe wiki tu nowe wiki tu ingegocwo mothe ingegwayo mothe nowe wiki tu nowe wiki tu wi matoria wa moyo wakwa nowe wiki tu nowe wiki tu ingegocwo mothe ingeteo mothe nowe wiki tu nowe wiki tu wi makiria wa moyo wakwa bararia moko maku na iguru tumura kanua gaku mwire ciugo ici mwire tu nowe wiki ingegocwo mothe nowe tu ingegathaio mothe nowe tu ingeinamirirwo mothe wi riuriro riakwa wi hinya wakwa wi hitho wakwa murumu Ngai witu riria ngoro yakwa yanakorwo na maruo niwe wanatigwo nayo ukamirigita riria tu ndanaremwo kwiyanda Ngai witu gitumi kia njuge tu nowe tu niwe wanatigwo nani niwe wanaikara nanie niwe wanaruirira ngoro ino niwe wanatirira ngoro ino niwe ngutura nyinamireire niwe ngutura tharo
nĩũranenetie. Wĩ mwega Ngai, wĩ mwega Ngai. Ngorano yaku gũtũũra ĩkeneite tu nĩ uge waku, gũtũũra tu nja-inĩ ciaku, gũtũũra kiugo-inĩ gĩaku, ndũtũũra tu Ngai ndahanjarahaga cianina iria gũtũũra ũndekereirie cio. Ngoro yakwa nĩ kwendete wĩrĩũrĩro rĩakwa Ngai mwene hinya wothe. Ngai witũ nĩwe gĩkeno gĩakwa, Ngai witũ nĩwe thayũ wakwa. Ndagũthathaia mũno, Ngai witũ nĩwe mũhonia, nĩwe mũikaria wa ngoro yakwa. Hallelujah. Thank you Lord. Wĩ gĩkeno gĩakwa, wĩ hinya wakwa, wende wĩ ũhoti wakwa, wĩ ũira wakwa, wĩ rwĩmbo rwakwa rũrĩa rwĩ cama, wĩ hitho wakwa Ngai, wĩ rĩũrĩro rĩakwa gatũrũme karĩ riri. Ndagũthathaia tu, ndagũthathaia tu, ndagũthathaia tu. Nawe ndainamĩrĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Yesu ona ngutiewe wewikiwa nyendire nogekwe ulu wakwa utarietia wekete igoro gutiare nathe gutionekire ugiatwekire igogona rĩakwa nawe wiki Jesu amore mũthamaki watonokia nawe wiki tu, nawe wiki tu ingĩtoswo mũthĩ ingĩteo mũthĩ nawe wiki tu, nawe wiki tu nĩ mũtũũria wa muoyo wakwa. Ambararia moko maku mwĩre nowe wiki tu, nowe wiki tu ingĩgocwo mũthĩ ingĩteo mũthĩ nowe wiki tu, nowe wiki tu
tu, nowe wiki tu. Ingeosha mode, ingetea mode, nowe wiki tu, nowe wiki tu. Wimutoria wa moyo wako. Amen. Wow. Niwe mutoria wa mioyo itu, ni mutoria wa moyo wako na ni mutoria wa moyo wako. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa ari na rithe witu aria twina Theophilus Church Njathaini. Ndagucokeria ngatho ni ari na rithe witu aria twina thiini wa online YouTube na Facebook, kanitha wa Theophilus online. Ndagucokeria ngatho ni ari na rithe witu aria twina thiini wa Theophilus Television, makanitha ma mothe matatu, o andu matunganitie hari orenda. Ndagucokeria ngatho iguru riao. Guku ni gwitikirika ni tha ciaku no tugi waku. Ndaria kirathimo iguru riao, ngigutia na ngikugoca. Na tondu tuikarite kana thu citu ituikaire makano-ini maitu cikitie ritho, hari undu umwe ndakuhoya, ndukanareke tuconoke, ndukanareke giconoko gitukinyirire. Aria matucũthagĩrĩria tugiuka gukumathia Friday makona tari turi akigu ni kuhinga mawira, ndukanareke tuconoke. Aria monekaga online na TV ni magituthikiriria kurumirira kiugo giaku, Ngai ndukanareke tuconoke. Ndukanareke tuguthagutha nyumba-ini cia ndurire tukihoya gia kuria. Ndukanareke tuguthagutha nyumba-ini cia ndurire tukimahoya tigiti. Twehererie roho wa giconoko. Ndukanareke tuguthaguthe kwao mĩciĩ tukimakomba gia kuria na gia kunyua na mbeca. Ndaguthaitha tu, ndukanareke tucinũrwo ni ndurire. Ndukanareke tunwo na thimo. Ndukanareke tunyũrũrio. Ndukanareke tuthie handu ni tondu wa thina magatigwo magitwaririra. Ngai witu ni ndaguthaitha, ndukanareke matukue na ngari ciao tuhu. Ndukanareke tuthie nduka-ini ciao gukomba. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu, ndukanareke roho wa giconoko tukinyirire. Ngai witu ndukanatutiganirie. Ndukanareke kwaitu kwagwo gia kurio. Ndukanareke tutarukirwo. Ndurire matuone twijaga moke gutuhumba. Ngai githe twe ware na Isiraeli miaka 40 ndwarekire Theophilus Egyptians makinyerie Isiraeli nguo. Wekerira muhaka motora muoyo twekerera muhaka. Ndukanareke tuhumbwo ni ndurire. Ndukanareke tuhumbwo ni amena Kristo. Ndukanareke tuhumbwo ni maatheist aria maguthuire nginya mademo worship. Ndukanareke twehererie roho wa giconoko. Twehererie roho wa giconoko. Tugarurire mihumbire thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaguthaitha tu ni tondu wi hinya na ni tondu wi mwihokeku. Tuiguire tha no turirikane. Turathime Ngai, niwe twitikitie tukimenyaga ni kuri Ngai ingi no tugatua matua gutigana nacio. Ngai tukurumirire. Oiga Daudi arakurutĩire wĩira, oiga kuma nini-inĩ wake nginya mĩaka-inĩ ya ũkũrũ ndarĩ ona mwĩhoki Ngai atiganĩirio. Ndagũthaitha tu ndũgatũtiganĩrie. Thũ citũ itikone cia kwaria. Ndũkanareke tũkome thibitarĩ itanda-inĩ nĩ maruo tũremwo kũrĩha mambirũ. Ndũkanareke tũcangĩrwo nĩ ndũrĩrĩ. Ndukanareke moke gutua na mathibitarĩ.
ndaguthaitha tu, ndaguthaitha gatũrũme karariri, ndaguthaitha tu mũthamaki ũrĩtha, ndũkanareke maitho mao matuone itanda-inĩ, ndaguthaitha tu tondũ nĩ ũthaithagwo, ndaguthaitha tu ndũkanareke mũime ng'ongo na ng'ongo, gwĩkĩrwo pay bill na till number, tũhoithithĩrio nĩ mĩrimũ, ndũkanareke gwitũ kũgĩe harambĩ cia mĩrimũ, ndũkanareke tũcangĩrwo, ndagũthaitha tu gatũrũme karariri, mũthamaki ũrĩtha, Ngai mwene hinya wothe, ndagũthaitha tu, ndakũhoya tu, nĩ tondũ ũrĩtha, nĩ tondũ ũrĩtha, nĩ tondũ ũrĩtha, nĩ tondũ ũrĩtha, wĩtha Ngai, wĩ mũtugi, twagũthaitha tu, nĩ gũgũthaitha, ndũkanareke, ndũkanareke ciana citũ ithomithio nĩ gays, ndũkanareke ciana citũ ithomithio nĩ lesbians, ndũkanareke ciana citũ tũcihothe na tũciendie kĩgongona-inĩ kĩa homosexuality nĩ tondũ wa fees. Mũheani mwene betha na thahabu, Ngai witũ, ndagũthaitha tu tũthomithĩrie ciana, tũthomithĩrie ciana, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, ndũkanareke, ndũkanareke matheisti mangĩgathomithia ciana citũ nĩ magakũnyarara, nĩ magakũũthia, ndũkanareke tũnyitĩrĩrwo nĩ ndũrĩrĩ, ndũkanareke tũnyitĩrĩrwo nĩ guoko kwa mũmena Kristo, ndagũthaitha gatũrũme karariri, tondũ nĩ ũthaithagwo tu, ndagũthaitha tu, ndakũhoya tu, tondũ nĩ wĩiguaga, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũtugi Ngai, wĩ mũnene Ngai, Ngai witũ, haleluya, tũiguĩre tha Ngai, ndũkanareke gĩconoko gĩtũkinyĩrĩre, haleluya, haleluya, wĩ mũtugi Ngai, wĩ mũtheru Ngai, ndagũthaitha tu, nĩ tondũ wĩ hinya, na nĩ tondũ wĩ tha, nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai, ndũkanareke twaririkana arĩ na arĩ ithe witũ, nĩ our brothers na our sisters arĩa marĩ nja wa bũrũri, twamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo, na tondũ nĩ magwĩtĩkĩtie arĩa matũthikĩrĩirie na arĩa matũrũmagĩrĩra, twamanyitithania ihoya-inĩ rĩrĩ, ndũkanareke mone na thĩna mabũrũri macio, magacangĩrwo nĩ amena Kristo, ndũkanareke makuĩre mabũrũri-inĩ macio, ndagũthaitha tu, ndũkanareke makinyĩrĩrwo nĩ mĩrimũ, haleluya, ndũkanareke guoko kwa mũmena Kristo gũtikana manyitĩrĩre, guoko kwa mũmena Kristo gũtikana cangĩre mĩtũrĩre yao, wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ ũrĩ tha Ngai, twaria kĩrathimo, ndarathima andũ aku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na wĩ mũtheru, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene Jesũ, Ngai mwene hinya wothe, wĩ mũnene, wĩ mũnene gatũrũme karariri, wĩ mũnene mũthamaki ũrĩtha, wĩ mũnene Ngai mwene hinya wothe, Ngai witũ, tũiguĩre tha, rathima wĩra wa moko maitũ, ũrĩa ũroiga na kiugo gĩaku, nĩ tondũ wĩ mũtugi, wĩ mũtheru Ngai, na wĩ mũnene, rathima biacara citũ,
nĩ tondũ wa hinya waku, nĩgetha itikana kinye handũ twahingũra mawĩra tũkamahinga, ndũrĩrĩ citũ kũico nĩ tondũ wa Ngai witũ cione handũ harĩa cingĩcogothera Ngai witũ. Ndagũthaitha twehererie roho wa gĩconoko, twehererie roho wa mathirĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, twehererie roho wa mathirĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthaitha tu thani ciaku Ngai, ũtugi-inĩ waku Ngai, ndũkanareke tũrathime Ngai, ũtũkũre kuma mathirĩ-inĩ, tũgocage rĩtwa rĩaku. Nĩ twakũgoca, twakwambararia tu, twakũnenehia tu, twagũthathaia tu, twagũtũgĩria tu. Ngai witũ nĩwe twainamĩrĩra, nĩwe twathathaia, tũturĩtie tumaru maitũ tũkiuga wĩ Ngai, na tondũ waguo tũgwĩtĩkĩtie, na tondũ waguo tũkũrũmĩrĩire, ndũkanareke tũconoke. Nĩ twagũthaitha, twagũthaitha tu, twagũthaitha tu kĩgongona kĩama, twagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ ũhoti. Ciana citũ iria ci nja wa bũrũri matonyagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ magĩthiĩ gwetha, marutagĩre amena Kristo wĩra magĩthiĩ gwetha. Ndagũthaitha thondekera andũ aku njĩra, turĩra andũ aku njĩra, he andũ aku mawĩra ma kĩrathimo, kũrĩa mekũruta wĩra matarĩ ngombo, magĩgũtungatagĩra, magĩkwambararagia, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Tumũra kanua gaku, thaitha tu Ngai, tumũra kanua gaku nginya arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa online, thaitha tu Ngai, nĩ aiguaga. Twagũthathaia mũno, twakũgoca mũno, twakwambararia mũno, twagũtũgĩria mũno, gatũrũme karĩ riri, twehererie roho wa gĩconoko, twehererie roho wa gĩconoko. Ndagũthaitha tu, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ mũnene Ngai, wĩ makĩria ma ũrĩa ingiuga. Ririkana andũ aku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai.
Yes, Jesus. Yes, Jesus. Endera Isiraeli manyiteto nimegwate aria manyitete mamera tuinere inyembo iya kaiwanyu endera mwareo Mamera toinera inyemboia wainagera kaiwanyu endera mariole mutukenie kaimoto Kairito migogona moyo twahotate kumuinera twegogo rogama na igoro tuge rege kaimoto Kairito otimo ema kaimoto oriatari Mochia Kairito Igogona Moyo Twahotate kumuinera Twegogo Mochia Kairito Twashinaga Togetwara Magongo na machino mbele yake Yaiya tugekoko yanera nikumenya turiohore twahotate kumuinera twegogo Horera Ngai witũ uge kaimato Ngai witũ Mũndũ mũriganĩtie nake mũgeithia andũ erĩ atatũ kiuga nyĩmbo cia Ngai witũ ũgeithie tigĩrĩra nĩ ageithia andũ mũgwanja cera kanitha magongo na majino mbele yake aiya tugekoko yagera nikumenya turiohore twahotate kumuinera twegogo aiya kaimoto Kairito kaimoto oriatari Moshana Kairito nigogona riri moyo twahotate kumuinera twegogo Wow, pigia Yesu makofi. Hapana, pigia Yesu makofi.
Wapi makofi ya Yesu? Rukia Yesu. Haleluya. Ambia mwenzako ni wakati wa kusifu Yesu. Mwambie, je, uko tayari? Mwambie ni wakati, msalimie, mwambie ni wakati wa kumsifu Yesu. Mwambie uhali gani? Wambaje? Uko aje? Mwera we mwega. Mwathani agosho. Haleluya, makofi tunapoingia kwenye kigosho. Haya. Ore ai Jesu roe. Como ore ai roe. Nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩgetha twĩharĩrie kũinĩra Jesu. Haya. Indisera sera Ngai sera tũrathime. Kaigua, kaigua, kaigua,
kena akiendana nyekenaga amuotio tendete kwendo endae sama kwiruke ngoro yakwa nĩndakena ngoro yakwa nĩtumatuma ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ amũhonokia Hallelujah.
Tugiete ni bereke Ode makumirie Nakosegere toleke Todo ni Ngai Padone mochugie Nanige nemwe atakuna Alokana Aia ne arima Nanige omega Nige beria na moisoge Botora dina Nige doeira mwawani Doreira Barasebe na mageli Akahotanira Tugiete ni bereke Ode mokumirie Nakosagere twarieke Todo ni Ngai Hallelujah. Hura iruhe rwega. Rũu nĩruo rũhĩ rwega rwaku. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũririkana. Na Ngai witũ aromũhotanĩra. Ndungata ciothe itungatĩte kuma rĩrĩa gũkĩire. Jehova Ngai aromũiguĩrĩra tha na arotwarana hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twatongorio wega na mahoya nĩ our mom. Nĩ twatongorio wega nĩ arĩa moima mbere yake. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtũrie tha-inĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgarũragĩra andũ aku mũikarĩre. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ nĩ ũrĩa tũtariĩ. Ndũkae kũrora mawonje na mawathe maitũ. Marĩa monagwo nĩ andũ na marĩa morotagwo nĩ andũ. Tondũ ũtũkũmbanĩtie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. No gũkena na kũrathimwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndigaine kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No we nĩwe ũnjũĩ. We nĩwe ũnjũĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Ona gwakinyanĩra ndikinyanagĩria ithimi. Njũĩ we wĩ Ngai. Njũĩ wĩ Ngai. Ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ũkũnjenjeria mũtũrĩre ũmũthĩ. Ũkũngarũrĩra rĩtwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũkũgarũrĩra kĩgongona gĩkĩ rĩtwa. Wĩ Ngai ũkũgarũrĩra athuri aya marĩtwa. Wĩ Ngai ũkũgarũrĩra atumia aya marĩtwa. Wĩ Ngai ũkũgarũrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩtwa. Metwo atorania. Ngai o rĩtwa rĩrĩa mũndũ ethurĩire nĩrĩo ndarekereria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova arĩria andũ aya matũ-inĩ mao. Makũigue na makũnyite na magũtaũkwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩra ũyũ nĩ waku. Ndũngĩrutwo na mwĩrĩ na thakame. Reke ũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Ugai na hinya. Ugai rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ na ũhumbũrie thĩinĩ wa Isaia 35. Andũ arĩa me kũrĩa nja nĩ maratũigua. Kũrĩa nja nĩ tũraiguĩka. Anga tũtiraiguĩka nja. Thengiũ Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana.
Kiugo kia Ngai thiini wa Isaia 35 namba cia gutara ni 848 nikio giguturithia na gitutongorie muthenya wa umuthi tuigue ria roho wa Ngai atuthagathagiire. Kiugo kiroiga atiriri weru ona kundu kuria kwagite anduri ni gugakena, ona ruo rung'uri no rugakena, na rwagire rumere mahua ma nyeki-ini. Tambararia guoko gwaku na iguru kurio uikarite thi. Bwana asifiwe sana. Uge ucio ni nie, ucio ni nie, nyonekaga ta itatarie na ta itahana, no muthenya wa umuthi kuria kuroneka gwi kumu uturo-ini wakwa, kuria kuroneka gwi kuritu uturo-ini wakwa, Ngai huthiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ndanorotwo miaka miingi, ndananyararwo miaka miingi, ndananyururio miaka miingi, no ni ihinda riakwa ria gukena. Ndanathinekanio, ngonekana hana weru, ngonekana hana weru, na ngonekana hana nyeki ya weru. No muthenya wa umuthi ndagika-ini ino na ithaa riri, Ngai thambia na utherie, na ngia na maciaro mega ma nyeki nduru, nigetha thi ino emenye we niwe ugaruragira andu muturire, we niwe ucenjagiria andu maritwa na makagia na maciaro mega. Ndanathinekanio miigua-ini, ndanathinekanio mahiga iguru, no muthenya wa umuthi niguguciarira Jehova, na nguguciarira maciaro mega mari ukurekereria na mari urekereirie. Ndanonekana itari mururu, ndanonekana itari riri, no muthenya wa umuthi ninguriruka ta ihua, na nirikumenyekana thi ino yothe ati ni Ngai unjenjeirie muturire, ni Ngai ungaruriire ritwa, ni Ngai ukoretwo ari hamwe nanie, ni Ngai unjenjeirie muturire, na thi ino ni kuruta uira. Mahua manahoha, no riri riakwa ri uhonokio ritikuhoha, rigutura ri iruru thi ino yothe ya Ngai. Muhuro uyu wa riua thiini wa ritwa ria Jesu. Ndanahunyurwo ni mirimu ni tondu wa ritwa riria njitagwo. Ndanathinika, ndanaga riri, ndanaga kuhotana, no umuthi ni nie nguhotana, ni nie nguhotana. Thu ciakwa ruthereriai, ihua riakwa ritikuma, ritwa riakwa riguikara ri iruru. Daimono ikiendaga na itekwenda, Saitani akiendaga na atekwenda, na rikurura kuma riu o nginya riria ngahuruka thiini wa ritwa ria Jesu. Mahua managema
mahũa manakorwo me maruru no na rĩgemete ona rĩrurĩte rĩtiakĩrire ũũgĩ wa Sulaimani. Ũũgĩ ũrĩa twĩ naguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mahũa maitũ megũtũũra me maruru na kiugo kĩa Ngai gĩtigũthama meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Atĩ ona ruo rũng'ũrĩ no rũgakena na rwagĩre rumere mahũa ma nyeki-inĩ. We ũroneka ta ũtangĩagĩra nĩ ũkwagĩra. We ũroneka ta ũtangĩcenjia nĩ ũgũcenjia. We ũroneka ta ũtangĩthakara nĩ ũgũthakara. We ũroneka ta ũtangĩtonga nĩ ũgũtonga. We ũroneka ta ũgũkua kana ta ũgũthira. Nĩ ihinda rĩa kwĩhanda na uge ndigũkua itekĩte ũrĩa Ngai arenda njĩke. Ndiĩthira itekĩte ũrĩa Ngai arenda njĩke. Mwathani arogocwo. Ndiĩninwo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩninwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rwaku nĩ rũhũthie. Bwana asifiwe sana. Rũng'ũrĩ nĩ kuonekaga nĩ mabiũ gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma. Na nĩ njũĩ wanerekerio ciugo nditũ ona gũkĩra kiugo gĩkĩ rũng'ũrĩ. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda twarĩrie Saitani. Twanathinĩkanio na mĩario, twanathinĩkanio na ciugo, twanathinĩkanio na maũndũ maritũ, twanagerekanio na arĩa tũtuĩtwo. No mũthenya wa ũmũthĩ tũtiĩtaũkĩka tondũ marĩtwa marĩa tũgũtuo maheanĩirwo igũrũ kwĩ Ngai. Marekereirio nĩ hinya wa Ngai, marekereirio na ũũgĩ wa Ngai tondũ we nĩ wamũrĩtwo. Mwathani arogocwo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma kuo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ. No ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ heho mũraigua? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Ti itherũ nĩ rũkagĩra rũrute kĩro kĩingĩ mũno. Ti itherũ we nĩ ũkwagĩra na ũrute kĩro kĩingĩ mũno, na kĩro kĩrĩa ũkũruta gĩtigũitwo nĩ ndaimono, nĩ gĩkũgĩa na maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti itherũ nĩ rũkagĩra rũrute kĩro kĩingĩ mũno. Haleluya. Rũkene gĩkeno rũkĩinaga nyĩmbo, naruo nĩ rũkaheo riri o ta wa Lebanoni, ona rwagĩre wega rũtuĩke o ta Karimeli na Saloni. Nakuo nĩ gũkona riri wa Jehova, ona kuone ũnene wa Ngai witũ wa ũrĩa ekagĩrĩrwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũikarĩte thĩ ũguo ta wĩhũgũre na thutha. Ndũngĩhota. Angĩ nĩ ngingo nĩ njũĩ ĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Kĩrũgamei. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tarora rĩu na kũrĩa. Nĩ ũguo rĩu nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Harĩa nĩho ũingĩrĩire. Harĩa nĩho wĩkire atĩa? Ugai harĩa nĩho nyingĩrĩire.
na ngĩingĩrĩra haha ndĩ harĩa ngumĩte, ngĩingĩrĩra harĩa ndĩ harĩa ngumĩte, no harĩa ngumĩte maũndũ marĩa mabuataga kuo matiĩnginyĩra gũkũ, ũguo nĩ ndamugĩra kwaheri. Niĩ ndĩ muohore, niĩ ndĩ mũgarũrĩre rĩtwa, ndĩ mũcenjerie mũtũrĩre, Mwathani arogocwo, ndĩ mũcenjerie mũtũrĩre, na mweterere muone kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndukae kũrora na gũkũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrĩa ũkũina rwa gĩkeno rũgũkorwo rũrĩ ũira wa andũ arĩa manakũnyarara, rũgũkorwo rũrĩ ũira wa andũ arĩa manakũnyũrũria, na rũgũkorwo kũrĩ ũira wa andũ arĩa manakuma thutha mone ũrĩa wĩkaga na ũrĩa ũikaraga rĩu ũgũka na gũkũ. Bwana asifiwe sana. Magĩkinya we matiĩkuona, mekuona na haha, makore we nĩ weheririo, nĩ wohorirwo, nĩ wĩtirwo, nĩ ũtheririo, na nĩ ũira ũraruta wa Ngai ũrĩa werũhagia maũndũ magatuĩka merũ kũrĩ riũa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mekuona Ngai ũcio waku ũrĩa ekagĩrĩrwo, tondũ ndũgũtigithĩria kũmwĩkĩrĩra. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ndigũtigithĩria gwĩkĩrĩra Ngai, ndigũtigithĩria gwĩkĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndigũtigithĩria gwĩkĩrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkuona riri wa Ngai, ona wone ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na thũ ciaku cione ũrĩa Ngai ekagĩrĩrwo. Haleluya. Andũ a kwanyu mũciĩ kũrĩa ũciarĩtwo nĩ moĩ he handũ ũtangiuma, na he handũ ũtangĩkĩra, na he kĩndũ ũtangĩtiga ũngĩkĩona. Ngai arokũhonokia maitho macio maku, macio matuagĩrwo cira nĩ andũ arĩa makũĩ wega. Ngai arohonokia moko maya maku, maya matuagĩrwo cira nĩ andũ arĩa makũĩ wega, tondũ nĩ makũĩ nĩ harĩ kĩndũ ũtangĩtiga. Nĩ ihinda rĩa gũtiga twĩkĩrĩre Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Moko maku maya gũkorwo matirĩ hinya. Mwathani arogocwo. Na maya gũkorwo matirĩ hinya wa kwaga gwĩtiria kĩndũ kĩene. Haleluya. Nĩ mekũgĩa na hinya ũmũthĩ wa kuoya kiugo kĩa Ngai arĩ kĩo, moko maku matherio, matuĩke ma kũrathimana kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Moko maku matirĩ hinya wa kũrũmia noti ya 1,000 ĩrĩa ũngĩrũmia mũno nĩ ya 50. Ĩhĩ, nĩ mekũgĩa na hinya wa kũrũmia billions, wa kũrũmia millions. Nĩ twathenga rebo-inĩ ya 50 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maya moko monekaga ta matarĩ hinya, atĩ matingĩtiria maũndũ manene, matingĩaka manyũmba cia gũkomborithia, no matũire makomborete, atĩ wonaga renti ya 3,000. Moko maya nĩ mekũgĩa na hinya, magĩa na hinya wa kwĩyethera kagoto, magĩa na hinya wa kwĩyethera mahiga, magĩa na hinya wa kwĩyethera mĩthanga. Ume rebo-inĩ ya 3,000, o thũ cietereire ũrĩhe nyũmba mũico wa mweri, ũkorwo nĩ kũrĩkia ũrarĩkia, onawe nyũmba ciaku cia gũkomborithia, tondũ nĩ wagarũrĩrwo mũtũrĩre na nĩ wagarũrĩrwo rĩtwa. Na moko maya maroneka ta matarĩ hinya, nĩ
nimekugĩa na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Magũrũ macio maku ta mahutie. Haleluya. Ugai amen. Nĩ mũkuga amen na hinya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Magũrũ maya maitũ mationekaga ta me hinya, no ũmũthĩ nĩ mekũgarũrwo na magĩe na hinya mwerũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgũtũũra rebo-inĩ, ugai ameni, ya gũtũũra ũtagararagia kũgũrũ ũkĩhaica bodaboda. Nĩ ũkũingĩra ngari thĩinĩ tondũ nĩ ũkũgarũrĩrwo mũtũũrĩre. We tiwe wombĩirwo bikibiki, we tiwe wombĩirwo baithikiri, no ũhote gũtonya ngari thĩinĩ no twarithia ũigĩrĩire guoko haha ũkĩgeithagia arata aku, tondũ nĩ ũkũgarũrĩrwo rĩĩtwa, nĩ ũkũgarũrĩrwo na nĩ ũgũcenjerio mũtũũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Moko maku Ngai nĩ ekũmekĩra hinya. Wona weta ũkuona wemenya macio moko nĩ megũcenjia nginya kĩrĩa mamũkagĩra, mambĩrĩrie kwamũkĩra indo ingĩ nene na ingĩ nene na ingĩ nene na ũthereme mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tondũ twĩrĩtwo tũhoyagĩre thũ citũ, thũ citũ mũtikae gũkua, twamũrũgamĩria gĩkuũ. Mũtonete ithuĩ, o ithuĩ mũnyararaga, o ithuĩ mũhũthagia, tondũ tũtiũĩ kuga yes kana no. Haleluya. Tũrũgamĩte harĩa bũrũri wa UK, tũrũgamĩte kũrĩa bũrũri wa Canada, tukimera Jesus is coming soon. Bwana asifiwe. Owe ũrahũthio, owe ũranyũrũrio, Ngai arokũhingũrĩra njĩra, tondũ rĩĩtwa rĩacenjia. Ngai acenjagia nginya rũrĩmĩ, Ngai acenjagia nginya muonere wa maũndũ, Ngai acenjagia nginya mũkinyũkĩrie, thĩ igatigwo igegete ikorania ũũ nĩ ta atĩa. Ndũkamacokerie mere nĩ kwĩhũgũra ndĩrehũgũra na thutha, ngarigwo ndĩrathĩnĩkaga nĩkĩ na ngarigwo ndĩrarĩraga nĩkĩ, no tondũ nĩ ndacenjerio rĩĩtwa maũndũ makwa mothe nĩ magarũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ maruga-inĩ mwĩtagwo mũgathambia indo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngĩikio nyama-inĩ na ndũcionaga gwaku ũkũrĩa ciothe, ona ndũngĩhokerwo kũruga caba. Ugai ameni. Pilau ũmĩiguaga kwa neighbor, ndũngĩhokerwo kũmĩrugĩrage we gwaku ũrĩtaga outside caterers. Bwana asifiwe sana. Moke marugĩre ageni aku, ũguo nĩ wohorwo, ona ndũgũkorwo wĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndũkũinamĩrĩra andũ akarĩa atongu hĩndĩ ĩngĩ, ndũkũinamĩrĩra arũme arĩa atongu hĩndĩ ĩngĩ. We wacenjerio rĩĩtwa, onawe nĩ thĩ ũgũikara ũheanage wĩra na ũkarĩhana wega na ũkamarĩha nginya overtime. Bwana asifiwe sana. Rũrũ nĩ rũng'ũrĩ rũroneka ta gũtarĩ kĩndũ kĩngĩgĩa, gũkoneka ta gũtarĩ kĩndũ kĩngiuma, ona kĩgongona gĩkĩ gĩtikinyĩtie andũ 200 kana 1000, no igũrũ nĩ kĩoĩkaine. Kĩrĩa tũkuohora nĩ gĩkuohorwo, kĩrĩa tũgũtheria nĩ gĩgũtherio, na kĩrĩa tũkũrathima nĩ inyuĩ. Amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we,
nĩ ũnyũrũrĩtio ihinda iraihu. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩona makuonaga ũkĩingĩra kwao, kwanja thukuru itigĩtie kũhingũrwo, makoiga tacokia mũrango nĩ wona mũkombi nĩ okire. Mere ĩhĩ ũmũthĩ ngũkĩte kũmũrathima na mũndũ 10,000 ti gũkomba ngũkĩte gũkomba, ngũkĩte kuga Jesũ nĩekĩte ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Makuona mahingaga kĩ? Tondũ mũkombi nĩeka atĩa? Mere ĩhĩ ngũkĩte kũria mwena thĩna ũrĩkũ. Nĩkĩ kĩgirĩtie nyũmba ici cianyuĩrĩke? Nĩ ndamũrathima na mabati. Mũrĩkie marigo mabati. We. Bwana asifiwe sana. Niĩ tondũ Ngai nĩandathimĩire moko makwa, akĩndathimĩra magũrũ makwa, na ũrĩa mũranjũĩra nĩ ndĩragarũrĩirwo rĩtwa. Ũrĩa mũnjĩtaga tiguo, ũrĩa mũnjorotaga tiguo, ũrĩa mũnjũĩ tiguo, nĩ gwacenjia. Ugai nĩ gwacenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kwanyu ona ndwĩtagwo kamĩtĩ-inĩ ya andũ arĩa atongu. Ugai ameni. Ona gwakuo ũtaragwo kĩrathi-inĩ kĩa arĩa marutaga 150. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuoneka thĩna nĩwe ũrĩrũgamagĩrĩra nĩgetha mataũkwo nĩ Ngai waku, na tũreke kĩrĩndĩ gĩkĩrĩre Ngai witũ, gĩkĩrĩre Ngai ũyũ, na gĩtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa twendete. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rũrũ rũng'ũrĩ nĩ Jehova ũrarũgarũra. Rĩrĩ rĩtwa nĩ Jehova ũrarĩcenjia. Ti niĩ, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti niĩ nĩkĩ? Ti niĩ nĩkĩ? Na kũrĩ andũ marĩ o toro. Ũrĩa wĩ toro nĩ thĩna. Ona kũrĩ marĩ nĩkĩ kũrathi? Atĩ kĩ? Mahoya ma Friday makoragwo ũguo. Ĩno nĩyo monthly prayers. Tondũ icio mũriganĩtie ũrĩ o hau. Twĩ irathimo-inĩ cia Ngai. Twĩ kwamũkĩra-inĩ. Ayubu akĩra mũka. Anga tũrĩ ona moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa mega moiki. Ũmũthĩ tũtiramũkĩra maũru. Ũramũkĩra mawega matheri. No nĩ ũracenjerio mũtũrĩre. Nĩ ũracenjerio mũikarĩre. Nĩ ũracenjerio rĩtwa. Na wamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ mũkuga ameni. Haleluya. Na mũhothe mbeca nyingĩ. Tondũ inyuĩ mũtiria tũbeca tũni, mũkĩrĩ arathime. Cenjania noti ĩyo kũrutĩte wĩkĩre wengi ũgũtigĩtie hau nene. Haleluya. Ngai akũrathime. Kei tũikare thĩ o tũkĩrutaga magongona maitũ ma ngatho kana ũndũ ũrĩa Ngai agĩkwarĩria naguo. Na arĩa mangĩhũthĩra namba citũ cia thimũ cia hau screen-inĩ, paybill namba ĩ hau, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Hallelujah. Amen. Nimukomire, ainithia nimakomire. Ona kaba Pastor Dani oinaga off-key na akaina wega. Amen. Negerai Pastor Dani Mike, aya nĩ maremirwo nĩ kũina. Instrument nĩ icokio mwena ũyũ.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Taikarai thi. No angĩkorwo nĩ ũgũkĩrĩte kũruta indo ciaku ũkorute ndũhingĩrĩirio nĩ mũndũ. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩte hinya moko-rĩ, mekĩrei hinya. Ona arĩa maregerete maru, mũtũme mehande wega. Bwana asifiwe sana. Mũtũme meke atĩa? Mũtũme meke atĩa? Haleluya. Nigetha wĩhande wega-rĩ, na nigetha maru maku magĩe na hinya-rĩ, no nginya ũgarũrĩrwo rĩtwa na ũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Bwana asifiwe sana. He handũ ndĩrenda tũkinye na nĩho ndorete. Arĩa marĩ na guoya ngoro merei atĩrĩ. Twĩ hamwe. Merei atĩrĩ. Tatigai gũthoma tarĩ gĩthũngũ kana tarĩ chorus kana tarĩ rwĩmbo. Tarekei tũthiĩ kahora. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩte hinya moko-rĩ, mekĩrei hinya. Ona arĩa maregerete maru, mũtũme mehande wega. Na arĩa marĩ na guoya ngoro, merei atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai niwe ũkĩte akũrĩhĩrie. Ngai niwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre. Ngai niwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ me thĩna-inĩ wa mĩrimũ ya ndĩra, na nĩ ngero geretwo nĩ kũninwo ninĩtwo, no Ngai niwe ũkĩte akũhonokie na agũthare. Na macio magũrũ matarĩ hinya nĩ mekwĩhanda wega. Macio maru maregerete nĩ mekwĩhanda wega. Macio maroneka ta matangiumagara nĩ mekumagara, na nĩ megũthiĩ makiugaga nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũndeithĩtie, nĩ Ngai ũtharĩte, nĩ Ngai ũndutĩte gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatano. Hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ makahingũrwo, ona matũ ma arĩa mataiguaga nĩ mageka atĩa? Nĩ mageka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mageka atĩa? Rekei twanĩrĩre. Nĩ mageka atĩa? Njokere. Hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ mageka atĩa? Ona matũ ma arĩa mataigua nĩ mageka atĩa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Tamwe nĩ ndĩraigua ũru kana nĩguo kũrĩ? Nĩ ndĩraigua ũru kana nĩguo kũrĩ? Tamũrie na hinya ta njiguĩra-ĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Yumini andũ acio nĩ mekũhingũrwo maitho na matũ mao maigue nĩ njeri wao, nĩ gĩthirĩ wao, wĩru nĩ Ngai-inĩ akĩhunjia akiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũguo matũ mao nĩ mekũigua, ũguo maitho mao nĩ mekuona. Ngai ndoiga njenjerie rĩtwa nĩgetha itumumu ici itonaga
toke ndathima ciona no ndathime ciona nao nyambararie aya matu mao mataiguaga ta harĩa ũndũ njugaga maigue ngiuga amũkĩrai kũhona na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Maitho maitũ mumu macio monaga totangĩkĩra rebu ĩrĩa-rĩ, haleluya, nĩ mahingũke. Mone okiuma, mone okiumagara, mone ogethie, mone hinya mwerũ nĩ tondũ wa Ngai. Rũgana igũrũ uga nĩguo Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Maiguaga wagwĩtwo makaririkana harĩa wakinyirie mathomo, makaririkana rebu ĩrĩa-rĩ atĩ ona ndũngĩhota kũrũgama andũ-inĩ. Mami wanyu ndetagwo Maruga, baba wanyu ndangĩetirwo handũ agathĩnje. Ũguo maigua wagwĩtwo matũ mao, haleluya. Bwana asifiwe. Magacokia meciria na thutha, no makĩrũthĩrĩria we na thutha nĩ woimire. Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ugai nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, na kũrĩa nĩ tuoimire. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ugai ameni. Eni mũkuga ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maitho maitũ mumu, haleluya, nĩ mekũhingũka mone andũ arĩa Ngai endete, ũrĩa merathimagĩra, maica marĩa megũikara, nawe ũrũgame kĩhonoko-inĩ nĩgetha wĩkĩrĩre Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Tũcokere rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo maitho matu mumu nĩ makahingũrwo. Haleluya. Maitho ma rogi nĩ mekũhingũrwo mone ũrĩa mararogete. Nĩ atagarara ũrogi, nĩ atagarara ũrogi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maitho matu mumu arĩa matoĩ kwĩ Ngai, arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba yaku, nĩ mekũhingũrwo magũkore ũrũgamĩte ho na Bible, ũmere nĩ wĩra wa tũhũ, nĩ wĩra wa tũhũ, nĩ wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Uga na hinya nĩ wĩra wa tũhũ. Ugai nĩ wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe. Maitho matu mumu ma andũ arĩa moire mbica yaku makĩmĩtwara rungu rwa iria, mere ikara nayo, ikarai nayo. Ona nĩ ndamũhe, nĩ ndũgĩte, nĩ njohoretwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maitho matu mumu marĩa mokaga kũiya kawa mũnyinyi gaku magatware ogo-inĩ na tũbura na tũmico na skati, ugereriai, matigĩrei. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maroete kawa mũnyinyi ka 50 wĩ nduka-inĩ ũkĩgũra ya 1000 kwanjera maji na mbura tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maroete kamico kaigana, maroete kaigana tondũ nĩ wagarũrĩrwo rĩĩtwa wĩ nduka-inĩ, ona ũkĩgũrĩra ciana cia ndigwa tũmico twa mbeca nyingĩ tondũ Ngai nĩ okire. Bwana asifiwe sana.
na itumumu itire irahingoka ki itumumu itire irahingoka ki haleluya atumumu matire mareka atia matiramenya ni uhonokirio matiramenya ni ucenjeirio ritwa matiramenya ni ugarurirwo muturire Bwana asifiwe sana micemanie kibango ya guthie gwa tata wanyu Nyahururu ugai ameni ugai tata wa Nyahururu tata wa Naikuru marakuhurira thimo no menye gakiumira hau nyambarite na nigetha tugikuhe lift ukamera thiagai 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 Bwana asifiwe sana Amen. Atoiga tuthiage ino wahonokire kihonoko kiorimo nimukongora kuo Ngai niokire agikuruta telefoine ya kumetagerera thiteji nigetha magukue riu nawe no makuire kao ni 5 seater yaku ni 7 seater tondu ni wacenjerio ritwa Bwana asifiwe sana mahuranagira thimu tamaka twahurira ng'ania thimu atwira tuthiage haleluya tondu ni itumu na matiramenya Ngai ni akire atia matiramenya Ngai ni akire atia Ngai ni okire Bwana asifiwe sana amen matirata okuone Ngai uria witikitie haleluya itumumu sigo ikara hau ingethetie na riu tondu ni hindi ya riua ri mukirore wa Njiro witu ndakae gukua ni ng'aragu mumuhothere kamutu mere inde na horo cero haleluya ona nie ne kuheana ndireka atia wetekera ucenjerio ritwa itumumu itigogotokwo na matie kwerewa tondu ni Ngai wikite o niwe unjikite o Mwathani la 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 na niende gukwambararia niwe undete unie na niende gukwenda muno tuthie kahora wandutire mihuko-ini yao Bwana asifiwe sana ne wandutire njira-ini ciao ndimetereire maheribiti na niĩ ngũkwambararia niwe ũnjĩkĩte ũũ na niende gukwambararia niwe undete unie na niende gukwenda muno tũthiĩ kahora Bwana asifiwe sana nĩ wandutire kũmarĩra hĩ haleluya nĩ wandutire nĩ wandutire kumarera ngukwenda muno niwe Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo Ngai niwe ũrakũruta lebo-inĩ ĩyo rĩ Ngai niwe ũragũcenjeria mũtũrĩre ona ti gĩthirĩ gĩkĩ kĩa nding'ũri gĩkĩ gĩtingĩho nĩ Ngai ũratũcenjeria mũtũrĩre ona niĩ no njetereire gũcenjerio mũtũrĩre mũtumia wakwa no etereire gũcenjerio mũtũrĩre kĩgongona kĩa Ngai no gĩetereire gũcenjerio mũtũrĩre arata Ngai mwamũkĩre gũcenjerio mũtũrĩre amũkĩrai nĩtwetereire amen Bwana asifiwe sana na itumumu irio hau ing'ethe ĩno niĩ ndĩraira maitho no ũcio Bwana asifiwe sana ukamera Bwana asifiwe sana nĩ mũtumia ũrĩa ũronekaga ta atarĩ kĩene
nĩ mũthuri ũrĩa mũranyararĩte. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mũthuri ũrĩa mũranyararĩte. Amen. Mũraheaga wĩra wa kwenja cioro. Oyai hũma cianyu. Oyai macembe manyu. Ona inyuĩ ingĩrai kuo. Ngai wakwa nĩ arokire. Na niĩ kwenja ciakwa itirenjwo. Tũrahũthĩra cia bio digester. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Hello. Ugai. Hello. Ngwendaga gũke tondũ kwĩna ageni na nĩ ngwenda gũgoka rũciũ ũhũrĩre tũkuo. No menye this time round ndigũkũrĩha 500. Ngũkũrĩha 450 tondũ nĩ ũkarĩa gũkũ. Mere rĩa na ciana ciaku. Nĩ ngũgũikĩrĩria mbeca cia mũtu ũrugĩre ageni. Tondũ niĩ nĩ ndĩrohori. Ndĩrohorirwo. Niĩ nĩ ndĩrekire atĩa? Ndĩrohorirwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ ndĩrekire atĩa? Ndĩrohorirwo. Mwathani arogocwo. Amen. Manyitĩte ciana citũ mĩgwate. Makaingĩrio njohi-inĩ. Makaingĩrio roho-inĩ mũru wa rĩu. Haleluya. Na rĩu nĩo metagwo mathiĩ magaikarie ngari cia ageni a Nairobi. Halo. Ngwendaga ũndũmĩre mwai waku ĩ. To kwĩna ageni ĩ. Oke akĩrangĩre ngari itikaiywo icio nĩ ngũmwĩra, but at this time ako America. Bwana asifiwe sana. Gĩtumumu gĩkoria atĩ ndirakwĩra mwai wa neighbor, ndĩrakwĩra mwai waku. Nawe ũkamwĩra ti wa neighbor ndĩroiga, nĩ ũrĩa njiarĩte, nĩ ũrĩa mwanyararaga, nĩ arĩa mwahũthagia. Acio nĩo meko. Bwana asifiwe sana. Makoiga atĩ hĩ ĩkarura ti rũĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩkarura. Nĩ waigua mwarĩ wa maitũ ararota mũthenya barigici. Mwanake wake no amenya kũrĩa kĩharo kĩa ndege kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu ũcio wake no amenye gwĩtwara handũ. Haleluya. Onena mĩeri 3 kũu. Rĩu ona nĩ amenyeranĩte na rĩera rĩa kũu. Na waregire gũtwĩra nĩkĩ? Tondũ mũrĩ itumumu na mũtingĩtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa nyendete na nĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Ngai arohingũra nginya ciana cianyu. Ngai aromũhingũrĩra mĩtũrĩre. Ngai aromũcenjeria mũikarĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Laini ya 6 ĩroiga atĩrĩrĩ, ugai hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agacimbicaga o ta thwariga. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai ehereria andũ aya mĩrimũ ya arthritis. Ehereria andũ aya mĩrimũ ya elephantiasis. Ehereria andũ aya mĩrimũ ya kũimba magũrũ. Andũ aya Mwathani nĩ manyũrũrĩirio mĩrimũ-inĩ ĩno. No mehererie mĩrimũ ĩno. Haleluya. Ona woneka TV-inĩ ũkĩrũga andũ makarigwo ũũ nĩ ta. Tathi na mbere. Haleluya. Hĩndĩ ya mũndũ ũrĩa ũroiga ũũ nĩguo ndĩinaga. Bwana asifiwe sana. Andũ wao na arata maranyitanĩte makũrehere wheelchair. Magakora mũndũ ũroiga ũũ nĩguo ndĩinaga. Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Ũũ nĩguo ndĩinaga. Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Amen. Ũgacimbicaga ta kĩ? Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ta reke tũikare thĩ o ndagĩka nyinyi. Ona ruo rũrĩmĩ
rwa uria utahotaga kwaria ni kuina. Bwana asifiwe sana. Ni kuina rugeka atia? Ni kuina rugeka atia? Bwana asifiwe sana. Riu ni ng'ania ndoi kwaria ni atondoiraga, alafu undu ungi umakagia muno wake, undu uria undicaga muno wa ng'ania ni anungaga kanua. Bwana asifiwe sana. Acoke arugame mbere ya andu amere atia? Acoke arugame mbere ya andu ahoithie. Ona to kuhoithia, ukuhunjia no hoere arwaru na mokire metware. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tahuguka na thutha hani uge thu ciakwa ni ndagarurirwo ritwa. Wonji uria muroi wakwa ndiutigite na thutha mairo nyingi. Wonji uria muroi wakwa nie ni njohoretwo. Wonji uria muroi wakwa ni nyumite thiini waguo tondu ni njenjeirio muturire. Bwana asifiwe sana. Rurimi ruria rutahotaga kwaria ni kuina rugwika atia? Ngai arogarura rurimi rwaku. Haleluya. Ona andu aya Ngai amagarure muturire matige kuhura keyboard maikarite ki. Bwana asifiwe sana. Tondu ni roho wogo mere-ini mugukira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kuona nigeuka mbele tukatanga iwe idale kaketera kona mbele ngiura yesu nieta waka iwe idale kuona nigeuka mbele tukatanga iwe idale kaketera kona mbele ngiura yesu nieta waka iwe idale. Yesu miwetago Ngai wa idarenge eni achometagirira kuona nigeuka mere tugataga Ngai wa idarenge eni ndaketera kuona mewe kengiura Yesu miwetago Ngai wa idarenge.
Haleluya. Mahorere irohero. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Uhoro wi haha riu. Haleluya. Tukinyete verse K. K tuikare thi. 6B. Ati nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatuthuka maĩ. Ugai ameni. Na maĩ ndũĩ mathereraga makanyuo nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Maĩ mathereraga mageka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Tuinuke. Bwana asifiwe sana. Kunyererwo kũrĩa ũnyererĩtwo nĩ andũ akwa macaria. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ waku hatuthuke maĩ magokaga na gakombe makanĩrĩria na mũndũ akanyotoka agethiĩra. Bwana asifiwe sana. Kũhũthio kũrĩa ũhũthĩtio nakuo nĩ ũndũ wa kĩhara gĩtarĩ indo. Ugai ameni. Na kĩhara kĩgĩe mbeca. Ngai atuthũra maĩ thĩinĩ waku, nyũmba ya thoguo yothe ĩgoka na kabeceni ĩkanĩrĩria tondũ nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Ũguo rĩ, Bwana asifiwe sana. Kwaku gũtingĩcerwo. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ gacingo. Tunyumba tweho twĩtagwo self confused. Hallelujah. Nĩ gacerofu no oronako gatiretaũ. Onako gatiĩyũ. Bwana asifiwe sana. Makararĩria mũcemanio wĩyo gakinyĩrĩrwo ũgatagararwo tondũ wa self confused. Ngai nĩ ararekereria maĩ ma mwako ũmakĩre nginya cioro thĩinĩ magoka magethambĩra kuo makarigwo nĩ atĩa tondũ nĩ megũtaha maĩ thĩinĩ waku na nĩ mekũnyuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magoka magakwĩra rĩu gwaku no amenya gũtiũkaga mĩcemanio tondũ ũrĩa mũkoragwo mũikarĩte. Utanjĩra atĩrĩrĩ, kanyũmba gaka we na mũrũme guo rĩ na mũkaguo rĩ na ciana mũikaraga atĩa? Ukamera hei mathaa merĩ. Bwana asifiwe sana. Hei mathaa. Bwana asifiwe sana. Nĩ itanda irarĩkia kuohwo. Nĩ nyũmba ĩrarĩkia gwĩkĩrwo kateni tondũ maĩ marĩa me thĩinĩ wakwa nĩ mararutire wĩra mwega, maratherera, marathiĩ marehanda kĩwanja-inĩ, mahiga marakunũka, mabati maroima na igũrũ. Na rĩu Ngai ũyũ ndĩraria ũhoro wake nĩ andirikanĩte na akahe nyũmba. Thiai mũgoka rũciũ na mũgakinya tene. Na to ũguo kwĩna nginya thagiri ya kũhĩhia nyama. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe nĩ macenje. Maũndũ mothe nĩ mekĩte atĩa? Haleluya. Gwaku gũticeragwo tondũ tũkũmbe no tũtatũ. Bwana asifiwe sana. Ona mathainĩ roka kũrage rĩu niĩ ngũnyua na kĩrĩkũ gũkũ nĩ kĩa mwana kana nĩ kĩa mũthuri. Mwĩre mamu tiga kũmaka. Haleluya. Nĩ hĩndĩ wa ndĩropu ĩrarĩka ya kũrĩa tũrathamĩra nĩgetha kũigwo indo cia kĩrathi. Ngai arogũtigithũkania na ikombe cia mabati. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gũkũ gũtonekaga ta kũngiuma kĩndũ nĩ kũrĩ andũ megũka na tũkombe makwĩre tũhe tũmaĩ tũnini, tũhe tũmaĩ tũnini. Bwana asifiwe sana. No twĩre atĩrĩrĩ, thiri ya gĩthima gĩkĩ nĩkĩ? Ũmere nĩ Jesu na kũgarũrĩrwo rĩtwa. Ũguo mũnjũĩ tiguo. Haleluya. Andũ aingĩ makũĩ ta mũthĩni. Ugai makũĩ ta mũthĩni. Haleluya. Gũtirĩ harambĩ ĩkagwo itũra kandi ĩtagerete gwaku. Ũrona ta tũngĩtũhe mũthenya ũrĩkũ na hĩndĩ ĩyo tiwe mwene hara. Ngai akũrathimĩte. Wetĩkĩra gũcenjerio rĩtwa. Atĩ mũroiga atĩa? Ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ.
Nenderoka gwika undu mweru. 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 Kiria giothe kiarirwo ni itono. Nenie Ngai ndiroka kuriha. Kiria giothe kiarirwo ni itono. Nenie Ngai ndiroka kuriha. Ngai ameni. Ndiroka gwika Ngai ameni. ndiroka gwika undu mweru. Ndiroka gwika undu mweru. Ndiroka Hallelujah. Ndiroka gwika undu mweru. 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 Kiria giothe kiarirwo ni itono. Nenie Ngai ndiroka kuriha. Kiria giothe kiarirwo ni itono. Nenie Ngai ndiroka kuriha. Ndiroka gwika undu mweru. Ndiroka gwika undu mweru. Ngai ti mwega thimwo ni Ngai. Mahorera irohero wega. Riu ni mokira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ati nigukorwo werũ-inĩ nĩgũgatuthuka kĩ? Nĩgũgatuthuka kĩ? Ndĩrenda tũtũrane hamwe, ikarai thĩ na mũtikae kũnoga. Nĩndĩrona nĩmũkwenda gũcũnga inyuĩ. Nĩgũgatuthuka kĩ? Maĩ. Nĩgũgatuthuka kĩ? Hallelujah. Ona kuo rũng'ũrũ-inĩ gũthererage kĩ? Bwana asifiwe sana. Toka haha Reverend Rachel. Toka haha. Rũng'ũrũ-inĩ gũthererage kĩ? Tũtũ nĩ tũrũ. Tũtũ nĩ tũtũ. Uka Pastor Dani. Bwana asifiwe sana. Tũrũĩ twatherera ũkaheneria nderea wa nyũkwa. Oya karũĩ gaku. Uka Rubeni. Mwathani arogocwo. Tũrũĩ nĩ twambĩrĩria gũthere. Tũrũĩ tũtũ ndũnyua wĩkĩ. Ũyũ tũrũĩ tũmaĩ tũtũ twĩ thĩinĩ wake. Twambĩrĩria gũtherera. Ndũkariganĩrwo nĩ ihĩ cia nyũkwa. Ndũkariganĩrwo nĩ Jimmy wanyu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Warĩkia nyũmba ya thoguo. Hallelujah. Ugai ameni. Tondũ ũrĩa irathimo cingĩhire ũkaririkana gĩthire waku. Ugai ameni. Ũkaririkana mũrata ũrĩa wĩ harĩa. Nengera Margaret Gatua kuma Amerika. Margaret Gatua nĩnguonire. Ũyũ nĩwe watũingĩririe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Mũhũrĩre irohe. Bwana asifiwe sana. Arata makambĩrĩria kũnyua. Rekei tũtwarane. Arata makambĩrĩria kũnyua. Makambĩrĩria kũnyua maĩ. Bwana asifiwe sana. Mũnengere tũmaĩ twake. Tondũ gĩthima kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ. Ugai ameni. Na niĩ gĩakwa gĩatherera ngwerekeria kũ? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa tũrũĩ tũrĩa tũgũciarwo. Mũrũ wamũkĩra maĩ macio. Mũrũ wanyua maĩ macio. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩaroka gwĩka ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩaroka gwĩka ũndũ ũngĩ. Nĩndamuona. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kũu rũng'ũrĩ-inĩ gũthererage tũrũĩ. Thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku ĩrothereraga maĩ. Manyuo nĩ arĩa mũciaranĩirwo. Manyuo nĩ arata aku.
manyuo ni andu anyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ndiroka gwika undu mweru Ni mahonoka mahorere irohe. Ndiroka gwika undu mweru Ndiroka gwika undu mweru Ndiroka gwika undu mweru Ndiroka gwika undu mweru Ndairoiga Ndiroka gwika undu mweru Miturire-ini isu Ndiroka gwika undu mweru Ndiroka gwika undu mweru Ndiroka gwika undu mweru Ndiroka gwika undu mweru Ndiroka gwika undu mweru. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Uhoro weha. Uhoro weha. Uhoro weha. Haleluya. Tathikiriria uigue. Twira-ini akaigana ya gatandatu no gwenda tucokere tuigire ya mugwanja. Hindi ya mundu uria uthuaga agacimbicaga otaki ona ruo rurimi rwa uria utahotaga kwaria ni kuina no ni wagarurirwo ki. Bwana asifiwe sana. Ni gukorwo weru-ini ni gugatuthuka ona kuo runguru-ini guthererage. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Tara mundu ucio ikarite thio mwire rathimwo ni Ngai. Nae mundu ikarite thi tara mundu ucio rugamite rathimwo ni Ngai. Haleluya. Uria kudanagia tomae ona kene kudio tomae udu weka ndu mwega ona kene kero ndu mwega uria kudanagia tomae ona kene kudio tomae udu weka ndu mwega ona kene kero ndu mwega ona wetuika mutugi wone Ngai ari wathanagira tugwa kuheana ni kuigara takwa waheana nawe ndi ukaheo mundu uria ukundanagia tumae ona kendaga kundio tumae mundu wikaga nundu mwega ona kendaga kero nundu mwega. Haleluya. Amen. Mwathani arogocwo. Ate turoi twikage atia? Turoi twikage atia? Ni igana mehariirie kurathimwo na mateithie nyumba cia manyina na maithe. Ni igana mehariirie kurathimwo na mateithie nginya na andu a itura. Bwana asifiwe sana. Ona Josephine Wanjoya ndirerwo ni Reverend ndechwe guku. Nikituma itutherere hari Josephine. Ucio ni murata. Bwana asifiwe sana. Ona ni nguthereria hari mundu uyu. Bwana asifiwe sana. Muhurire irohe. Ngai witu murathime muno. Haleluya. Ni igana marandora natha. Mae. Haleluya. Maguta ni maingi. Mwathani arogocwo. Ndira-ini ya kanana uka Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Ndira-ini ya kaigana. Kana ya mugwanja, ni ya mugwanja. Onaguo muthanga uria uhenahenagia ni ukagarurwo utuike ta karia ka mai. Ndirenda gukugarura uguo wonekaga wi mumu ngugarurire ritwa na ni urihenahenagia iguru ria maguta maria nguhuthira na matie butha matie thira
na matiehotama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Onaguo mũthanga ũrĩa ũhenahenagia nĩ ũkagarũrwo tuĩke ta karia ka maĩ, nakuo kũndũ kũrĩa gwĩ tĩĩri mũnyotu kũgĩa ithima cia maĩ megũtherũka. Imamo-inĩ cia mbwe o kũrĩa ikomaga rĩ nĩ gũkagĩa nyeki ona ithanjĩ na irura. Gũkũgĩa indo cia mĩthemba, wacenjerio rĩtwa kũgĩa na indo cia mĩthemba. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. Twiha ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, na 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 Nino ciakwa uyaga magũrũ maiyenya gatĩra tũthwariga ya mũgoma uyaga magũrũ maiyenya gatĩra tũthwariga ya mũgoma Kwaiye nakatenyera tadwariga ya mugoma Kuheaga muruma Kwaiye nakatenyera tadwariga ya mugoma Hallelujah. Kauru chadho wakasiruru meriama Rurume isokosaka iwakwa Ikoneka ochoga muhatara Wadika konino Neno siakwa uwena magoroma Kwa iye nyakatanyera tadwariga Ya mugo maochoga mwatara Waoatine wadika konino Neno siakwa uwena magoroma Kwa iye nyakatanyera tadwariga Ya mugo Konino negocia kwa wega magoroma kwa iye nyakatanyera tadwariga ya mugo ujonga motoro wa tini wadika konino negocia kwa wega magoroma kwa iye nyakatanyera tadwariga ya mugoma. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hari undu mwe ndiretagirira na ndinaũigua na ndinawona no nĩguo kũhũthĩra. Andũ a Isiraeli matongorio nĩ itu mabatithagio nĩ Musa, mekagĩrwo hinya nĩ Musa. Bwana asifiwe sana. No tũũro wao wothe ũgacenjia. Moko makwa mena hinya na wathani wa gũkũhe rĩtwa rĩerũ, wa gũgũcenjeria rĩtwa. Arĩa tũrĩ nao gũkũ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja twĩtĩkanĩrie hamwe tũrabatithĩrio itu-inĩ rĩa igongona rĩrĩ. Tũrabatithĩrio itu-inĩ rĩa igongona rĩrĩ. Gũtirĩ Mũisiraeli ona ũmwe worire tiga ũrĩa weteire. Gũtirĩ Mũisiraeli ũtaringire rũĩ. Bwana asifiwe sana. Nothe makĩhũgũra makĩona thũ ciao ikĩninĩrwo iria-inĩ. Gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkũra ũkũgarũrĩrwo rĩtwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũgũcenjerio mũtũrĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ,
na wehũgũra thutha Ngai agekĩra magũrũ maku hinya thũ ciaku itigũgũkinyĩra na itigakuona tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ maingĩrio revo-inĩ ya ũtonga mũnene, kũrĩ maingĩrio tungata-inĩ, kũrĩ magarũrĩrwo mũtũrĩre matigithũkanio na mĩrimũ ya ndĩra. Musa ndagire gũtongoria Isiraeli ona rĩtegũtaũkwo, ona thĩna woka matũmaga Musa thiĩ twarĩrĩrie kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩmehokete ũ? Rekei twarie, nĩmehokete ũ? Angĩkorwo nĩ ũkwĩhoka ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkũbatithĩrio igongona-inĩ rĩrĩ, ũbatithĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na rũciũ matukũ magĩthiathia, mwaka ũkiuga ũkomanĩre, thũ ciaku nĩ iriugaga nĩ kũrĩ Ngai wonekire, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia, na thũ ciaku itigũkinyĩra. Mwathani arogocwo. Kũrĩ roho ndĩrenda tugĩrĩrie, roho wa premature death, roho wa mathĩna, roho wa mathirĩ, nĩ twagarũrĩrwo marĩtwa, tũtigũthĩnĩka rĩngĩ na tũtigũkua ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ciana citũ itigũkua. Ũbatithio-inĩ ũyũ, ũhonokio-inĩ ũyũ, we ndũgũkua, uga ndigũkua. Bwana asifiwe sana. Na mĩrimũ yothe ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra ithuĩ. Mwathani arogocwo. Igongona-inĩ rĩrĩkũ? Igongona-inĩ rĩrĩkũ? Andũ maroragia tũgũcenjerio marĩtwa atĩa? Haleluya. Ũtaũkwo, wage gũtaũkwo, ndĩna hinya hetwo nĩ Ngai wa gũgũcenjeria rĩtwa, wa gũkũbatithĩria igongona-inĩ rĩrĩ, wa gũkwehereria gĩkuũ, wa gũkwehereria mathĩna, na wa gũkuohora cioho ciothe cia ndaimono. Uga ameni. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Mũtikana nyue Maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ makwaraha, gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ararĩa mwaiguire na matũ, na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na mana nĩ rĩamũre, rĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Ararĩa maiguire na matũ, na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota, nĩamaheire maĩ matigathire, ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ararĩa maiguire na matũ, na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Marutwo Misiri ningĩ makĩona ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa. Haruta Jehova arĩ ngoro ya Musa, ũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma. Ararĩa maiguire na matũ, na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ningĩ
mauta Jehova kĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩa mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩa arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire nekire ũrĩa mũndũ erirĩirie marutwo Misiri ningĩ makĩona ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũndwo mĩthithũ na mĩoka ya bũrũri ũcio arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie mũtikananyue Maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwaraha gĩthima kĩa mũhĩrĩga Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ muoyo arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire nekire ũrĩa mũndũ erirĩirie mũtheru tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wakuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie aba we nĩwe weyonithanagia itu-inĩ ũgatũma Isiraeli rĩtoranie kũgerera moko-inĩ ma Musa Isiraeli rĩetĩkĩrĩkire moko-inĩ ma Misiri magĩthama ũtukũ ũcio makĩmehokera ũtonga wao thahabu na fedha makĩmanengera nginya mindira iria ciarĩ matũ ibini iria ciarĩ maniũrũ makĩrutĩrwo makĩnengerwo thũ ciao igĩtigwo moko matheri githĩ tiwe warĩ na Musa githĩ tiwe waragia nake githĩ tiwe watwaranaga nake Isiraeli rĩtiamũtaũkagwo ona rĩtianyitaga rĩngĩ ũrĩa Musa aroiga no ithenya-inĩ nĩametĩkagĩria nĩatwaranaga nao na ruo rũnene akĩmenyaga gũtirĩ ũndũ maranyita githĩ to mahũtĩire werũ-inĩ makĩmũnegenia makiuga ũratũrutire kũrĩa kũrĩ mbĩrĩra na kũrĩa kũrarĩ na marenge ũrendaga ũkĩo tũninĩre werũ-inĩ Musa ndacokanĩirie nao Musa ndatetanĩrie nao no itu rĩoka nĩamaragĩrĩria mabatithagĩrio itu-inĩ rũgendo rũkahũtha mabatithagĩrio itu-inĩ thũ ikamahutatĩra mabatithagĩrio itu-inĩ makaringa rũĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndetĩkĩria mũndũ wĩ haha ũtetĩkĩtie ndetĩkĩria mũndũ wĩ haha ũiguĩte no ndarataũkwo atĩ nĩacenjerio mũtũrĩre na abatithĩrio igongona-inĩ rĩrĩ ndatheria maguta maya na thakame ya gatũrũme Jehova kĩrĩa nguohora thĩinĩ wa andũ aya ohora kĩrĩa ngũtheria thĩinĩ wa andũ aya theria mabatithĩria maguta-inĩ maya Mwathani mohorera mathĩna mao maguta-inĩ maya Ngai macenjerie marĩtwa mao maguta-inĩ maya mũrĩithi mwega Ngai wakwa Mwathani wakwa reke mamũrĩkĩre ũtorania mwerũ thĩinĩ wa maguta-inĩ maya ndamatheria na ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai na wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ
Jehova mũrĩithi wa arĩithi, we wĩgocithagĩria magongona-inĩ marĩa tũrutaga, wĩgocithĩria igongona-inĩ rĩrĩ ngĩrĩrutĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũhotithĩtie thĩinĩ wa itu-inĩ rĩrĩ rĩa igongona. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, cenjeria andũ aya mũtũrĩre, ohora andũ aya mathirĩ-inĩ, macenjerie marĩtwa marĩa moĩkaine, marĩtwa marĩa maganaga matige waganu, marĩtwa marĩa maiyaga matige ũici, marĩtwa marĩa moĩkaine na mehia matigana na mehia, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tũcenjerie marĩtwa. Wambatire na arutwo aku kĩrĩma-inĩ ũkĩmabatithĩria kuo, no ũkĩmekĩra hinya wa marĩtwa marĩa metagwo. Nĩ twakwambararia na twoiga wĩ mũtheru Ngai, twambararia moko maitũ na twoiga wĩ mũtheru. Arĩa megũtaũkwo nĩ igongona rĩrĩ mongerere hinya, arĩa mategũtaũkwo nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ. Bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩ na mathĩna maingĩ, kũrĩ na mbara nyingĩ, kũrĩ na ikuũ nyingĩ, no ciothe nĩ twĩtigithũkanĩtie nacio nĩ tondũ nĩ twagarũrĩrwo rĩtwa na mũtũrĩre. Ndoiga wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũhoyagwo na ũkaigua, we ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndiagĩrĩire igongona-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ ndĩ mũndũ. Ririkana ndĩ mũndũ mwĩhia, ririkana ndĩ mũndũ takinyanĩrĩtie ithimi, no nĩ tondũ wothĩnjĩri ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, amũkĩra igongona rĩrĩ ngũkũrutĩra nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Gũtiramakania njorotetwo atĩa, gũtiramakania kwĩranĩtwo atĩa, gũtiramakania kugĩtwo atĩa, nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wamũkĩre na ũnyamũkĩre ũguo ndariĩ. Igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ nĩ igũthingitha, no kiugo gĩaku gĩticenjia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Andũ aya magĩũka kĩgongona-inĩ, theria moko makwa Ngai, no theria maguta maya Mwathani, na mamũkĩre kĩrĩa ndĩrirĩirie mamũkĩre. Ndĩrirĩrie mamũkĩre ũtorania mwerũ, mamũkĩre ũtungata mwerũ, no macenjerie mũtũrĩre, ũmahũthĩrie mũikarĩre wao. Ngai no mekĩre hinya igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa megũtungata. Macenjerie marĩtwa, na wacenjeria Jakubu rĩtwa, ona ũmũthĩ ũyũ no mũrathime. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Wacenjia Benioni rĩtwa, etwo Benjamini nĩ ithe, rĩtwa rĩu no rĩtũirio no ũmũthĩ. Ndoiga wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Thereria moko maya mambararĩtio na igũrũ, thereria moko maya Mwathani, thereria moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa mĩtino ĩrĩa ĩrutĩirwo magongona bũrũri-inĩ wa Kenya, aya ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya mĩaki, ndamatigithũkania na premature death, na ndoiga aya nĩo megũtuĩka ira atĩ kwĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, ũguo tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. We wĩ Ngai. Nĩma wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai, Ngai niwe Jehova ndũire, niwe Jehova ndũire, niwe Jehova ndũire, Ngai
Nema Wengai Nema Wengai Nema Wengai Gayo Wane Toakoi na Mirila De Toakoi na Mirila De Toakoi na Mirila Gayo Wane Manema Nema Wengai Nema Wengai Nema Wengai Gayo. Thank you, Lord. Igogona rĩrĩ nĩ rĩaku reke rĩkũgocithie Ngai. Garũrĩra andũ aya marĩtwa mao nĩ tondũ ũguo nĩguo wathanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Teithia igongona rĩrĩ Ngai nĩ tondũ nĩ rĩaku na nĩwe ũrĩneanĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa ngwamũra amũra, arĩa ngũtheria theria, na arĩa mekũgarũrĩrwo marĩtwa nĩwe magarũrĩre Ngai, arĩa ngũgarũrĩra confirm ũndũ ũyũ Mwathani nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Ndahera mawaganu maitũ. Ndahera mawaganu ma arĩa marĩ online ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Jehova nyitithania igongona rĩrĩ igũrũ rĩa arĩa mekũraihu na arĩa megũkuhĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mathaithana makwa Baba oroke maigua tondũ ndirĩ ĩno ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ nũgethe na igũrũ ingĩgĩkaĩra ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte makwa Baba oroke maigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Thank you, Lord. Mathaithana maitũ maigue Ngai o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thereria igongona rĩrĩ Mwathani na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũcenjeria marĩtwa maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka gwĩkaga ũkenagia witũ. Ameni Jehova gocwo na mũria gocwo na roa gocwo kuona wamanĩrwo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe na nĩrĩo
rĩo rĩkenagia Jehova hĩndĩ ĩrĩa turĩtie maru na mũndũ akamũhe ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe na nĩrĩo rĩkenagia Ithe witũ. Ameni. Jehova gocwo na mũria gocwo na Roho agocwo. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ. Ameni. Jehova gocwo na mũria gocwo na Roho agocwo. Ũhoro wa ma nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe na nĩrĩo rĩkenagia Jehova hĩndĩ ĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akĩmũhe ũhoro wa ma. Erĩ na tatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ nao magakorwo mekoro ĩmwe marũmĩtie ũhoro wa ma na mũndũ akamũhe ũhoro wa ma. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ. Ameni. Jehova gocwo na mũria gocwo na Roho agocwo. Ũhoro wa ma nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe na nĩrĩo rĩkenagia Jehova hĩndĩ ĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akamũhe ũhoro wa ma. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ njegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ njegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ negaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma
ona ndugetikire nyone oro kuma gukundirie thiki ari nduru ta nyoka nĩgũingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ikũra ũthambie nĩ kwerũa ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ikũra ũthambie nĩ kwerũa ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ negaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ikũra ũthambie mĩkwerũa ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ negaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka nĩgũingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ikũra ũthambie nĩ kwerũa ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Thank you Lord. Amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai nĩtũkenagio nĩ ũtugi waku ona nĩtũkenagio nĩ wega waku ndũkareke tuone ũhoro wa kuora ndũkareke tuone ũhoro wa kũbutha ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gũkua twĩtĩke rĩu tũragũkaĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ningĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na
ukanyenda irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga nawe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ na nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ na nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage ewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩo mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũmenyaga hingo ciothe nditiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩũnjũĩ mbere ya ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiuga nĩ wega tũraũra ũguo wĩna niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩwaheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwanduire iraga rĩa goro ndokoragia gĩgĩcera bũrũri ndokoragia thiaga na ũgĩgĩcera bũrũri ũtonga wakwa nĩwanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru ndĩna ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩwĩtaga Baba tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke kwarĩrie gĩthima gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke gĩthima gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia ũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke gĩtiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiuga nĩ wega tũraũra ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩwaheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ
ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro ndongorania thiae na ũgĩ ngĩcera bũrũri kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makaima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũ rĩu gũkũ thĩ nĩ kuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani ta ũrĩa Peturo oimbũra oikia mahiga Stefano nĩahũrirwo na oikia mwaki-inĩ madiraka nĩ maikirio guothe Ngai witũ nĩ mwega ciana cia baba thiaga imwe na ũgĩ andũ nĩ kũrĩa ingĩ marũmĩrĩire gĩkundi makiuga nĩ watho marũmĩrĩire ngoro-inĩ ciao matirĩ mwĩhoko mbere natuo tunua twao tũitaga ndeto ta maĩ nacio nĩmĩ ciao nĩ mũthia nĩguo kĩhooto gĩkarũgama atheru tũriũkio kuumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũke kwa baba tũkahurũke mũthia nĩguo kĩhooto gĩkarũgama atheru tũriũkio kuumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũke kwa baba tũkahurũke kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makaima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũme kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makaima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũme gũkũ thĩ nĩ kuonekete aira arĩa mekumbũra Jesũ nĩ mwathani ta ũrĩa Peturo oimbũra gũkũ thĩ nĩ kuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani ta ũrĩa Peturo oimbũra thikĩrĩria inyuothe mũgũrĩtwo nĩ Ngai mĩnyamaro ĩrĩa mũtũnga nĩgũkirĩrĩria kwanyu gatũma ũkaheo thũmbĩ ya thamaki gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa kanengererio nĩ mwathani acokioe thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyama gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa kanengererio nĩ mwathani acokioe thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyama kũu tũgathiĩ ũkire maithori tũgakenanagĩra na Mesia mĩnyamaro itũ nĩkariganĩra kũu no gĩkeno eruye gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa kanengererio nĩ mwathani acokioe thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro Paulo na Sila hĩndĩ ĩrĩa maingĩrio korokoro-inĩ nĩ ũndũ wa mwathani makĩcũthĩrĩirie maũndũ ma thĩ nĩ macũthĩrĩirie kĩũndũ gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa kanengererio nĩ mwathani acokioe thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa kanengererio nĩ mwathani acokioe thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro kũu tũgathiĩ ũtirĩ maithori kenanĩra na Mesia ĩni mĩnyamaro itũ nĩkariganĩra kũu no gĩkeno haleluya gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo ĩni
Sokyo Gupia Chikira Mutwa Ereria Nyamano Ekeno Kena Keno Chigeirwa Yakanegera Yoni Mwadani Sokyo Gupia Chikira Mut Nebokire Ereria Nyama Yetiga Kuga Papale Maga Madone Ochowe Enine da Sokya Kababelaku Yuani Wega Turara Ogwa Nanye Dure Sokagia Gada Gada Ikanata Enie Nanye Dure Yesokagia Gada Gada Ikanata Nevaire Maroma Fata Makunyo Naralia Igoro Ikerigo Nekuganea Tonune Wadira Ibarego Nogoragia Viaena Ore Kisaraburi Nanye Nogoragia Viaena Ore Kisaraburi Abisangwa na vigeregere kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Inua mikono juu kwa Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wabisangwa na vigeregere kwa Yesu. Emotiga siria Jehova daihuaga Ana mwesiria dake otakomoteithia Ninge mumagate na ine siatehuwa Wamweta dage igwani kidake moteithia Hallelujah deithia dora jera ine siakwe Wamweta kadigwa nige oteithagia Adaima thina baba yoka muoyo Utoranie nawe tana ona tene Hallelujah, deithia ndure njĩra-inĩ ciakwe. Wakatigwa ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩna baba nĩũka muoyo, ũtũranie nawe tene na tene. Hallelujah, deithia ndure njĩra-inĩ ciakwe. Wakatigwa ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩna baba nĩũka muoyo, ũtũranie nawe tene na tene. Kwa kaine gwaka ekene chaka kaine kiara ekene maudoma kuona Israeli yorine oye ekiara kiara ine la Yesu neturi na mwana doito mumenye kayore watuduriria remoya Tia muerto, tia tutigabe naine. Kekene kya gaine kiara. Ekone kwa gaine kuona. Ekete maono maya kuona Israeli yorine. Ekekene kya gaine kiara. Okone kwa gaine gwaka. Ekete maono maya kuona Israeli yorine.
Etekereka oliwa Odore tekereka Ida siogande konya Kaiwa kwa Ule kodeina Hallelujah Eina mugamaki Ore aonya damuna Adurere rasa Aniendeko kwa damu Niwe ojeketi ya umwadhani Aniendeko kwa barani yae Niwe ojekeo niye dani Aniendeko kwa barani Niwe ojeketi ya umwadhani Aniendeko kwa barani yae Niwe ojeketi ya umwadhani Kwa barania Leo ndio niye dalie Aniendeko kwa damu Nale warine Mama vina Matudholile Maekenywa Aniendeko kwa damu Leo jeketi ya umwadhani Aniendeko kwa barania Leo ndio niye dalie Aniendeko kwa damu Leo jeketi ya umwadhani Aniendeko kwa bararia Ndiwe ondwete oniye Aniendeko kwenda muno Haribu wetu metane maha Ona ijwe tore Ona netura die Oturi akaito toilia Haribu wetu metane Ona ijwe tore Ona netura die Oturi akaito toilia Amina kuruga maya Anakugia naniri Anakugia nano Turia kaito toiria Onalizu wetumete Ona izwetore Ona nyaturadie Turia kaito toiria Onalizu wetumete Ona izwetore Ona nyaturadie Turia kaito toiria Tumete idini mahoya Ona areta adino mahoya Maheya musie mwagae Ona kugia na thayo Ona kugia na nirie Turia kaito toiria Osani barati otirio domana Magasira maigagate toria du No toko gasira makiona na mae Turia kaito toiria ne maha Halidu atumete Ona izwetore Ona natura die Turia kaito toiria Halidu atumete Ona izwetore Ona natura die Turia kaito toiria Nego kena Nakogosa ida reveria mule Nego kena Ida reveria mule Nego kena Ida reveria mule Etira niwe tokereke Toketa mariana Otira niwe tokereke Tokereke
negukena negukena idarere amore negukena negukena idarere amore nekoroga nekoroga idarere amore nekoroga nekoroga idarere amore nekoroga nekoroga ruka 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 nekoroga nekoroga idarere amore negukena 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 nekoroga nekoroga idarere nekoroga nekoroga idarere amore tigane wa Yesu igeana tiomothe tigane wa Yesu igeana tiomothe tenine kodo weroine baboke dutakwe edatoro yakwa goma baba ogedara tigane wa igeana tiomothe tigane wa igeana tiomothe edanyarire tuomona okejigwirada edare modo tarekiane baboke onokia tigane wa igeana tiomothe tigane wa igeana tiomothe wapisangwa na vigelegele kwa Yesu. Tesia Yesu, tesia Yesu, haleluya. Peperesa mikono juu kwa Yesu tone. Yes, yes, yes. MURATA wakwa ayuanga manasaragirwa akagohitiria irene kyone kugokumya akiona waitale kena thina ritwaria kubaba nasio kumona usinde ciakwe Aya kukwambararia ritwa ria Ngai Nikioragia Ngai wakwa thietako umahumbagira Jehova Ngai nĩũkanũkũria nakĩo nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmie Okianagwo itharĩkĩre thĩko rĩtwa rĩaku Baba rĩambararia nacio kumona wacinĩ ciaku rukia Yesu Nikioragia Ngai wakwa thietako umahumbagira Jehova Ngai nĩũkanũkũria nakĩo nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmie Okianagwo itharĩkĩre thĩko rĩtwa rĩaku Baba rĩambararia kumona wacinĩ ciaku Chango na vigelegele kwa Yesu. Hoya. Hoya. Rukia Yesu, rukia Yesu.
Rukia Yesu, anatupenda na kujali. Hallelujah. Happy Samba na vigeregere kwa Yesu. Haya, niye na nyumba yako yothe tũrĩtungatagĩra Ngai.
Ngai mahinda-inĩ mothe. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa na uge wanĩrĩire. Nakuo kũu nĩ gũkagĩa njĩra njariĩ ya gĩtwari. Nakuo kũu nĩ gũkagĩa njĩra njariĩ ya gĩtwari. Oya barabara nayo ĩtagwo ũũ, nayo ĩtagwo njĩra ĩrĩa nyamũre. We nĩwe njĩra ĩrĩa yamũrwo. Niwe andũ aingĩ mekũgerera, niwe andũ aingĩ mekũhĩtũkĩra, niwe andũ aingĩ mekwĩruta nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta thikĩrĩria ũigue, toiga thutha wakwa, ĩndĩ arĩa matarĩ atheru matikamĩgera. Uga nĩ ndatherio, nĩ ndohorwo, nĩ ndacenjerio rĩtwa, nĩ ndatherio na maguta matheru, nĩ ndamũrĩrwo kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩ ngũgerera njĩra ĩno Isaia arona, njĩra ya gĩtwari. Njĩra ya gĩtwari nĩ kuga ndũrastrain ũndũ. Bwana asifiwe sana. Spirit of struggling nĩ yathengio mũtũrĩre-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩra ya gĩtwari nĩyo tũkũgerera. Njĩra ya gĩtwari nĩyo ũkũgerera, wĩ mũthuri wĩ mũtumia, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu, tondũ nĩ watherio. Arĩa matarĩ atherie na arĩa matarĩ amũre matingĩmĩona na matingĩmĩtaũkwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nao arĩa makamĩgera agakoragwo hakuhĩ nao. Wona wagerera njĩra ĩno ya gĩtwari tondũ nĩ watherio, Ngai arĩtwaranaga hamwe nawe. Ngai arĩkoragwo arĩ hakuhĩ nawe. Ngai arĩtwaranaga nawe mũthenya na ũtukũ. Ũguo ũgitĩri wĩ igũrũ rĩaku, ũhotani wĩ igũrũ rĩaku, ũtonga wĩ igũrũ rĩaku. Nĩ wohorwo mathĩna-inĩ tondũ Ngai witũ egũtwarana nawe nĩgetha ũmũhunjie na atuĩke wa kũ-provide. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Atĩ na arĩa makamĩgera agakoragwo hakuhĩ, tondũ ũcio ona arĩa akĩĩgu matikamĩhĩtia. Uga nĩ thengio nĩ Ngai kũnjehereria ũrimũ. Nĩ thengio nĩ Ngai kũnjehereria ũrimũ. Nĩ ndehera ũrimũ-inĩ wa marĩtwa. Niĩ ndĩ mũtherie, niĩ ndĩ mwamũre. Ũguo niĩ andũ aingĩ nĩ mekwĩruta na niĩ na nĩ megũka kũrĩ niĩ nĩgetha manyue tũmaĩ tũhehu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũthĩgi wa Musa waringithanagio na mũthĩgi wa mũtumia wa mũthamaki wetagwo Ahasuerusu. Na nĩguo Esteri atambũrũkĩirio. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa hingĩte kũrĩa na kũnyua na rika rĩake, mũthamaki akĩrũthĩrĩria, akĩona mũthamaki ũyũ mũndũ wanja ena riboti nayo. Kiugo kĩa Ngai kiuga mũthamaki kana mũthĩnjĩri Ngai angĩatambũrũkirie mũthĩgi wake, ũturĩtie maru nĩ gũkĩra wokĩraga naruo, nĩ gũkĩra wokĩraga naguo. Mwathani arogocwo. Wona kũnengera mũthĩgi nĩ agwĩtĩkĩra gũikara metha-inĩ ĩmwe nake. Nĩ agwĩtĩkĩria warie ũndũ ũrĩa ũkũbatarĩtie. Ethitĩri rĩrĩa atambũrũkĩirio mũthĩgi, atamba naguo, athire gũkaĩra Ayahudi, athire kwarĩrĩria Ayahudi. Tondũ nawe nĩ ũtambĩte na mũthĩgi wa mũthĩnjĩri Ngai na ũkamũkĩra maguta matheru, arĩrĩria Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na wamũkĩre ũtũũro mwerũ, wamũkĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wamũkĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ na wohorwo mathirĩ-inĩ
na indo iria ciaku irenda kũiywo nĩ ndaimono nĩ ndacicokia moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũharagana. Mwathani arogocwo mũno. Iga maguta thĩ mũrũ ithe witũ. Wenyu hakirwo maguta? Nĩguo ndĩrenda. Pastor Dani nĩ mũũgĩ mũno. Aranjĩra atĩ ndimwĩtĩtie sadaka. Nĩ mwĩharĩirie kũruta? Mũtikembe mũrehe mũtikarakarie Pastor Dan. Ĩro cio mũruganĩtie nĩ ihinda rĩa kũruta igongona ritũ. Bwana asifiwe sana. Haya, na tondũ twĩna andũ a online gũkũ arĩa tũnyitanagĩra nao nĩ megũka nĩgetha tũrute igongona rĩa andũ arĩa marĩ online, na no mekũmarũgamĩra maũndũ mothe nginya maruta-inĩ. Wona wekĩra mbeca ciaku mbaca ũgoka ũrehete haha kahora, anakorwo na mbaca gũka ũrehete haha. Na arĩa me thimũ-inĩ nĩ 0721 237 982 kana 0720 44 34 64 kana 0722 475 44. Arĩa mena account number menayo na arĩa mena pay bill number ni 41981. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩtũratwarana tũkĩrehaga indo citũ tũrorete kũruta igongona rĩa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Na tondũ twĩna andũ amwe ao gũkũ nĩ tũkũruta igongona rĩu nĩgetha tũtirihe maũndũ mothe, na we ndũgathiĩ mũgomo, we ũiganĩre kanitha-inĩ gũtigomagwo. Na andũ acio mekwendaga tũmaguta no megwĩkĩrwo nĩ Pastor Dan. Ũke wone Pastor Dan na ndũgoke na gacuba ka ndawa. Ndatuire tana waerikana koyaya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩ cikachoria kayũrokagĩra ndibeite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire ĩkuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na Baba ndakĩheire rĩtwa ngĩgĩta cira nĩyo riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Thank you. Igongona rĩothe rĩtuĩkaga complete na njĩra ya kũruta. Ũguo andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũruta mũthiĩ na mbere na kũruta. Andũ arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online Ngai amũrathime o njĩra ĩrĩa mũhũthagĩra mũhũthĩre yo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha tũhinge igongona rĩa maguta tũhurũkie na aya na ndũririkanagia nĩ watuĩkire bishop. Gwĩtagwo Pastor Dan. Nĩgũkũira? Nĩgũkũira? Oh. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na tũnyitithanie igongona rĩrĩ na andũ arĩa marĩ online. Josephine, Margaret Gatua, Nancy nĩndakuona gũkũ kuma Dubai na andũ arĩa angĩ othe moimĩte mabũrũri ma nanja ũkai nĩgetha tũrĩkĩrĩrie igongona. Ini inyuĩ mũkwamũkĩra maguta ma andũ arĩa marĩ online nĩgetha tũnyitithanie igongona rĩrĩ. Mahũrĩre irũhĩ na ndĩmũtarĩrie
abai mutige kugeithania nginya ona maruta mandu aria mari online no inyu mukuruta ni inyu mukurugamirira hau mutikae kurigane. Bwana asifiwe sana. Ukaio haha Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩo makoragwo marĩ mwena-inĩ wa online, nĩo makoragwo mabũrũri ma nanja. Ngakena na gĩtĩo kĩnene ndona Margaret Gatua. Ũyũ nĩwe Destiny Connector witũ mwena-inĩ wa Jambo Radio. Mũhũrĩre irohĩ rwega. Ũcio nake etagwo Josephine Wanjoya, nĩ mũnene witũ kũrĩa, nĩwe ciarĩndĩ wa kanitha witũ kũrĩa nĩkũ Boston. Ewe nĩkũ Dallas, Texas. Ucio nake niwe ciarĩndĩ wa kũu. Uyu nake niwe ciarĩndĩ wa Dubai, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Machea mani matinoka ihinda rĩrĩ, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũgakorwo nao. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa marũgamĩrĩire andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Twanyitithania igongona rĩrĩ ta ũrĩa ibuku rĩaku rĩa thaburi theru rĩratwĩra atĩ kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe, twaikara tũmenyereire uge waku. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Mũgarũrĩrwo mĩtũrĩre yanyu, mũcenjerio marĩtwa manyu na mũgĩe na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Hallelujah. Na tondu matigũcoka haha rĩngĩ, nĩngwenda mamũgeithie niĩ njikare thĩ rĩu. Njokerie our honorable bishop dearest Karimam, kana nini njagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo ũguo kana nĩ aya? Bwana asifiwe sana. Atũtwarithie na mbere na hau hangĩ na atũhe kĩrathimo. Mahe microphone nĩgetha mageithie andũ. Na mũrore mwanake ũyũ wega etagwo Apostle Ruben, niwe tũkwamba gũtũma kũu Texas na Boston. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa makwa nĩ Nancy Nyambura wa Kamau, ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngakenera Ngai nĩ kũmenya atĩ ndĩ haha ũmũthĩ igongona-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa itarecirĩtie no Ngai aratura njĩra. Ngoragwo bũrũri wa Dubai, nĩ mwakĩigua ndeto ciarĩndĩ wa Dubai. Karibuni tufanye kazi ya Mungu huko, hakuna. Karibuni. Amen. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Josephine Wairimu wa Njoya na nĩngenete nĩ Ngai kũnginyithia gĩikaro gĩkĩ. Ndegwa ngoro yakwa ihũrĩrĩrwo nĩ gĩkeno tondũ maita maingĩ tuonaga online, ũkawish no ũhote kũingĩra TV-inĩ ũkorwo wĩ hau presently. No rĩu ndĩ haha presently ngĩgoca Ngai mũno. Na nĩ twakĩhingũrĩrwo, ithuothe nĩ twahingũrĩrwo, koguo welcome to Massachusetts, Boston, na mwĩna kũndũ wa gũgũikara. Amen. Bwana sifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Njeri wa Gatua, ngoragwo Dallas, Texas, kwa Cowboy. You are most welcome. Bishop nĩ amwathĩra ithe tiguo. You have to be free to be calm, isn't it? Eni mũkorwo mwĩ free mũndũ eyohorithie nĩgetha ũtuĩke kĩu ũrenda. Nĩ honokete mahinda maya, ngakena nĩ kũmuona, ndĩmuonaga online, ndĩĩtaga Margaret G, no ko nĩ muonaga arĩa makoragwo YouTube, na ngakena nĩ kuona Bishop live physically, na our Bishop ona nĩ ũngĩateithia cia kĩrĩa Reverend Lecho ndũkambe kũrora cia ngirũndi rora na kũu cia ngirũndi cio no icio nĩ cia Theophilus. Mwathani arogocwo. Bishop Lecho mwathani arogocwo. Okay. Na ngakena mũno reke tũmwĩre ithuĩ tũkoragwo na kũrĩa tũragia narĩ korwo nĩ tũrĩ hakuhĩ na Bishop toguo mũrĩ mũrĩ arathime. Na ngakena nĩ kuona inyuĩ mũtigondagerera kũrĩa andũ marũgamaga ũguo rĩmwe, lakini unajua kwĩ rwĩmbo rũinagwo atĩ maithori marĩa tũrĩraga nĩ tũkarĩhwo, rũgendo rũrĩa tũthiaga nĩ tũkarĩhwo. Niĩ ngumĩte gwitũ nĩ mang'u na gũkurĩte biũ,
no nyuma na iburi ngukinyaga ndoro guo na ndigicenjagia tondu guku nikuo gwitu. Na shukuru Mungu juu ya siku ya leo, na nimebarikiwa na ngageithia andu a online ona my friend Mary Dirango o haria ri ugeithike na tunyitirire wira wa Ngai. Ihoya riakwa Ngai niwe wathanaga, nie na nie nguga Ngai Bishop amwathire andu a kurugama na wira wake. Amen. Bishop darani ndi gutindaga akiuga pill number ati nigetha muhothei Ngai amwathe. Ona arugama uguo Ngai agagwatha ndurani ndi kuringiririo. Amen. Because hindi ria wahanda ni ukaga atia ni ugethaga. Koguo ni ndakena ni kumuona na Ngai amurathime na muturie wendo wa Ngai na Ngai witu ndacenjagia. Nie no njenjie ndita Njeri, we no ucenjie, no Ngai witu ndekaga atia ndacenjagia. Koguo rekei tumuturire na ni tondu ni tukagaya muoyo wa tene na tene. Asanteni. Amen. Rugama ina iguru tuge marathimwo ni Ngai. Ndana mugeithia. Ngwicirio nire cia kiria atukanirwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mumwire ni thengio ni guconnect bishop wanyu na Jambo Radio. Githe mutithikagiriria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwanake uria ngwenda wa mbeu ndeithirie ni uyu gwitwo Ruben. Tumarwa twake ungituthondeka na rucio ri. Bwana asifiwe sana. Tumarwa twa Ruben na tungiuma rucio ri. Ithu tutingikwa twi na thi. Sawa sawa. Ni waigua muihuragia green card na mutigage gwetigira. Na mutikoigae mutiri athomu. Eni. Musa thiete thukuru iriku? Utire. Ngai amurathime. Haya umuthi. Ni ukinyitie? Haya 50 years. Utengeranitie na niyo. Bwana asifiwe sana. Wajoya nera celebrate miaka 70. Happy birthday. George Niki Madharau. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Wenda kumudhabia. Happy Happy birthday to you. Happy birthday To you. Happy birthday To you. Happy birthday Dear Josephine. Happy birthday To you. Happy birthday To you. Happy birthday, dear Josephine. Amen. Na tondu happy birthday mundu ni aheagwo kiheo. Ndukanoige kanitha-ini woimire moko matheri. Twakuhe kiheo Reverend Lecho marathime na orathime Josephine tondu wa Ngai kumukinyiria miaka 50. Marathime uguo mari na mahoya. Ngai nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ twĩ thĩinĩ wa our mother church. Tũtingĩoererwo nĩ ũndũ wa kawaida ũkoretwo i hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũrũĩrĩire na nĩ ũtũtirĩrĩire nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona ithuĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ no ihinda ta rĩrĩ tarĩki ta cia ũmũthĩ mweri 7 watũmire tũhingũre kĩgongona gĩkĩ mweri wa 6. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia. Ndagũcokeria ngatho nĩ ageni arĩa mokĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ marĩ athuri, atumia, anake na airĩtu na twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ageni harĩ na gĩkeno kĩnene rĩrĩa Joseph makorirwo reconnected rĩngĩ na family yao me bũrũri-inĩ wa Egypt. Na ithuĩ nĩ gĩkeno kĩnene tũkĩona tũcereirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciana citũ, tondũ nĩ ciana citũ tũrĩohithanie nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ a Kenya, na tũgacoka tũkohithanio na thakame ya Jesu Kristo na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩgatũnyitithania. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ngĩmarĩria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai
unene wa Ngai uroikara iguru riao urotuma metikirikike meri mavururi-ini ma nanja ni tondu wi hinya na ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru na tondu niwe waritie ati kuria guothe tugakinya na maguru maitu me mavururi-ini macio nginya aria mari online na aria mari TV-ini riria makinya mavururi-ini macio megwatagire ndamarathimira mavururi macio ndamarathimira utonga wa vururi ucio ndamarathimira thayo na gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rathima njiarwa ciao ni tondu wi hinya ndari utugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai ndaneana Josephine wa boi guoko-ini gwaku ngimuhi Josephine wa njoya thakame-ini ya Jesu Kristo ngimuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ngigucokeria ngatho ni tondu wa gutuma akinyie miaka 50 ti undu wa kawaida ni tha ciaku no tugi waku na wega waku uroiga ati ni ugutukinyia miaka mingi ati mundu ona angimurora ndangiciria na miaka iyo no ni tondu wa hinya waku na kiugo giaku kiria kiroiga ati nginya ukuru-ini witu turiumagwo ni ngogoyo. Thank you ni kumuhumba na riri waku, thank you ni kumuhe hinya, thank you ni kumuhumba na gikeno giaku na thayo waku ni ndamurathima ona ihinda riri aracokia ngatho ni miaka 50 ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo gutiri mugwe wa mbaro ri Isaia roiga 54:17 uthagathagitwo iguru riakio kuhotana Ngai urotorwo murithitio riugite thiini wa Psalms 23 murithie cieni-ini iria irurite munyuithie ngurumo-ini cia mai maria mena uhuruko ona aria othe marashare birthday muthenya wa umuthi ona aria marashare birthday mweri-ini wa mugwanja ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu wi Ngai na wi mutugi na wi mutheru ni ndakugoca na ndakwambararia ni tondu wi Ngai ndeganite na ikuo ciothe premature death iguru riake Ngai ngamurongoreria utugi wa Ngai na tha cia Ngai no tugi wa Ngai no nene wa Ngai iguru riake ona ithuothe twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mutheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Amen. Ngai witu arogocwo. Pastor Lucy ako abai mutiga guthii kamwanoga Pastor Lucy kainukire Pastor Lucy ukocokia ngatho ni tondu wa Margaret gatua gutuheithia chance warie kirathimo iguru riake na iguru ria uturo wake ni undu wa gutuheithia chance iyo ya kuhunjia kiugo kia Ngai Jambo Radio. Gioke nawe mwena uyu tondu ngihoya wi thutha wao nona hau niwo higo kwenda gukuhoera kigongona-ini Ngai arogikurathima ni uge awa muthingu ni twatea ritwa riaku muthenya uyu wa umuthi twagucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku mwathani twakunenehia muthamaki ona ni undu wa arata aya aku mwathani na no arata itu kigongona kia matu-ini ni twagutia muno ni tondu wa wihokeku waku no thingu waku mwathani ithe witu wa matu-ini ndimwitikirie kwaria kirathimo iguru ria ndungata ciaku mwathani ndaria kirathimo ndi kigongona-ini muthamaki wa Israeli iguru ria Margaret muthamaki wa Israeli ndaria kirathimo iguru ria othe muthamaki wa Israeli ndaria kirathimo iguru ria Josephine mwathani ona iguru ria Nyambura kigongona kia matu-ini ndagutia muno baba ndaiga we niwe urathimanaga mwathani kimarathime kigongona githeru kia mucio wa matu-ini hau makinyitie wira waku muthamaki wa Israeli giki ni kiambiriria twambiriria muthamaki wa riri mahuthira na njira ya magegania nigetha makiria wira waku ugie na riri kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo iguru ria miturire yao muthamaki ngikuhoya ithe witu ndenyihitie muthamaki otoria our mam bishop arikirie kuhoya mwathani na guguthaitha kunene yuritwo ni mucao wa roho mutheru ati miturire yao muthamaki matikanathie kwa ndurire Ngai ona matikanakwire mabururi-ini mananja mwathani ona matikanathie kwa rara-ini muthamaki wa matu-ini nigetha mateithio Ngai wikire ihoya riu hinya kigongona kia riri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi na tondu kirathimo giaku Ngai gitionganagiririo na maithori uguo niguo twetikia na twetikaniria twi ngwataniro ati ndi waigua ona uria itanahoya mwathani ni ukumarathima naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ugai marorathimo na muturio ni Ngai giikare ithi na ntwakena ni kumuona live mutari mwena-ini wa online andu aria othe nao twanyitane nao mari mabururi-ini ma nanja muigue muiganeire
na muigue twi hamwe muno muno. Mwathani erogocwo. Tara mundu ucio muriganitie mwire niyo na ndaigua ndahuthirwo ni maundu ni njetereire kuma mai mega thiini wakwa na kuma turui tuingi thiini wakwa tunyuo nginya ni andu aria maturaga manyararite na ndikunuha mundu. Ni nguteithia andu aria othe Ngai ekurehera ini-ini ino nigetha nduike uteithio wao thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu na ndaria thayo wa Ngai iguru rianyu. Igongona riria twaruta Ngai ndarihitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndetikia ni wariamukira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nigetha ndikanoimwo kanya hindi iyo ingi ndenda gucokia horo mwena uria. Bwana asifiwe sana. Na atungatiri aya rugamai aya itu ucio etagwo Bishop Dan, ucio getwo Pastor Dan, Bishop Karo. Ewe Lucy ni magwitete Bishop Lucy, Pastor Moai, Pastor Irogo, nginya Kamau ni atwikire Pastor Kamau, Apostle Ruben, Evangelist George, Ngai amurathime, na Pastor Masi wa kuma kuria Thika, inyuothe Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Ihinda ni rigukinya na to confirm maritwa maya officially nigetha matige kuigwa mena guoya magitwo. Ona we undu ucio menyere kanua-ini gaku na no tugwitwo na Bishop Monica, Bishop Pastor Monica no igwitwo Bishop. Ni ihinda ria andu othe kugimara nigetha matigire andu aria angi wira. Mwathani arogocwo. Mundu uria wina ritwa unique hau no Apostle Ruben, na nikio ndiramutetera athiage na kuria to ni njui ndangijika ururi atheragia king'aratu. Bwana asifiwe. O ndangingera ngero. Mwathani arogocwo. No Dani uria no anyina mani. Bwana asifiwe sana. No tigua kihana no kwaria tureka atia. No kwaria turaria mutikamukuwe uguo tondu gutigua tana. Tiwe. Ngai witũ arokĩgocwo na nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani gũtũkinyia hau. No matingĩgimara, matingĩondeinwo mbere ya mami wao. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mambe mebange ũrĩa mami wawe gũconfirmwo as a bishop. Thutha ũcio macoke mebange. O kanitha wĩbange ũrĩa ũkwĩbanga nĩ tondũ wa Bishop Rachel, na gatagati-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ndĩretĩkia nĩ megũka wega. Mwathani arogocwo. Niĩ ngwamba gũikara o ũguo ndĩ. Ndikwenda kwamba gwĩtwara igũrũ mũno, ndikwenda kwamba reke nyambe hurũkio atia. O ũguo Mwathani arogocwo. No nĩ tũkũgaya wĩra ũrĩa ũhana na wĩra ũrĩa ũtariĩ tondũ ũguo nĩguo Roho wa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Ũguo atungatĩri aitũ tondũ mũrutĩte wĩra mũthaka mũno, Ngai aromũrathima. Nĩ kũrĩ atungatĩri a makanitha mangĩ tũkoragwo tũrũgamĩrĩire na no ndĩramona gũkũ o harĩa ũrĩ tarũgama. Ndĩna atungatĩri aingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ugai irathimwo-inĩ Ngai na mũtũrĩre Ngai na mũtungate Ngai. Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amwĩke wega. Ikarai thĩ. Ũguo handũ ha gwĩtagwo rĩtwa fake rĩtarĩ rĩitĩrĩrie maguta, niĩ ndikũheana mũthenya, ndikuga nĩrĩ, ndikwaria ũhoro ũcio ndagũkinyia ha. No mũndũ ũrĩa ũrenda gwĩtwo rĩtwa haha, andũ arĩa mangĩcagũra mũthenya me haha, na date ĩrĩa ĩngĩtuo ĩho. Bwana asifiwe sana. Nigetha tubange maundu mothe na magiuke wega. Na thikũ ici kĩamũro kĩraripotwo officially, gĩkaneanwo officially, na mũgeta nginya wakiri mũgacainane
mugacaini na uhoro cia gathomo wamwihitithia kigongona-ini mwena wa thirikari naguo ukoywo uri utarie no ni refu iyo na scale iyo hau niho uhoro kinyite. Bwana asifiwe sana. Na onawe nduri muohe na nduri muhingiririe na nduri murigiririe thiini wa ritwa ria Jesu. Na kuria guothe Ngai ekuhingura njira mumagare mutigathie na guoya, mutigathi mutongoretio ni guoya na roho wa thina thiini wanyu ni ndaurega thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana cianyu mutiguthina, ciana cianyu ithine, aca ni twarega. Kioho gia thina ni tweka atia? Ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu, na Ngai amurathime na mwike wega. Ndambiriria ndingikiria hau ngwanjia kumira kana hwa-ini ndirahunire kana ndinaho njoke ndimwire kiria haririirio ca uguo ngwambiria kwaria maundu ma tondu ma roho nimekire atia? Roho ni athamakire. Karibu sana our mom, muhurire iruhe. Amen. Geithio cia muriganitie nake mwire ni wikite magegania ndingihota gutariria ndingihota gutariria ndingihota gutariria ni wikite magegania ndingihota gutariria ni wikite magegania. Amen. Ngai ni wikite magegania twagucokeria ngatho na twakwambararia. Thank you mwene miene na yothe yumaga huho niwe witanire thiini wa ungano uyu mwamure twara ritwa riaku na kurigoca na kurinenehia. Thengio ni tondu wa igongona riria rirutikite thiini wa kigongona giki kuma ruci-ini thinacara nginya mathaa-ini maya. Ngai witu rogoco na wambarario. Ndaneana ndungata na ngombe ya wira waku our Archbishop John Githiri ni tondu wa igongona riu aruta. Ndamuhitha na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa kurehe athuri, tondu wa kurehe atumia, tondu wa kurehe anake na tondu wa kurehe iritu kigongona-ini giki. Ngai urogoco ni ututumanire nginya twana twa twi na twana twa tuiritu urogoco. Thank you ni tondu wa aria mari online, athuri aria mari online othe na aria mari TV-ini, atumia aria mari online othe na atumia aria mari TV-ini ya Theophilus, anake aria mari online-ini YouTube na Facebook, ona anake aria mari Theophilus TV-ini maratwirorera, airetu aria me online-ini YouTube na Facebook na airetu aria mari thiini wa Theophilus Television. Twana twa tuhi na twana twa tuiritu turia twi online hamwe na aciari ao na turia twi TV-ini ya Theophilus, ndamarathimithia na ndamakunika na thakame ya Jesu Kristo na ndametiria utugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai na unene wa Ngai. Na tondu niwe waria ati ni kuri njui, ni kuri turui twingi tugututhuka thiini witu, na ithuĩ tũteithie tũtikae kũhingĩrĩria njũĩ icio na waganu kana roho wa wĩru. Ũtũteithie watũtanahĩre na ithuĩ tũtanahe nĩ tondũ wĩ hinya. Ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũrogocwo Ngai, ũrwambarario na ũrotũgĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũrarigagwo mũthenya ũyũ gũkorwo atĩ kana nĩ gũkorwo na mahoya, no nĩ ndagũcokeria ngatho. Ngoro yakwa ĩrarĩ na kĩeha, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngwambararie nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi. O ũrĩa ũnjarĩirie ũtukũ wa njĩra nĩ tũgũthoma na tũrĩkĩrĩrie atĩ amu nĩ wathĩte thigari nyingĩ. Ũrogocwo nĩ gwĩkĩra mĩena yothe, nĩ wathĩte mbũtũ ya araika. Ũguo nĩguo ũnjĩrie nĩ wathĩte thigari nyingĩ, gũtirĩ ũndũ mũũru ũgũtũkinyĩrĩra. Ũrogocwo Ngai. Ona andũ aya makĩinũka ndameteria ngari cia kĩrathimo, ma spirit mothe ma delayment na ma confusion mothe nĩ tũmaregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndameteria tha cia rũgendo, rũgendo rwĩna thayũ, rũgendo rwĩna gĩkeno, na arĩa mekũhũthĩra ngari cia barabara, arĩa mekũhũthĩra ciao,
othe ndamakunika na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Marathime meke wega marwirire no mahithe ni tondu wi Ngai. Thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Rugamai inyuothe na iguru geithia murata uria muriganitie nake umuhoere ihinda ria sekondi 30. Murathimithie no murie ritwa riake. Tigirana mutikanyitane ri turanyita mutikanyitane atatu ni eri nigetha uhote kumuhoera nake akahoere ucio ungi. Niki Ruthu nduhoere haha Jimmy Kiongo na ndari na mugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Pastor Dan nduhoere pro. Amen, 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 amen. Wow, Ngai witu wi mwega, wi mutheru, wi munene, wi mwihokeku, twagutia muno, twakugoca muno, twaguthathaiya muno, twakunenehia muno ni tondu wi Ngai. Wi mutugi na wi munene na wi Ngai. Hallelujah. Jehovah, kihoti wa mothe, unene wa ndũrĩrĩ ciothe nĩkwĩna magerera nayo ngorwendo ndagutia we mutheru ndagutia we wambararetio iguru muno ndagotea ndakuinamirira wi mutheru. Amen. Mwathani agoco ke tuikare thi hanini nawe ukikara thi wire ucio ngi wi murathime no mwire Ngai akurathime ni guka no mwire ndigukurorete wega na ndona wi muthaka mwire gakuo kau ni gathaka gacuire kau ni gathaka mwire ohana Ngai. Amen. Bwana sifiwe. Ringi ni kuri mundu ukwiritwo ni mucogi no umwirite uguo akaigua wega. Ngwendaga tuhoe na andu eri, ni kuri andu eri meguku tukuhoya nao. Mu ucio ritwo next Mushai ni turarikane nake ni ukurehe brother yaku ngwiciria niwe na mutumia ucio ungi ukurehete mwana wake nigetha tumuhoere ro ra travel muthenya wa Sunday. Iro ucio ungi Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni tondu ni mutugi na ni mutheru na ni munene na ni ageire kugocwo. Ni mwoka na mama ira mamoke wamarirwo botige hani tombe tuhoe noyo ni njui ni muguka. Bishop yukyo umuhoere twarie kirathimo iguru riake ithio nawe ndugakinya rito thie nja wa bururi ni ni Mrs. Bolo. Bwana asifiwe sana. Huyu nake twamenyanire nake arĩ Amerika na Ngai amũrathime. Ĩno nĩyo yakwe. Mũrathi inyuĩ. Ngai tondu nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ici nĩ passport iria Ngai kĩgongona kĩama nyitĩte na moko makwa. Ndasitheria na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Ndahingũrithia njĩra ciothe cianahingwo nĩ ndaimono igũrũ rĩa rũciũ wa ithĩra. Mananyarirĩka mũno, manathiĩ magacokithio, manaremwo nĩ kumagara,
na ndohorithia passport ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu moimagare, ndamũtheria na thakame ya gatũrũme, ndamũtheria na mwaki wa roho mũtheru, na ndamwehereria roho wothe wa rejection. Kĩgongona gĩothe kĩhandaga gĩakwa o mũciĩ gĩa kũmacokia na thutha, nĩ ndakĩng'aũrania kĩananyarira bamĩrĩ ĩno, kĩanathũkia bamĩrĩ ĩno, no twanahoya na Ngai ũgeka maũndũ manene. Rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa Rũciũ wa ithĩra gũkorwo akiumagara. Twamũtũma na hinya na wega wa Ngai, twamũtũma na ũtugi wa Ngai, twamũtũma na wĩhokeku wa Ngai, na njĩra ciothe ihingagwo nĩ andũ, njĩra ciothe ihingagwo nĩ Shaitani, njĩra ciothe ihingagwo nĩ ago aragũri na magongona mohoi wa mĩhianano, icio ti ciekũgerera, ekũgerera njĩra yaku Ngai, njĩra ĩtarĩ na mĩhingo, njĩra ĩtarĩ na thĩna, na thĩinĩ wakĩo tuthure njũĩ cikũnyuo nĩ bamĩrĩ yao, cikũnyuo nĩ andũ aingĩ, maĩ matheru, maĩ ma gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Ndahitha bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku, ndamatigithũkania na magongona makwa o mũciĩ, ruo rwao ruothe Ngai nĩ ũrũĩ. Nĩ wega nĩ tondũ twanaranĩria nao, no wanamathara ikuũ-inĩ, wanamathara ũgwati-inĩ, wanamatigithũkania na mĩtino, mambĩirwo nyambo nyingĩ, wanamehereria gĩkuũ, mathĩrĩirio gũthira, aya matigũthira. Twakũhoeire itũra rĩa Kawangware, na ngĩkwĩra wĩgocithie na bamĩrĩ ĩno, nĩ nyonete wĩ Ngai, noguo wamohoreire Kawangware, ndohora kĩgongona gĩa Kawangware, ndohora kĩgongona gĩa Kawangware, ngũkũririkania wĩra wa bamĩrĩ ĩno ũrĩa ndutĩte no konekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, arĩa manyitanaga moko nĩgetha mahotomie wĩra wa Kawangware, ndahotomia meciria manyu, ndahotomia mĩkĩre yanyu ya maũndũ. Ngai tũririkana nĩ tondũ wa ũmũthĩ, ririkana Kawangware nĩ tondũ wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ wa ndungata ici mokire na mĩtĩ, mokire marĩ arwaru, no Ngai nĩ ũmohorete, mokire na maithori, na rĩu nĩ ũmagirĩtie maithori, mokire passport ciao ciĩnyite mĩgwate, rĩu nĩ ũciohorete. Ũguo ndĩ na ũndũ wa gũclaim kĩgongona gĩa Kawangware back, gĩthiĩ na mbere na wĩra wa kuohora arĩa othe mohetwo. Kanitha rũgamai na igũrũ, tuge nĩ twa claim kĩgongona gĩa Kawangware, na kũrĩa kĩohetwo nĩ twakĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona marutĩtwo kuo nĩgetha kĩgongona kĩohwo nĩ atumia na athuri. Ndaharagania muonere wanyu wa maũndũ, ona mĩkĩre yanyu ya maũndũ nĩ ndamĩharagania, ndamũikĩria roho wa ũtumumu, na ndamũhũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ tuohorere kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha ũtũũre ũira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na mwana wa Waithĩra moko-inĩ maku, Alexander Mbũrũ, ndatheria mwana ũyũ na thakame ya gatũrũme, onake ndekũgiĩka, onake ndegũthĩnĩka. Aya othe nĩ wamacenjeria marĩtwa, ti ũrĩa moĩkaine kwa ngoma, mena rĩtwa rĩa Roho Mũtheru na ũtugi wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai ameni, semeni amen. Ugai nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Macio nĩ matunda ma Kawangware marĩa tũgocaga Ngai nĩ tondũ wamo. Ũcio ngĩima. Amen. Mama Mariru, reke tuikare thĩ hanini tuhoe na Alex. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndohora Mũchai, ndohora Alex Mũchai. Ugai nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai Mũchai nĩ muohore, Mũchai nĩ muohore,
na agatherio na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. We Ngai wohoranaga na we ũteithagia andũ aku, ndohora mũthuri ũyũ cioho ciothe cia ndaimono, cioho ciothe cia kuma kusimu, cioho ciothe cia kuma rungu rwa iria, mĩnyororo yothe ya kuma tũburi-inĩ, magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩake, nĩ ndamatharia na ndamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wĩgocithagia na andũ aku, wĩgocithie na mwarĩ wa ithe witũ nyina wa Marirũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ugai nĩ arathime, ugai nĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ ikarĩte thĩ, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Thank you. Kei tũrũgame nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Ngai. Tũtanarĩkĩrĩria, Bishop Karu nĩ ekũhoete ndagĩka ĩmwe acokie ngatho. Reke tũmũhe tu nĩgetha acokie ngatho. Thank you Bishop. Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mahoya macio mangĩ nĩ ma mweri cigana? Gwakwa kwĩ Friday. Mweri 5 tũima mahoya ithuothe tũgathiĩ kwa Pastor Monica kũmũgĩra, tũmwĩre ũremi ũcio eigĩrĩire acoke wĩ ũguo, tũkamũgĩra Saturday ya mweri 5. Ũguo mwĩharĩrie, atumia mwĩharĩrie, na nĩ ndabanga mũthenya ũyũ na ndoika nĩ ũkũĩ, nĩ niĩ njugaga gwakwa maũndũ mothe ũrĩa megwĩka atĩa, tondũ ndakinyia mĩaka 60 ngageragia gwathana ngaga kũigu. Ũguo rĩu ndĩna hinya mũreke njathane. Mwathani kana ndĩna 60 no ũgathĩkaga, ndigĩtie hanini nyambie gũgwĩta maitũ, ndiganĩirwo wĩ mũtumia. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka mũthenya wa ũmũthĩ, na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa ndĩrarĩ narĩo kũrĩa Theophilus Church Mtalia, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa aciari akwa gwĩtĩkĩra gũka, mam na dad. Ngai amũrathime mũno, na ngacokeria kanitha wa Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Ithe mũtionire ũrĩa gwĩ gũkuhĩ. Amen. Ndĩtiguo. Ngai amũrathime mũno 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 nĩ ũndũ wa gũka, na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwagegirie ngoro yakwa mũno, na Ngai amũrathime mũno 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 makĩria. Na ndamwarĩria Psalm 91 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Mwĩre inake arathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega. Kĩhe microphone. He microphone ĩyo. Reverend Juko tugeithie ihenya geithie kanitha wa Ngai ihenya. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Tumenyerete Pastor Gladys, reke tugeithio nĩ mũthuri wake mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩnjĩtagwo Reverend Joe na ndĩ wa gũkũ, na Bishop mũtumia ũyũ ndamũheire. Nĩ ndamũheire. Ndũkĩrũgame, ũka. Kanga. Nĩ ndamũheire. Ũyũ mamu nĩ ndamũneire, ona gwĩ Sunday nĩ arĩ marũa. Amen. Ugai Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Reke tugeithio nĩ Pastor Gladys. Bwana atukuzwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ mũthenya ũyũ ndĩmũgarũrĩre rĩtwa. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo amwĩke wega. Mũtikiuge Reverend Jude kĩranire harĩa kĩgongona kĩrĩ. Tũhunjagia itũra rĩa Ndumberi, wakinya Ndumberi hau right stage to right opposite he building igĩrĩ, tũkokũ igũrũ first floor. Niĩ kana nĩ ithuĩ founder wa ministry ĩtagwo Blessed Bread Chapel, na tũhunjagia tuonete Theophilus nĩ yũkĩte Ndumberi. Amen.
Pastor Gladys, reke ngũrũnge. Mũndũ igaga ũyũ nĩwe mũthuri wakwa. Wahota gwĩciria andũ matũme mecirie nĩ brother yaku. Ũkorwo harĩa nĩ Danieli makũrie. Ciũria nditũ. Kĩathondeke. Thondeka hau Pastor Gladys. Mwathani agocwo, njĩtagwo Pastor Gladys Blessed, no ũyũ nĩwe mũthuri wakwa, Reverend Joe Blessed. Pastor, uga ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Ndũgakorwo wĩna hinda na njeta gũkũ na ndĩna airĩtu aingĩ nĩgetha mamenye. Ũyũ nĩwe mũtumia wakwa kana mwendwa wakwa, na twĩna ciana ithatũ. Wa mbere etagwo Shalom, wa kerĩ etagwo Hope, wa gatatũ etagwo Baraka, na tũgacokia Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Ĩra ũcio mũriganĩtie haha hatirĩ na mwĩhoko. Nĩ mũciĩ mũrũga. Nĩ ta ũrĩa nani njĩkaga introduction gwakwa. Aya nĩ wandũ. Jugaga ici nĩcio relative citũ. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Mahorera irohe rwega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twacokia ngatho na nĩ ngatho kũrĩ Bishop Caro kuma kũrĩa Mtalia nĩ tondũ wa gũcokia ngatho. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcokia ngatho. Ngai witũ amũrathime. Ona ũcio ũngĩ mwĩre onawe ũrathimwo nĩ Ngai. Na Ngai amwĩke wega. Na Ngai aromũririkana. No mwĩre kuma ũmũthĩ ũcenjie nginya kwandĩka message. Ndũkaugage atĩ niĩ ndiramenya ndĩ na mathĩna nĩ twacenjerio kĩ. Mwĩre Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Na nĩ ngatho mũno makĩria ndakena ona nĩ kuona Josephine Wanjoya, Ngai amũrathime. Margaret Gatua, Nyambura wa Dubai, Ngai amwĩke wega. Na Josephine Wanjoya no nega kuona ũmenyereire kena mwaka ũmwe, mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Kena makĩria ma mwaka ũmwe ndarathimirwo nĩ Josephine na kona ithe ndona nĩ menyereire ũndehere kangĩ. Mwĩre andũ mwĩre arathimwo nĩ Ngai akĩrehe kangĩ. Ona gathimu gaka Ngai akũrathime. Ona gathimu gaka no Josephine Wanjoya tũrathimĩte nako. Ngai akũrathime. Nĩ tũmenyagĩrĩra Ngai witũ amwĩke wega, amũrũĩrĩre, amũhithe na amuonekanĩre. Tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria. Ũcio ũngĩrũgama nĩ ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria. Rĩu cenjia mũrata, kuga gĩbeti gĩaku cenjia mũrata. Mwĩre kwaheri mũrata, reke thinge thĩ ũngĩ. Nĩ ihinda rĩa kuganĩra nĩ wega. Ngai amũrathime na mũtikariganĩrwo nĩ mahoya ma hĩndĩ wengĩ mweri 4 mweri wa kĩ we nana na mweri ici igana 5 tũgathiĩ kũ Mr. Kahege wa Pastor Monica nĩkuo tũgathiĩ kuga hodi nĩkuo tũkaina hĩndĩ o hodi gũkũ mũndũ akaina rĩ gũgĩthiĩ kwĩka kĩrĩa. Amen. Ũgĩthiĩ kũndĩkĩria rũracio ugo mugathiĩ kuga hodi gũkũ tũkamũhingĩra gate Ruben tũkerĩhĩria hĩndĩ ĩyo. Na no igua Pastor Dan tũkerĩhĩria hĩndĩ ĩyo. No igua Jimmy, kwanza Jimmy nĩ bouncer na gabego. Andũ a Theophilus tũkamũhingĩrĩria gate. Tuge nĩ ithuĩ nding'ũri cia ya mũmbi. Ithuĩ nĩ ithuĩ nding'ũri cia ya mũmbi. Nĩ icoke thutha cikĩhũraga kĩ. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ngwendete. Mũrata wakwa nĩ ngwendete na ngoro yakwa yothe. Ndwethe mũrata ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩ ngwendete mũrata wakwa nĩ ngwendete. Etha mũrata tũkĩheo beat njega. Pastor Kama tũhe beat njega. Etha mũrata ũtigire nĩ wageithia mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrageithia na mũndũ ũrĩa ũtamenyerete. Mũrata ndoka kuga nĩ wega ũndũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga. Ĩra mũrata mũinĩre mũrata ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩa. Mwĩre mũrata rĩngĩ kakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga.
nĩ mũrata wa Jesũ mũinĩra mũrata ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩa haya mũrathime mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ mwĩre tũrathoma thĩinĩ wa Numbers ithathatũ kuma 24 nginya 26 mwĩre amũkĩra kĩrathimo gĩkĩ mwĩre mũrata Ngai arokũrathima aha na akũmenyagĩrĩre Jehova arogũtirĩra wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ amen tũrathime kanitha witũ wa online tũmere Theophilus online members Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ TV-inĩ tuge Theophilus television members Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ tũrathime our Archbishop John Gĩthirĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ tũrathime atungatĩri othe a Theophilus tũmere atungatĩri a Theophilus Church Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ tũrathime Theophilus Media Limited Theophilus Media Limited Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ rorai na thutha tũrathime kanitha witũ ũrĩa wĩrĩ nja Theophilus arĩa marĩ nja tũmere wana Theophilus Ngai amũrathime na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ amen mũtikĩndathime onani na akũmenyagĩrĩre Jehova niĩ ndikwamũkĩra kĩrathimo kĩu na mũtinangweta rĩtwa atĩ Jehova arokũrathima gweta irĩtwa ũrĩa ndĩmũgwetaga our mom Archbishop Leto Wangari Jehova arokũrathima amen na akũmenyagĩrĩre amen Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre amen na agũkinyagĩrie wega wake amen Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake amen na atũme ũgĩage na thayũ amen ona inyuĩ Ngai amũrathime ndario ũtugi wa Ngai tha cia Ngai Ngai aromũgitĩra mũkĩinũka Ngai aromũmenyerera Ngai aromũtũgũtĩra arotha mũraika wake o ta ũrĩa araiga thĩinĩ wa Jeremia 18 amwehererie gĩko gĩothe barabara-inĩ atũme mũkinye na thayũ Ngai aromwehereria iremithia ciothe na ndagatũme mwĩrire mabarabara-inĩ aronyita itu rĩrĩ tondũ nĩwe mwene itu anyite maĩ maya nĩ tondũ nĩwe mwene maĩ aroaga kũreka mbura ĩmurĩre mũkinye mĩciĩ yanyu na thayũ mwakinya mastage-inĩ Ngai amũhe ngari ciake iria thagathagagĩra andũ ake arĩa mena ngari ciao ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru arĩa megũhũthĩra kĩrĩa ngari cia barabara ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru arĩa mena bodaboda ciothe tondũ nacio no ngari ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo ndahoya Ngai o toguo tũgarũrĩra marĩtwa Ngai arotonya thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu arogarũrania nyũngũ cianyu arogarũrania kĩrĩa mũkũrĩa kuma ũmũthĩ atũme tũrĩage balanced diet kuma mũthenya wa ũmũthĩ
atugarurire cia mehumbire kuma muthenya wa umuthi kuria gutari thaya tume kugie thayo kuria gutari gikeno tume kugie gikeno kuria gutari rwimbo rweru tume kugie rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Ngai thi Ngai morio na Ngai roho mutheru na ndingiriganirwo ni kuhoya ni tondu wa ihoya riri ndanirikana Madam Emily Kamau ndaririkana mwana wake Dr. Mary Ann ndamuhoera wira wa kirathimo utugi wa Ngai tha cia Ngai na tondu okaga kigongona-ini giki ona tha ici online ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndahoera mwana wake umuhe wira. Thank you ni tondu ona agithoma arehirwo guku agithi kuria ari internship arehirwo guku ona riu twamuhikurira njira cia wira. Reke Revelation 3:7 muhikuri umuhingurira wira wa kirathimo na no tugacoka haha tukwira ni wega ona ciana iringi ciothe irathi interview aria marathi interview maria athuri atumia na kena iritu aria maratha mawira ona onda marathimira mawira meru ndamahingũrithiria mirango mieru thiini wa ritwa ria Ngai thi Ngai morio na Ngai roho mutheru tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Frashia reke nani nguhe kiheo ndinaheana kiheo ndarathima Frashia ndamunena guoko-inĩ gwaku ndaneana wĩra wa moko make guoko-inĩ gwaku ndarathima sani yake ndarathima mũciĩ ũyũ Ngai nĩ ũmũririkanĩte na ũkamũrũĩrĩra na akahota kwĩhanda gatagatĩ-inĩ ka singlehood na akahota kuga nĩ kũrĩ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake maguta maya akĩmahũthĩra ndamwathĩrĩria hinya na wathani Matthew 18:18 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai morio na Ngai roho mutheru. Amen. Nĩ rũcio ũngĩ wĩ mũrathime wĩ mũririkane wĩ mwĩke wega nĩ Ngai warahuka goka ndũĩrĩra gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wĩ Ngai nĩ ndũrĩkũ mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wĩ Ngai nĩ ndũrĩkũ mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wega guoko gwaku nĩ kũgũitha ageria thũ ciakwa ikamomoka mwana yo kirindo yo kĩara gĩaku nĩ kĩngũitha ageria thũ ciakwa ikamomoka mwana yo kirindo yo nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wega nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wega nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wega nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wega rĩtwa rĩaku nĩ Jehova Jireh gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wega guoko gwaku nĩ kũgũitha ageria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngirindo yo kĩara gĩaku nĩ kĩngũitha ageria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngirindo yo ndũrĩkũ mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya Ngai nĩ ndũrĩkũ mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya Ngai nĩ ndũrĩkũ mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya Ngai nĩ ndũrĩkũ mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya Ngai nĩ ndũrĩkũ mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.